Gĩtũmi ndiamenyaga koragwo mwenda njerũ gũturia narua ngĩigua aigetwo nĩ Zainabu etagwo kanda ya minji nĩ kuhanyahanya Njoki wa Mboro gaka nĩ kanjoya kawagĩthaka Sami ndwatuonire akĩmakata methaĩ agĩthithimũkwo tondũ nĩakĩmũĩ wega Ciro wa GP akĩnyita kanua Wakarĩ wa kĩgona kĩakĩanjia gũthigina Gũtirĩ wĩriraga agĩthĩ tagĩcoka Gĩtũmi ndiamenyaga koragwo mwenda njerũ gũturia narua ngĩigua aigetwo nĩ Zainabu etagwo kanda ya minji nĩ kuhanyahanya Ona Nyoro Esther atuonire akĩanjia kũinaina hau hau Ndiaikarire mũno itonete gĩcanjama ndagĩka nini kwahanaga kambĩ ya njeci akĩrũanĩrwo nĩahikia kuma Nyĩrĩ mũnyaka mwaki ndwarengeirwo gĩkĩngĩ-inĩ Gũtirĩ wĩriraga agĩthĩ tagĩcoka Gĩtũmi ndiamenyaga koragwo mwenda njerũ gũturia narua ngĩigua aigetwo nĩ Zainabu etagwo kanda ya minji nĩ kuhanyahanya Paũlũ Gacina salimia Team Joyce wa mama sana No moria terere, no wewe Kĩroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩ gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe na gũtirĩ kĩoneki kiumanĩte na Ngai kĩrekagĩrĩrio kũguna o mwena tu nĩ mũrigo ũkuithagio mwene kĩoneki nĩgetha andũ aingĩ nao mateithĩkage Kĩoneki mũteithie rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio waku Kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ Kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yehawa otagũgatũthara Kĩoneki kĩrĩa Ngai onetie Jusufu gĩatũmire ariũ a nyina makĩmũmena makĩgeria rĩa mbere kũmũikia irima iriku na kĩarĩma kĩmwendia kũrĩ Amisiri Kĩoneki kĩu kĩa mũrũ wa ithe nĩkĩo kĩarĩ gĩkamahonia ng'aragu yeha amateithirie o ene hamwe na njiarwa ciao magĩtũũra marĩagĩrwo nene wake Kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ Norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki
no ndikorago kihuruko ciona kishikaraga ikiraiharaihagio na kuona nyonaga ria mari mbere yakwa ngonaga ta maiganĩire ngamerirĩria onawe nĩnjũĩ wega noguo wĩkaga ithuothe tũgĩthera ngoro ici gĩkeno kĩrote ndorotage no nene wa maitũ rũciũ wahotagwo gatuĩka ũteithio witũ kĩrote ndorotage no nene mũrata rũciũ wahotagwo gatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yehawa otagwo gatũthara kĩrote ndorotage no nene wa maitũ rũciũ wahotagwo gatuĩka ũteithio witũ kĩrote ndorotage no nene mũrata rũciũ wahotagwo gatuĩka ũteithio witũ etagwo Phyllis Abuthia rũrĩtagwo rotaga na onene ukirota ndukanetigire wa matha ota juthufu kiroto giaku kiota gukinyanira na ningĩ rũciũ ũtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ ona kũrĩ andũ anyu. Good evening. Ni Saturday ya tariki 16 muma X ni Inoro KE, Instagram ni Inoro FM _official. Koguo the tugaga utuike murata witũ tumenyane wega wakinya mwena ũcio no gũfollow njoke ndihoke wĩgũtinda thayũ kũrĩa guothe ũrĩ rĩngĩ nyothire mabutha amina mabura waumagara ũguo uma ũhiki-inĩ uma ũthoni-inĩ nĩ ũthire thoko rĩu nĩ ũhũndũkire na mũciĩ nĩ wĩikarĩte wega wĩ stand by na karamu ibuku na Bible yaku ndu agithakia hutia mundu ni kirambiriria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ambere ndaereke ngũririkaniete kwarembesha maisha kwĩna mbeca ciaku mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro nĩ ũkauma na kĩgĩna kĩega nĩ ũkũrika thaa ici mweke waku agathiĩ ũimbaimbĩte na rĩkorwo wageria woneka nĩ ũkuma na ciringi 10,000 50,000 200,000 300,000 nuthu milioni ona kana ciringi milioni 1.5 na ici iheanagwo Jumamothi ciothe nĩ ũhũthũ kwĩgwatĩra gĩthimo-inĩ yaku hũra na beno nĩyo *272 *1# *272 *1# rumirira mutaratara ucoke wa kanya gaka ona we uthake wihotanire rembesha maisha etukine gathurimo ni BCLB license number 199 naguo muthako timwagiru kuri mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 na wega tegio thino gĩgũkwĩre meciria uthake na woigĩrĩrĩki gwĩtagwo kwa rembesha maisha. Jeff Muga wa Waithĩra haha na haha nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa 4 nĩguo tũbe tũmenyere gwatinda Kenya na kũrena Kenya thutha ũcio wa karĩndĩ wa ndeithi tũgũka haha na tũgũka na Bishop Paul Kuria nĩ ũndũ wa gĩthaa kĩahutia mũndũ ũmũthĩ ndereti nĩ njega na nĩ nene o wega wĩta mũthuri wĩta mũtumia wĩta mũirĩtu wĩta mwanake ndũkwaga o kaũndũ kangĩaka mũciĩ waku mbere tũcokereirie twauga nĩ karamu na ibuku na kĩndũ gĩtagwo Bible yaku ũcoke ũkĩamũkĩra mohoro ma thaa 4 reke tũmenye we wetereire hutia mũndũ wĩ mwena ũrĩkũ reke tũmenye we kana kwanyu nĩ kurĩte Nairobi kurĩte karĩthĩ gakongoya no tukaga mothe nĩ manyene nĩ thaa 4 cia ũtukũ gũkũ nĩ kwa Inoro. Good evening. Ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro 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 FM Inoro hwainĩ. Thutha wa mĩtino ya barabara gũkorwo yongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ rĩu thirikari nĩ ũrĩtie gacĩrithio menyereri barabara-inĩ. President Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩheanĩte kũrũgamĩrĩra kĩmbeca gĩthomo gĩa CBC
na mĩaka 12 kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũũra ciarugũririo, mũingĩ no ũrathĩnĩka kwamũkĩra motungata maingĩ marĩa marĩ rungu rwacio matũũra-inĩ. We want to ask the agency of the national government to resign the role. Na SHA ina thirĩ wa NHIF. He mathirĩ ma tene ma NHIF magĩrĩirwo kũrĩho nĩ SHA. We must put up the resources necessary to create a pathway for them to be the great men and women that they are poised to be. Iriare kuarege na waru no tucokaga ukariha itinga riumerie waru haria barabara Karioki twamuboria na ngari ya mai water clean water ya mwaki. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Kĩeha na ihoru nĩcio ciatinda igĩathana igongona-inĩ rĩa mathiko ma andũ 22 arĩa merĩga gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Coptic barabara-inĩ ya kuma Gĩthumo gũthiĩ Kakamega. Na andũ a bamĩrĩ hamwe na atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩmahinyĩrĩirie thirikari igacĩrithie ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũhotomia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ cia andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Joel Kimanu wa Njũgũna nĩwe ũratũhinyĩria icio. Nĩ igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria mwanya arĩa moire mweke gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ arata oro ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ arĩa makuire. Andũ 27 makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara thutha wa mbathi ĩrĩa marĩ nayo ya thukuru gũte mwerekera mwena wa Coptic barabara-inĩ nene ya Gĩthumo gũthiĩ Kakamega, harĩa andũ 29 mahonokire ĩndĩ amwe marĩ na nguraro. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ anyitĩte mbaru ikinya rĩa kweheria mũthiũrũrũko ũcio barabara-inĩ, gũkũ akĩũria thirikari ĩkorwo ĩgĩaka werũ barabara ĩyo. Nĩ uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa kaunti ya Gĩthumo Tom Ojienda, akiuga mĩbango nĩ yarĩirwo ya kweheria mũthiũrũrũko ũcio oro ũndũ ũmwe na waki mwerũ wa barabara ĩyo na makĩria harĩa mũtino ũcio wahanĩkĩire. Now from here, from Katambo, from Koguta, we want to ask the agency of the national government to resign the road. He has said that buses that carry school students are not licensed to carry anybody else. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa maũndũ megiĩ ũrigiti bũrũri-inĩ Ouma Oluga nĩ acokeirie ngatho atungati a arwaru oro ũndũ ũmwe na marigitari arĩa matacũkirie makinya ma narua kũhonokia mĩoyo oro ũndũ ũmwe na gũtangĩkĩra arĩa marĩ mũtino-inĩ ũcio. On the patients that we are having in the ward, majority of them need surgery. The stabilization was done in the night. All of them are now stable. What we are doing, we have engaged with the doctors. We've also engaged with the county governments. We want all the patients to get their surgeries. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thirikari nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa CBC gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria arutwo gũkinyanĩria iroto ciao, mũno makĩria arutwo arĩa marĩ na iheo itiganĩte. President William Ruto no oheanire ũhoro ũcio akĩaria hĩndĩ ya macindano ma Ndumo thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, akiuga rĩu nginyagia aini nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra kĩgĩna makĩria kuma kũrĩ skiza cia nyĩmbo ciao. Mwandĩki Tũthaũri wa Mbogo nĩ gwĩkinyĩtie thingira-inĩ ũcio mũnini wa iregi na atũharĩria riboti ĩno. Uma Mwago ahotani a Ndumo cia 97 cia mathukuru ma mũthingi, secondary na gĩthomo kĩa igũrũ mbere ya President William Ruto thingira-inĩ mũnini wa Sagana. Irebeta kana rwĩmbo rũrĩ na ndũmĩrĩri ya mwanya kuma kũrĩ ndũmĩrĩri nene ya monanio maya ma mwaka ũyũ ya ũkũria wa wonjoria wa bũrũri kũgerera mĩcoro na nyĩmbo. Thukuru wa arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona wa Thĩka ũkĩhutia ngoro cia aingĩ makĩria President William Ruto, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie President hamwe na arĩa mauma kuo kũrũgama nĩguo gũtũgĩria arutwo acio. Akina mama na akina baba ni wajasiri
President William Ruto kiuga thirikari nĩ hotorete gutigĩrĩra mathomo ma CBC nĩ makinyanĩra nĩguo kũhotithia arutwo gũkinyanĩria iroto ciao. The reorganization of our education system, the reform of our education system to provide for different pathways under the competence-based education and training is the right direction for us to go as a nation. Because otherwise, people like Dana here, people like John there, would not have the kind of future they want to have. President oho akiuga thirikari nĩ reka ũrĩa ĩngĩhota nĩguo kũhotithia arĩa marahũthĩra nenda kũgunĩka, agĩetha honge cia thirikari kũgathagĩrĩria kũgerera nenda cia mũingĩ. I have directed all ministries, departments and agencies to prioritize advertising on the digital platforms to grow our digital economy, create jobs and increase incomes for our creatives. This is the context. The more we advertise online, the higher our content is weighted and the more our creatives will earn. Thirikari oho ĩgĩthingatwo gwaka academy cia gũkũria iheo cia arutwo. I want to support the requests that have been made here that you consider helping this nation to taking us to the next level, and the proposal for an academy for music and arts and the performance sciences will be quite a value addition to this process. And because of that, I support what the chairman has requested for, that we think about establishing a premier National Academy of Creative Arts and Music. Handũ-inĩ Hainoru FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Our counties are critical frontiers and the powerful drivers of both national and local growth. County services from business permits to healthcare appointments must be accessible online in real time and in local languages. Mauga matiraheo mbeca njiganu ni national government. Wira ndugicokio kwi national government. Ogo nio marakihota wira. Mutongoria uria twinake kana gavana witu ni ndingemuna guoko na ndingegutiri wira arutite tondu hena mawira arutite na magucia thogithi na nigetha wanjikwa korwo akibiru mbeca iria maraheo ni thirikari nene cithiite macinani thiini wa county government. Korwo ni mahote kuthira mbia cia muingi na ubaciriri munene nitungenete ona maundu maingi muno makiria mekikite thiini wa devolution. Miaka 12 kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũra ciarugũririo nĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, ona gũtuĩka kũrĩ na mangĩ maingĩ mũno marabatara gũkinyanĩrio rũhonge-inĩ rũu. Na kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ũrĩmi wĩkĩrĩirwo na njĩra nene, arĩmi makoretwo magĩtetia gũthũka kwa barabara iria cikoretwo ikĩhotomia ũrĩmi na njĩra nene, ona gũtuĩka thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ikoretwo na tabarĩra ngũrani cia kũhũra arĩmi njeki. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, gavana Kiarie Badilisha augĩte thirikari cia matũra nĩ cirehete ũgarũrũku mũnene kuma cianjĩrĩria, akĩgweta rũhonge rwa ũrĩmi ta rũmwe mahotete kũrurumũkia na njĩra nene. Kĩagĩte ĩka tangiri ithathatũ rĩu ningĩ tũcoketie cia mahũa. Nĩ tũrahanda avocado tondũ irakũra rĩu gwitũ Nyandarua, na very soon nĩ mũkuo tũteanio ũhoro wa factory. Nĩ twanjĩrĩirie apples, twĩna makĩria ĩka 50 cia apples thaa ici. Nĩ tũhotete rĩu gwĩka mobilization ya arĩmi aitũ maingĩ thĩinĩ wa cooperative. Gũtirĩ wondi thaa ici ĩtarĩ na cooperative, wondi ciothe 25. Na mũbango witũ nĩ tũkorwo tũgĩtwara bataraitha. O wondi tũtware bataraitha yao. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi gũkũ Nyandarua Kamau Gĩtaka augĩte ũrĩmi wa waru nĩ ũmwe makoretwo magĩteithĩrĩria arĩmi kwarahũra na njĩra ya kũmahe mbegũ thuthuria na cikahĩtũkio nĩguo kuongerera magetha. Rĩu nĩ tũthiĩte tũgoka na good technology ĩrĩa yatũmĩka ĩrahe arĩmi maciaro mega. Apical cuttings nĩ mĩngũrũ ya waru ĩrĩa rĩu mũrĩmi ahanda ĩgakorwo ndĩrĩ na mũrimũ na nĩ theru mũno. Iraruta makiria ma 30 to 50 seeds. Na riu ahanda mbegu yo ni ekuhanda maita maingĩ, angĩgakinywo nĩ kũmĩrĩa kana nĩ kwendia ni egũkorwo ahota kũmĩciarithia maita maingĩ. 1 acre ya apical cuttings irahe mũrĩmi mbegu angĩhanda ĩka 5. Ona kũhana ũguo arĩmi matũra-inĩ nĩ makahĩte nĩ ũndũ wa barabara imwe cia matũra-inĩ gũthũka na kuongerera ngarama ya ũrĩmi makĩria rĩrĩa makumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ. Tena itũra rĩrĩ ritũ rĩ, iria rĩkuo rĩingĩ na waru no tũcokaga ũkarĩha itinga riumĩrie waru harĩa barabara. Rĩu ithuĩ arĩmi tũkarigwo tũrĩ aũ, ongorwo nĩ karia
kaumeria kunene ri karauma 38 riu tukarigwa terere arereria itore twa mathurire matwarereria kana twa mathurire maragereria o goko nduthi okone ni iria na nirio turimaga andu a nduthi maita iria riu tucokaga rigatarirwo mwena witu goko gwitu tuteithagio ni urimi mutongoria ucio niageire guthikiriria aikari ake tondu ithuĩ nithio twamuthurire tukimwokera wira uyu na niageire aturutire wira uyu. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũra ciaiyũkirie ũtongoria wa kaunti gũkũ bũrũri-inĩ, motungata ikĩro-inĩ cierĩ cia thirikari, mũingĩ no ũkoretwo ũkĩthĩnĩka gũkinyĩra motungata macio, kũrĩa mahinda kwa mahinda gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩgĩtabanio matũra-inĩ kumana na wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ matũra-inĩ, gũthũka gwa barabara, oro ũndũ ũmwe na wagi wa maĩ matheru, maũndũ marĩa mothe makoretwo marĩ rungu rwa thirikari cia matũra. Robert Wamaina nĩaramũrĩka ndeto ĩyo. Miaka 13 riu ya thirikari cia matura kaunti ya Naikuru ikoretwo rungu rwa unyabara wa magavana atatu. Wa mbere ari gavana Muhurũku Wĩra Kĩnuthia Mbũgua, gavana wa kerĩ Lee Kinyanjui na gavana ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ gavana Susan Kĩhĩka. No ĩhihia ya othe nĩmahingĩtie kĩrĩa kĩarĩ kĩoneki gĩa thirikari cia matura. Karanja wa Gacingiri nĩ mũteti na mũtongoria kuma Njoro. Naikuru nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma corruption magĩkĩka na mbere, ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ governors arĩa maingĩra nĩ mararemwo kũnyitanĩra mũno na mũingĩ na nĩ mararemwo gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ, na nĩkĩo rĩu mĩaka 3 ĩrĩ ĩgĩthira andũ othe makoragwo manogetio nĩ gavana wao, magakorwo makĩenda o gwetha gavana ũngĩ, na nĩkĩo ngwĩciria motungata makoretwo makĩaga thĩinĩ wa matũra-inĩ ma Naikuru. Kũringana na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti gũkũ Naikuru, Simon Sankale Ole Nasieku, augĩte magavana makoretwo magĩkĩrĩra kwĩguna o ene na njĩra nene na gũtiga mũingĩ warĩte rũhĩ kũrĩa mabilioni ma mbeca makoretwo makiungumia na njĩra nene. Katika kaunti mingi hasa hata hapa Nakuru, devolution ilikuwa ikuja isaidie wananchi kwa njia kubwa. Tumeona kwamba mabilioni ya pesa yameweza kutumika kwa kipindi cha zaidi ya miaka 12, lakini yale mambo ambayo yalikuwa yanatazamiwa na wananchi wa Nakuru, sisi hatuoni manufaa yake. Tulikuwa na gavana Kĩnuthia Mbũgua, baadaye tukaona gavana Lee Kinyanjui na sasa gavana Susan Kĩhĩka. Badala tuone maendeleo kwa wananchi pale mashinani, ni watu wachache ambao wamekuwa wakijitajirisha, ilhali wale watu ambao ni wa mashinani wamekuwa kiendelea kuumia. Kaunti ya Naikuru mwerekera-inĩ wa ithurano nene, ũthimani wa icoka cia ũteti-inĩ ũrĩkĩtie kwarĩrwo. Ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NHIF bũrũri-inĩ, Joyfrey Mwangi wa Gĩtawa akĩrika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na kĩama kĩa DCP kũnyegenyia gavana Susan Kĩhĩka gũkũ nake minista wa wonjoria na ũigithia Lee Kinyanjui akĩgerera ngĩrĩrĩ faini erekeire mathabu ma kũhũndũka Naikuru. Sisi Nakuru hatutaki hiyo mchezo. Nimwambie aje anikome. Anasema hapa mtanipigia kura, kweli yako na kura zenyu kwa mfuko? Amewawekea kura watu wa Nakuru. So the issue of vying, I mean the time to declare those things will come. But I think right now I have a job which I'm very committed to delivering, and we normally say that you're judged for your next appointment by how you perform what you have. So my dream is to do what I can within my space together with my team. I have a personal interest. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thirikari cia matũra ikoretwo igĩthondeka mĩeke ya mawĩra mũno makĩria kũrĩ ndũrĩrĩ iria nini na iria ikoretwo citiganĩirio kwa ihinda iraya gũkũ bũrũri-inĩ, na kwandĩkwo thirikari-inĩ cia matũra gũkoretwo gũkĩhe ndũrĩrĩ icio mweke wa gũtarĩria mathĩna macio, na oho cikaiguaga itĩkĩte o ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Katiba ya Kenya ya mwaka wa 2010 niyo yaheire bũrũri ũyũ hinya wa kwambĩrĩria thirikari cia kaunti. I, Mwai Kibaki, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, declare that the Constitution set out in a schedule shall be the new Constitution of Kenya. Na mwaka-inĩ wa 2013 thirikari cia mbere cia matũra ikĩgĩa. We should keep in mind that despite the devolution of political power and resources, Kenya remains a single unitary state.
Thirikari ici 47 ikoretwo igitongorio ni watho wa gutigirira ati ndurire ciothe iria iri kuo ni ciagia mweke thirikari-ini na ni undu hete ndurire iria nini kanya ga kunyita itemi utongoria-ini na gutua matua ma matura mao. Do solemnly swear and affirm that I shall always truly and diligently serve the people and Republic of Kenya in the office of the Executive Committee member. Ma MCA makoretwo mari muhari-ini wa mbere gutetera aikari matura mao mandikwo ni thirikari na ni undu urehete mbica ng'eni hari andikwo a thirikari ikiringithanio na hindi ya mithubari. Kwa muhano kaunti-ini ya Laikipia ndurire cia Turkana, Kalenjin, Maathai na Samburu ni cionete mieke ya gukorwo ituro-ini cia maminista thirikari-ini na ni undu hihi utangiari muhuthu gutangiri thirikari cia kaunti. We hold these offices in trust on behalf and for the people of Laikipia so that we may make a difference to the work that brings us here. Inoro FM de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Inoro muciĩ watu ginotana Kĩhana ihoru nĩ igomeire taũni ya Ngurubani mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa andũ atatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki. Na Tore Johnson mũrĩithia aratarĩria kũrekoirwo mũthuri mwene mũciĩ ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ arĩ na nguraro cia mahĩa nĩ ũtabanirie ngero ĩyo ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũtumia wake na ciana ciake igĩrĩ ona gũtuĩka ũthuthuria Baranginyo nĩ wambĩkĩtwo na muoroto wa kũmenya kĩrĩa gĩthire na mbere. ya borithi kaunti ya Kirinyaga no irathie na mbere na guthuthuria giko kira gikorero gikionekana utuku muthini wa tauni ya Ngurubani gicigo-ini kia ombunge kia Mwea kuria gukorero kuvite andu athatu undu matekumenyekanaga thiini wa nyumba iria makomborete. Twahota kuona miiri ya andu atatu aria makwirire haha. I want them to do the investigation tumenye niki hasa kia hanika because tukioria mwaki ona tutikumenyaga kana hena undu tocio. Twawili na mtu mzima hatujui kama ni mama wa hii nyumba ama ni nani, sababu mama hayuko na huyu mzee pia aliungua kidogo na akatoroka akaenda kapeleka hospitali. Kuringana na munini wa sifu wa suffocation ino ya Wangurune wa Mase Wamboi andu ale marerikana gukoro makuite ni nyina wa ciana igire niwe Winnie Njeri o hamwe na ciana ciake igire uria mwene wa miaka 4 na kio ciongine wa miaka 13. Vurugu ya mbara utuku thaa moja cia utuku ni gukunegena gwa utuku no marikia kunegena macoka riu gwakirwo manira mathata meri ni mwaki ucokire watumuka no tinamenyeka umire ku no tinamenyeka no wakirie. Gitaoni ino ya Ngurubani no uthiete na mbere na kwiyuria ciuria gugwikwo wati mwene muci wa ukombora ni we Julius Mwangi avota kono wakorirwo akiuraga mutumia wake ni we Winnie Njeri o bamwe na ciana ciao igire guku akimundia nyumba ino ya gukombora mwaki no ndu gakorore na kiriga thutha wa kwirikana onake Mwangi uma abite na njira nene na kuria akorirwo agitwarwo thibitari ya Karera na kuria athie na mbere na guthaitiro guku ukirikana onake ni ekuvite na njira nene na uma onekanite ta uma obanetio. Ni ndingikwira tondu nie ni waigua ni mbudaigua ndona mwaki ni waingiha muno kuria nyumba ndona mundu aumite atengerete no ndamurora ri ni muhe maguru na waya na agacoka akaharukio mukandangi nake mutumia riu eguku na ciana riu matiga kuga mbu ndaigua ni kwa hore gutwikikite ati mundu aribiaga agathira gugatwikika ati ngari ya mwaki Kariuki twamuboririe na ngari ya mai water clean water tia mwaki koguo gutwikikite ati riu turikuaga ene ya Votrino FM kuma tauni ino ya Ngurubani Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Inoro shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira. Muthia gwatinda gikeno kinene kanitha-ini wa Gathoreki wa St Mary's tauni-ini ya Moro hindi igongona ria uhiki wa andu 46 aria mekonyitithanagio ni igongona rigwikinyitio ni andu kuma ngongo na ngongo ritana rigeikio kuri aria mari hiko-ini mathi na mbere na guikarania na wendo na thayo. Joel Kimani wa Njuguna ni gwikinyiti igongona-ini riu na tuhariria riboti ino.
Kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Mary's taũni-inĩ ya Moro nĩkuo andũ 46 acio manyitithanĩirio igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ magana ma andũ nĩguo gwĩkĩra wĩira wa endwa acio makĩnyitithanio. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitithanagio kĩhiko na tũikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na tũgũthiĩ na mbere na gũikarania mĩaka mĩingĩ. Ngai atũrathime. Mũthenya ũyũ ndĩrakenera mũno, ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ndĩraweterera hinya mũno, ndĩragĩria no mũthenya Ngai nĩahota kũũkinyanĩria. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, mũthenya tũtarĩ twacemania naguo nĩ tondũ nĩ mũthenya wa gĩkeno kĩnene kuma rĩrĩa twahikanirie tũtirĩ twakorwo na mũthenya ta ũyũ. Twakenera mũthenya wa ũmũthĩ, tũrawetereire mũno na twacokia ngatho. Kũringana na Father Evanson Njogu ũrĩa ũtongoretie igongona rĩrĩ, maratanjũkirie ikinya rĩa gũtabania igongona rĩrĩ rĩa hamwe nĩguo kũhe mweke etĩkia kũgĩa na kĩhiko gĩtheru. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũharĩrie ũhiki wa Jubilee nĩ tondũ tũrakũngũĩra mwaka wa Jubilee ya mwĩhoko, na nĩkĩo tũrathondekire ta parish nĩgetha andũ aya mwaka wa Jubilee mahote gũka thĩinĩ wa sakramenti ya Ekaristia. Nĩ kũcokeria Father mũno ngatho na congratulate viharusi acio na tũramendithĩria kĩhiko kĩega kĩna umithio na mathereme. Father Njogu augĩte ũhiki wa andũ kĩmumu nĩ mwega kuona nĩ ũnyihagia mahũthĩro maingĩ, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte andũ aingĩ kũiyũkia ũhiki ta ũyũ. Tũrametirio kĩndũ kĩnini tu, mbeca tukia registrar hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ 1,400 ma registrar, koguo arĩa meka ũhiki ũmũthĩ maruta 1,400. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri, gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Utuko wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathoro mũndũ. Hutia mũndũ, ndũgetigĩre, wĩna wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Man Kush ndũngĩarĩrio na mũndũ. Mũhutie. Hutia mũndũ, ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaso. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri, gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Na rĩrĩa takinyĩte cio na watuire mumĩte thutha. Na rĩrĩa takinyĩte cio na watuire mumĩte thutha. Nyorori komenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha. Nyorori komenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya kinye. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya kinye. Ngaya ciro no ciarĩ ciana nyingĩ, gũtirĩ ono
mokaririkanwo Jaya Shiro no ciare ciana nyingi gutire ono mokaririkanwo Penina na ciare ciana nyingi gutire ono mokaririkanirwo Penina na ciare ciana nyingi gutire ono mokaririkanirwo Shiro nderie yego kinya Shiro mbeotora kinya kinye Shiro nderie yego kinya Shiro mbeotora kinya kinye Samuel inoke mwana Jaya Shiro Nano kinyanga betonyire Samuel inoke mwana Jaya Shiro Nano kinyanga betonyire Samuel inonago kwerikana Samuel yonago kuma Jehova Samuel inonago kwerikana Samuel yonago kuma Jehova Yego kinya Shiro mbeotora kinya kinye Shiro nideri yego kinya Shiro mbeotora kinya kinye Yego kinya Shiro mbeotora kinya kinye Shiro nideri yego kinya Shiro mbeotora kinya kinye Mutumia Shiro uno kongeonekera Wenda musimwega mutumia Shiro uno kongeonekera Wenda tonga mwega muthuri oyo Shiro uno kongeonekera Wenda tonga mwega muthuri oyo Shiro uno kongeonekera Yego kinya Shiro mbeotora kinya kinye Shiro nideri yego kinya Shiro mbeotora kinya kinye Rebororo wanaroigwa umenyaga officially ni githaa kiahutia mundu tondu kama kawaida mecii miega tungimienda ungienda muthuri mwega ungienda mutumia mwega ungienda mwana mwega biacara njega kindu giothe kiega kionekanaga Shilo na nikio tombagiria hutia mundu na guthie Shilo thaa inya muthikiririe handite wega na ndagika 31 mucii wa Tugino Tana Ino FM watinda atia we mwega we thayo karibu sana riu kuma thaa ici nginya thaa thita cia tuko ni githaa kia hutia mundu no mbere maundu mothe kuria kwarembesha maisha kama kawaida kwina mbeca ciaku hu no kwiyandikithia *272 *1#
star 272 star 1 hash urumirire mutaratara ucoke wekanyaga ka uthake onawe wihotanire ciringi 10,000 uria githaini giki rembeca maica ni tukine gathurimwo ni BCLB license number 199 niguo muthako timwageru kuri mundu takinyetie 18 menya wega ati giuthino gigukwire meciria kwa uguo thaka na woigerereki ereke ngutware kundu gwetagwo Wigo kuu kwa Wigo nguri atiriri hi no cio wihokeire andu aria wendete no cio wihokeire woigerereki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete gukura indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana gukua mathaa-ini motuku riria uri mihango-ini yaku reke tukuonie njira njega iretwo Wigo ni njira thurime ya kuhokekeka ya ukui na ina matereba mena woigerereki undu mweganyete customers ni maraheo cashback mathi thabari cio na Wigo thie thimu-ini yaku download Wigo kuma Play Store na kana App Store kana utumiretwo Wigo kuri 20425 onawe ukuona ucamba Wigo let's go a Citizen Duka delivery kuna kuo tugethie tukwire ati eheria kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo miingi na meritu ukima gwika shopping yaku ya kanya gaka ugure kiria giothe rabatara kugera citizenduka.com ona kana download app ya View sasa ucagure Citizen Duka utekurihio ona ndururu cagura indo iria urabatara na ucirihire na Citizen Duka makurehere nginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake angikorwo uri matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo na rua na metoke egeitheka sana Steve Mashwanda akona we live in Inoro FM urauga ajetereire mwambie show you are my best duo wadaithi you are my favorite madam. Thank you Samuel Maina Mataiga ndakuona matha iwasa kwa mjinga MC Peter Waga shosho geitheka sana we mataboine acio ni amwe aria makinyete kuria live in ya Inoro FM geitheka sana ginya muri tagwo George Totia urauga wetiare na karamu gaku na ifuku riaku na ginya Bible ni undu wa githa kia hutia mundu thabari citu Kenya na Korea na Kenya turatwaro ni View Traveler ukwenda guthie ko ni ukwenda guthie Dubai ni ukwenda guthie South Africa ni ukwenda guthie China handu hothe ukwenda guthie Singapore Malaysia koguothe rekio twaro ni View Traveler magubangira maundu mothe ma thabari kuma uria guthie kuria guthie guikara koguothe ugabangirwo ni View Traveler na kumariria njira huthu muno mahurire namba 0703254254 oro uguo tu wamariria ni mabanga uria kwenda gucera na nginya kuria ungethie gucera Mankusha live mwena wa TikTok ona kau ni uguthie na TikTok etagwo Mankush ko wa Kenya muforo no tap tume muruthi Deoba ekurirwo rikihoba kwaura nona ndoka na kabuti kwaura karithi kongoya tumo hiki wa kairetu kawa Ngai aha kuria Gathiga Secondary School na reke ngure ni twaurirwo wega na ngiuka wira ri uguo othe thabari yothe ndoka ri mbura throughout nie mbura ndigira ha gate-ini ona gate-ini na mai marerera nini ndahura mai ona nge gwicokera bare ino ngeragira ni gucenjia haria kianda hena kiria hau hena mafuriko ndamona ona nie ngiuka ya State House by the way no kore njega kugera State House muthikiria witu no atwire kwao kuhana atia kwanyu kuhana atia tafadhali haria hothe uri twire kwanyu kuhana atia kabura gakoire guku gwitu kwanyu ni koira irongo wa kirere arajira membli kurete karithi gakongoya yes no membli ni kaba o membli sini hapa bypass ni kaba haha ugithie ojei ikaba rejetie muthaiga ni we ojei ni gwa keru niki ikoragwo kuu akiri ku tuthiaga wika atia edumo kare nie ngahoria thitima thi karibu sana Bishop na ona gwa keru nginya kuria Keno ni ari by the way ujeye ngi haria Keno nie ndiaga gwa kuu ithia kuhingo ciothe na tarua ni tukagera kuo ni turathi anniversary ya Demethio by the way rucio turathi anniversary ya Demethio na tugathie Keno haria ujeye ya Keno no tugathie na ngakorwo ku problem ni atiriri ti andu ingi mangimenya niki ngagikira madimanga ni madimanga ni mahiga jikire madimacio madigaga
njikire madiganga ngomie gakobi oguo nyina aroga kona Kenyatha onima kona ke ai nie ndiga mutumia wakwa nie ndigitiga mutumia wakwa ngithie ikeno niki we inyuothe ona ingikua mugathi kunyua kambe ya gwitu no ugatigwo irima-ini ira wawera we mundu ta niende muka akoroga thiga akoroga thiga karibu now wakarindi ni ngwenda gukwira maundu meri na wa mbere ni gukenia ngoro yaku no wa keri ni gutuma unjiririe uru ambiria noyo wa uru tondu hingo ciothe wakarindi ndoka haha ri wendaga ngwire maundu ma gugukenia no nie ndiandikitwo ni Royal Media ungenie nigetha gukenia ndukinjire no ngindura wega ri nie ndiri Tom and Jerry anti wira wako no gutheka wira waku no gutheka number 1 does your love loves you mwendwa waku ni akwendete kiu tu niguo woria uguo tu riu ni kare muthikiriria onawe wakadire gwiraga you are always my student does your love loves you mwendwa waku muthikiriria mutumia ucio waku muthuri ucio waku ucio wetaga mwendwa waku ri ni akwendete kana hi akwendaga ni tondu wa maundu maria wikaga no tiwe endete wita mundu kiumbe ri age gukwenda no akwende ni tondu wa maundu maria wikaga wakarindi we have problem in the society tondu andu aingi ni morire kirikaniro-ini na ni kirikaniro ndi wakio na njui Bibilia wega no ni njuragia atiriri mundu uyu wandikire Bible riria thi na iguru yombirwo ri ari kuna Ngai ndari na broga ti Ngai waheanaga rugano ruu Adamu Aderere Mankush asa nie ndakuria kiuria na ni kihuthu muno Bibilia koiga atiriri mabuku matano ma mbere ri mandikitwo ni muragani metagwo Deuterocanonical mandikitwo ni muragani wetagwo Musa Madara no Madara Musare muragani ndonyonie mundu mwe haha ngwire thina wake Musare muragani ndonyonie mundu umwe ungi tiga riu ni ndirakuhe ucio Daudi uria oragithirie Uria nigetha atigwo na muka Elijah uria watemengeire andu kirima iguru Herode uria oragithirie ciana nigetha amenya kwi muthamaki muciare Solomon uria wari na atumia 700 na akuiga ciitagwo thuria 300 Saul uria wari muragi wa andu aria metikitie Jesu Joseph uria wekeriire andu ariu a nyina indo thiini wa makonia mao nigetha mathi manyitwo thie na mbere Jakubu uria watunyire muru wa nyina uthamaki na utongoria na urigithathi Ibrahimu uria wambatitie muriu nigetha akamuragire kirima-ini na still agikoma na Hagai agiciara Ishumaeli agiciara acio kabira ino ya kire Sara uria wathekire araika Maria Hana Hana uria wathire guthitaka Penina kuri Ngai uria thekagirirwo tondu ndagiaga ihu Jesu ni kiboko yao Jesu ni kiboko yao aya hena ndo ndathoma does it mean nobody is perfect na nikongeragia kwira andu atwaragiria atiriri tia gwiciria tumahitia turia wekire ungiranjuria cucu wa Jesu etagwo atia cucu wa Jesu etagwo atia great grandmother wa cucu Rahabu uria wari mumaraya wahonokirie andu Jericho ni wa family ni akiri family iyo tondu Rahabu acokire agiciara so hena cucu wa Jesu ri ari mumaraya
Ndio ndoka guthukania your psychology. Twe tondu warutirwo ni mundu wabatarite guthomithio atana guthomithia nigetha umenye the meaning of life. Yeah. Na nikio ngwiraga wa karindi nie njikaraga maisha makwa. Na nie ndikuagirwo hakiri ni mundu. Elisha ekire atia? Elisha. Hoi. Ndakugeithia. Elisha niwe wakuagira Elija mbuthu ya kumira. Tondu munabii Elija ndangĩameire karima akuagirwo Kenya. Elisha niwe wathambagia Kenya kiu kia mai. Boti. Iyo ajajiririe na kubu. Ni ngwiraga atiriri no umenye uhoro wa ngathĩti iria mutangathaga no ni njui uhoro wa mandĩko hau niho uhigireire we na nie ngenda kindu kimwe Esther kire atia Esther no atumire Hamani oragwo ni Mordekai ti Mordekai Esther niwe watwarite uhoro kwa Ahasuerusu tondu Mordekai ari mama wa Esther ari anko na nginya Hamani gagĩũka kũthaitha Esteri ndakae gũkoragithia. Hamani akiuma na nja gũthuguma mandĩko maigaga amũkorire aturĩtie maru ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa ũkoragwo harĩa gĩtanda-inĩ. Sitting room yaku nĩ ũrĩa ũkomagĩra ũkĩrorera TV kana sigurumu nĩ gĩtĩ gwakwa nĩ kũrĩ couch agĩkorwo aturĩtie maru hau. Hamani muthamaki akĩũria ĩyo ũkarenda kũnũndĩra mũtumia mbere ya andũ. Oragĩirwo hau Ruthu tani ni njĩtagwo Ruthu rĩu Ruthu agĩtaga guka wao baba kai Ruthu arĩ wao katarĩ wa mwarĩ wa Loti. Ruthu arĩ wa mwarĩ wa Loti arĩa maheire incest ya mbere yarĩ ya airĩtu erĩ a Loti magĩkoma na ithe ati ni njohi mamuhe no gathuri kau gatiarĩ karĩu mundu mũrĩu ndangĩhota kũruta wĩra ũcio kwanza andũ erĩ kai arĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa maumĩte Sodomu Lot gathuri gakĩona mũtumia nĩ atuĩka iga rĩa cumbĩ na gatuona ahikia kweri ahiki makĩona rũrukanĩrwo gũthira na marĩ vagini kakĩmatonyia ngurunga airĩtu acio makĩũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe gũtirĩ arũme mangĩka ũrĩa arũme mekaga na atumia nĩtũhe mũthee njohi tondũ nĩ twarĩ mathabibu. Mũthee akĩheo njohi agĩkoma na wa mbere ũreci akoma na wa mbere ndamenyire mũthenya ũngĩ gairĩtu gaka o kau ka mbere gakĩra gakangĩ nĩtũmũhe ngĩ nawe akome nawe magĩciara Amoni na Amoabi na Amoni nĩcio ciarĩ thũ nene mũno cia ciana cia Isiraeli. Hau nĩ Ruthu okĩra Ruthu aciarĩirwo hau na Ruthi thĩinĩ wa genealogy ya Jesu harĩa rũgongo nĩwe mbere koguo Jesu no amwĩtire Nana ande Ruthu etaga ithe guka baba ekĩrĩkanĩra nakĩo ndikano anyita njĩre andũ atĩrĩrĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria mũndũ wothe wĩkĩte mahĩtia mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrekanagĩra. Wow, that's my biggest message today. Mũndũ wothe wĩkĩte tondũ na atumia aingĩ maratũthikĩrĩria haha rĩ matiatũrirwo nĩ athuri ao arĩa menao mũthĩ ndagĩka twĩ nawe ya na kugu nĩ akoragwo na time ya gũcompare mũrũme atĩ ona kaba kama handũ wa Njogoshi na nĩ ndakũhe ũhoro ũrĩ wonaga ta ndĩ mũgũrũki ũkona ta ngũnyuĩte gĩcaci no niĩ ngũheaga reality of life. I am a life coach na ngwĩraga I'm a lecturer of Hutiamondo University. Koguo mũndũ wothe wĩkĩte mahĩtia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwanja arũme na njĩrĩrie arũme mũno mũndũ wĩna kana nja ndũrĩ mahĩtia wĩkĩte nĩ kũrĩ Ngai ũrekanagĩra mũtumia wothe ũrathikĩrĩria ũrutĩte mahu 96 kinya nyũngũ ya mwana ĩkoima wĩende
na uikare ukimenyaga I belong to God, I don't belong to the society. Nĩ society-inĩ itũ kwagĩire na tũtumia tũngĩ ũguo twĩ na makuo maraihu twa gũtuĩra andũ macira. Wanaga tatukomaga matu-inĩ tukaikũrũka rũcinĩ. Na nĩtuo mandagĩtarĩ makuga nginya wĩna ihu ũgaciara kĩhĩ kana kairĩtu. Nake na marĩa arutĩte nĩ mamenyaga. Arabu magacoka magatunywo, thikũ ici nĩ matunyirwo atumia aingĩ nĩ matunyirwo skati nĩ arume. Arume nĩo macukanaga. Nĩo mena mũcana. Wamona kambĩ. Ũcio kuria. Rĩu ndarakĩgũrire ngari njerũ atwĩtĩre. Ndagũrire njerũ ndĩrahoete kwa mamu wanyu mbeca. Excuse me, wakarĩndĩ, live your life. Live your life. Nĩ ũkwenda gũikara gũkũ thĩ matukũ maingĩ. Live your life. And mind your own business. Very good. Because other people, they're just gonna put a lot of ruggages and burdens in your brains. Nginya ũriganĩrwo nĩ we mwenyewe na wĩriganĩrwo. Tani tũingĩre programu-inĩ ĩrĩa tũrehire mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ twambĩrĩria wega. Twambĩrĩria wega. Nĩ twauga atĩrĩrĩ. Gũtirĩ mehia Ngai atangĩrekera mũndũ. Ona mamwe. Don't kill yourself. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe moraganĩte ũmũthĩ rĩ, na ũragĩte tũmũndũ twĩrĩ kana tatũrĩ, kana tũnarĩ, nĩo makĩrĩte Saũlũ, ũrĩa woragaga nginya nyina agaturia maru ũkoria Mwathani, nĩ anina acio othe. Akristiano. Oragire igana. Daudi ona Ngai akĩmwĩrire ndakamwakĩre nyũmba tondũ moko make mena thakame. Akĩirwo nĩ Solomoni Ngai nyũmba ĩrĩa ĩkoragwo Israel. Na nginya harĩa ĩkoragwo nĩ thiĩte. Niĩ wakadĩ ndiaragia maũndũ itekĩte research yamo. Na ngĩthiĩ kuo ndathire 2011 twĩna my wife na tũikarire 14 days eni. Ndaceragia nyina wa Erũ kwa Jesu mũthenya agacera kuothe. Athiĩ toro ngacera kwa Jesu tuko. Ukona kĩ? Wagethio nĩ Monica Watere. Hau ngandagoreti thoko-inĩ nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie. That's good. Ona David wa Foimani Man Kush muracina gũcina. Akoragwo top. Na ni nderwo ngũgeithie nĩ kada ĩtagwo Peter wa Gloria. Peter wa Gloria ekũrĩa Thĩka. Na Saturday nĩ ngakorwo DMC ũhiki-inĩ wake Makongeni PCA. Tukanjĩria Makongeni PCA Peter wa Gloria. Na andũ othe a Thĩka ndamera manama ukahĩtio tĩre ũhiki wa Peter wa Gloria. Peter wa Gloria nĩ mũtongu mũno. That guy is a billionaire. Wow. He's a billionaire. Na gatũhũnia ithuothe Peter wa Gloria. Ũguo nĩguo ndakwĩra. Na mwanake ũrĩa ũraruga kũu nĩ kĩhĩ kĩnini kĩa baba tondũ mũthuri ũrĩa ũkĩrerete nĩ baba ona kĩo gĩtũgĩtaga Gloria. Jimmy nĩ ũgakorwo Eriko nĩ ũgatũrugĩra. Kĩwe na nĩ ngakorwo DMC. Ya tukire na ũru. Twarĩkio ũhiki he handũ tũgathiĩ na mũtumia wothe mũkũrũ hau tũgathiĩ twarĩkio ũhiki ndikanakuone. Inuka. Miaka yaku nĩ wĩ mũringe nĩ bũrũri. Miaka yaku maigana. Miaka yaku nĩ mũringe nĩ bũrũri. Wagethio nĩ rĩrĩ. Nĩ Jimmy wala Cascada. Nĩ mũrata waku Jimmy nĩ Jimmy. Ĩno ĩroka. Wala Cascada. Wala Cascada. Jimmy. Na Jimmy nĩ ndamwĩrĩte nĩ ngũmũtonyia group-inĩ itũ ya Gatata. Gatata group. No rĩu agĩkorwo no mũndũ mũhũthũ mĩonereine. Jimmy. Jimmy. Kegwĩre. Tarĩu rĩ. Twauma haha rĩ. Thidi ya gũtwara Rũmenye. Harĩa Gacarage. Rũmenye. Ha Chris. Aliniambia nikusalimia sana by the way. Na neho tũrathiĩ twauma haha. Gĩo ti kũhĩtũka kwa Jimmy. Jimmy arĩa atwĩta gwake. Mũtana hĩre wĩyo. Ndangĩganwo mũno. No akoragwo smart mũtwe. Nĩ kũria ũroria. Tũthome. Rĩu rĩ. Twathi Rũmenye rĩ. Tũrakorwo tũigĩirwo itĩ nĩ kada ĩtagwo Karomo. Na Karomo nĩ wendagia maĩ metagwo Jamuka Waters. Wow. Okũu no tũigĩire itĩ. Na megũkorwo na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Megan. Megũkorwo maikarĩte hau. Na ndakwĩra kuma ndagĩka ĩno nĩ gũthomithia ndĩrathomithia. Na ndũkanjĩre ũndũ wa mũndũ ũngĩ oro ũmwe. Kũrugĩrwo nĩ Kama. Kama nĩ warugaga. Ndiko kwĩra ũndũ ũngĩ. Kama wa Rũmenye Kamau nĩ ageithĩke. Tareke tũrute wĩra ũrĩa tũrehire haha. Very nice.
Yeah? Does your love love you? love you? Mwendwa waku ni akwendete. Abraham arĩ na ũrĩa endete na ũrĩa wamũciaragĩra. Ti Abraham, Jacob nĩ arĩ na mũtumia endete. No nĩ harĩ na mũtumia ũrĩa wamũciaragĩra. That's a fact. Ni ma. Na kĩhĩ kĩa mbere kĩa Jacob gĩetagwo Reuben. Nona? No tondũ gĩaciarwo nĩ mũtumia ũrĩa atendete rĩ. Ũgĩthoma Genesis chapter 49 rĩ, na ndũkwamba gũthoma rĩ, ndarakĩrathima wega. Reuben ũyũ? Reuben ndarathimirwo wega. Nĩ Jakubu? Ndarathimirwo wega. Tondũ aciarwo nĩ mũtumia ũrĩa no ti Jakubu. Jakubu. Aciarwo nĩ mũtumia. Ngoro ya Jakubu ĩtendete. Nake Jakubu rĩ, ena kairĩtu kangĩ endete. Gasista kao. Karea, koyo. Gasista gake. Na gasista gaka rĩ, the Bible says clearly atĩ nake Ngai agĩkahinga nda. Gaka Jakubu endete akeninĩra. Ngai agĩkahinga nda. Na ndikoria Ngai kĩũria tondũ angĩnjũria kĩmwe ndingĩhota kũmũcokeria. No Ngai rĩ, ndeciragia ta mũndũ. Very true. Mwĩcirĩria wake na wa mũndũ rĩ, nĩ ta thĩ na igũrũ. Ta rĩu ũngĩciria kũrĩa umĩte na thĩna ũrĩa ũrĩte na rĩu harĩa ũrĩ na andũ arĩa ũrarĩria. Ndingĩtarĩria na ndingĩhota. Ũngĩhota gũtarĩria. It's unfathomable. Nona? Ta rĩu rĩ, niĩ harĩa nyumĩte na rĩu harĩa ndĩ ndingĩhota gũtarĩria. Maũndũ mangĩ Ngai rĩ nĩ athogothanagia. Ngai nĩ mũthogothania wa maũndũ. Ndiĩ kanona. Tondũ mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Lea rĩ, na nĩwe mũkũrũ kwa Labani rĩ. Na akarera nginya maitho. Na ta kĩrĩa ndĩna nyau yakwa ngũrũ ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo Daisy. Nĩrarĩra maitho mũno. Rĩu ndona ũrĩa ĩrarĩra maitho rĩ, na nĩ ndĩmĩthambagia ngamĩgiria na twĩndũgũ, na ndĩna ngui ĩngĩ yakwa ĩtagwo Zuma. Na nĩ ngũrũ, o ngui ĩgĩkinyia mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ rĩ, ngui ĩyo no ĩguo nĩ yaringwo nĩ bũrũri. Yaringwo nĩ gĩthaa. Wega. Nayo nĩ ĩrarĩra kĩ? Maitho. Rĩu rĩ, ndona Lea rĩ, nyonaga kĩnyau kĩu gĩakwa na kĩgui kĩu gĩakwa. Mũndũ mũkũrũ nginya nyararĩra maitho. Ngacoka ngona Rachel nake kana ka model kairĩtu gathaka nyarari. Nona? Nĩko gagũthiĩ patĩ cia wĩra-inĩ na Jakubu. No nake Ngai agakahinga nda. Gatingĩgĩra Jakubu mwana. Gatiraciara. No mwana ũrĩa gagaciara ũmwe tu rĩ, akagwĩtwo gũkĩra ciana iria ciaciarĩtwo nĩ Lea. Ngumo. Hau. Nĩkĩ? Lea nĩ agũciara? Lea. Arĩ macini? Nĩkĩ we? Karĩ waciarire thamwe. So, Jakubu ona thũire Lea no wacokaga hau. Handũ hau mũno thiaga. Handũ ũngĩona mũndũ ũramena handũ hau rĩ, nĩ mũroge. Handũ hau hegĩkeno. Nĩ ngwenda ũthomere thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 29 verse 25. Kĩambĩrĩria 29 verse 25. Ĩyo nĩ Genesis mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa we wandĩkaga na nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo reference. Genesis 29 verse 5. Na inyuĩ inyuothe mũranjĩrorera haha thimũ-inĩ yakwa. Fanya mujiza. Kĩambĩrĩria 29 mwari wa gatano. 25. 25. Yeah. Kĩambĩrĩria 29 verse 25. Verse 25. Tondũ ndĩrathoma mĩhari ĩtatũ tu. Ũmũthĩ na thĩinĩ wa Genesis 29 yothe. Koguo mũndũ ahũmbũrie Genesis 29. Aikare hau. Yeah. Genesis 29 verse 25. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũcinĩ gwakĩa. Rũcinĩ gwakĩa. Gũkĩonwo atĩ nĩ Lea.
gukionwo ati nirea Jakubu agikira Labani atiri akira mama wao Labani atiriri he undu uyu wanjeka ni uriku undu uyu wanjeka ni uriku igithe ndigũtungatĩire nĩ ũndũ wa Rakeli wakĩhenia nĩkĩ nake Labani akiuga atĩrĩ ũndũ ta ũcio wa kũneana mũirĩtu ũrĩa mũnyinyi mbere ya ũrĩa wa irigithathi-rĩ ndũrĩ wekwo gũkũ gwitũ ona rĩ nao abotigire hau ndina kĩũria na ndĩrenda kũria mũthikĩrĩria witũ no ũrare na mũirĩtu ũtukũ mũgima na ndũrĩ mũrĩu na ndũnyuĩte bangi ũtekũmenya no aca no kĩambe ũrore ũhinga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jakubu anengerirwo kĩndũ gĩa kũrĩa ũtukũ mũgima no agacoka kũblame mama we itagwo atĩrĩrĩ shifting the goal problem ũrĩa ĩ family-inĩ ũmũthĩ is shifting the goals blame game gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra mahĩtia make tiga niwe anga nĩ ng'ania anga nĩ ũyũ anga nĩ ki anga nĩ wathiri na kũkũ anga tũgĩka atĩa anga tiga nĩ pastor kuria na wakarĩndĩ anga ndingĩekire ona. Excuse me, can you stop blame game if you want to be a successful person as far as family is concerned? Wow. Wĩtĩkĩra mahĩtia tarũ niĩ rĩ kuma 1983 nginya ũmũthĩ rĩ ũreciria hĩtĩirie mũtumia wakwa maita maigana kwanza niwe kwanja niĩ nĩ atambai mũndore niĩ mũndũ ũngĩ nĩ sawa we tiga gũthũkĩrĩria enda bũrĩ ũrathũkĩrĩria kĩ watikava niĩ gweta kanyina waerũ ũrĩ wagweta mũrũme guoha enda ũgacoke kũngia niĩ nyandĩkĩtwo nĩ Loyal Media my boss etagwo Jeff Kuria ũratwenjaga kũgweta nĩkĩ na ndũkarie ũru akarĩrĩ watondũ wĩtwe ndũgũ mandigĩkwĩra ũru niĩ ndigĩkwĩra ũru ona wa tene no njĩre ma no nĩ ngũkwĩra ma ĩrĩa ĩ muoyo problem ĩrĩa ĩ family-inĩ ũmũthĩ is blame game kuorotana na blame game ĩgoka nginya na rĩrĩ na kũgeria kũhanania ũrĩa mwĩ nake na ũrĩa mwarĩ nake ndĩramahanania na njĩra irĩkũ wakarĩndĩ ingĩrehe atumia arĩa othe ndanakorwo nao haha metha-inĩ no mathiũrũrũkĩrie rĩ no maiganĩre aca nĩ hanini njoke ndĩmane o mũndũ thaburia na mũcere na nyama na ndĩmane o mũndũ meko yake o mũndũ aruge ndĩmere maruge na gũtirĩ kĩndũ itekũmagũrĩire can you imagine irio icio ciothe itingĩcama the same that is a fact but the fact remains ciothe irugĩtwo nĩ atumia nĩ mũcere wa waru na kanyama warugwo nĩ atumia no o mũcere wĩna mũcamo waguo arũme mathirĩire gwĩciria mũndũ mũkonge wa nanja nĩ mwega gũkĩra mũka na watumia mathirĩire gwĩciria mũndũrũme ũngĩ wa nanja tarĩu mangĩcemania atĩ na mankush ngai ndũrie nyina waru niĩ ndĩgĩkorwo kĩa waru nĩ ngai wanjiguĩrĩire ũma nĩ atĩa ũma nĩ rĩrĩ stick to your vision gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩoneki gĩake stick to your vision niĩ wakarĩndĩ ndiakũhikirie nĩgetha vision yaku ĩtuĩke yakwa kana vision yakwa ĩtuĩke yaku ndakũhikirie nĩgetha yaku na yakwa twacitukania rĩ tũhote gũthiĩ haraya tondũ mũndũ ũmwe no athiĩ na ihenya no andũ erĩ no mathiĩ haraya tũcoke haha mũcere maũndũ macio wakarĩndĩ niĩ ngai nĩ ahonokia na niĩ athikĩrĩria othe harĩa mũrĩ wakarĩndĩ arenda ngwe
he muthuri wetagwo Ahasuerusu ri ari na muka no muka ri riria Ahasuerusu muthamaki etiria thamaki aria angi moke maine ndaci gwake ri muthamaki ucio ri mutumia wake akirega kumuinia na hau niho athamaki aria angi mamwiririe atiriri caria mutumia ungi hau niho estoneire muthuri oyo tukoragia horo wake ini ni undu wa mutumia kurega kuinia murume ini tondu ukijike batharau mbere ya arata akwa ndirenda kuria andu aria othe mehaha marathikiriria urege kwenda murume guo mbere ya arata ake mekumwira ona ni hari keho handu ndu arume ni mari menyuge haha ta ya nyenje kana ngiria itagwo antennae na erio meho ini dukanere mundu mecoka kuuma ati utuko kadha kenda ndeguka gwaku egucoka gwake tia ikunyara arume tiri mundu rume uthia kwene mundu me thia gwake nigutiri mundu rume ukinyaga gwake muthenya kinyaga gwake gugikia na gugikia no utuko tia kuhura kanua wa karindi tondu kaundu kau goika gatumite muhinyiriria rume tarithikiriria niwathikiriirie reke njuke handu hangi he muthuri wendaga mugunda wa kamuthini getagwo Nabothu Ahabu nona na Nabothu akigiria Ahabu ki mugunda ucio mukawa Nabothi ri mukawa Ahabu ri akira muthuri we excuse me baby tia gutinda ugithumbuka ni kamundu gaka I'll just make you happy agithia kiuragithia gathuri kau Nabothi murume akoya mugunda uriku ucio my question is very simple ni atumia aigana maratuthikiriria mage protect athuri ao na matume athuri ao magie na gikeno wow tia kuroro the negative side of the story yeah I mean don't just look at the negative side of the story tondu ucio niguo thina uria ukoragwo naguo we na wakariri ndakwira your problem is always looking at negativities of men. Why can't you look at the positive side of it? Na wira muthuri, I will make you happy. Ni athutumia aigana umuthi rucio matanathie kanitha magatuma athuri ao makene atia just make your man happy. Hey, hindira muthuri ucio igwire gathuri kau gatire muoyo na neo ya mugunda the guy was happy. Ana ngwiciria ni atire pati arafu gugithia atia thutha ucio tigana na uria gwathire thutha rucio ti rwakwa ni rwa Ngai ni utoragwo ngukenie ira ni riakwa ni rirathirire. Just want my wife to make me happy. Just let your man feel that he has a fallback position. Nyaramenya ni mutumia wake. Yeah. They call a fallback position. Ati umuthi ukoda thita ko ni itura rigima. Mutumia wakwa no arugame gate-ini. Amere ndamwira mutiraingira guku. My husband hana uguo mureciria. Ona ndagikeno ndoima haha ndire nayo. Hewire kurutaga. Do. Yeah. Okay. You call him mwalimu waku anaga. Reke turogie itha man kush. Hena maundu raria magatuma ngarigwo. Mutumia okagira hari. Excuse me. He andu aya namba. Umorie kadiraria pointi. 22989. Iyo ni ya SMS. SMS. Twandikerei SMS. Mutwire kada turaria pointi. 22989. Utuma SMS yo ni free. 22989. Akirita ithano. Ina dakika ithano. Reke twabe turogie githaa giki turacokereria. Nitabarira ya hutia mundu. Itagwo University ya Muturire. Twina Bishop Man Kush. Na nitagwo Wakarindi.
no nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tuginotana. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo muciĩ. Shesheni hakuhĩ nawe. Hutia modo, anake, airetu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season, itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com, hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako. Na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Hutia modo, ndugetigire wina wa karidi wa ndeithi na Mankush ndũngĩarĩrio na mũndũ. Mũhutie.
Asante sana hetagwo Nancy Kahia ribaro retagwo twarana nanie thaa ithano muthikiriria ena ndagika 14 mucio tukinota na Inoro FM mare Kenyambe guguthukia kundu gwetagwo mai mobi ngwire ati rimwe maundu mahina hi ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuria nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya hina hi aikorwo wandikitwo wira ni thirikari riutaga gutwaku wega amutu nda ovanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hina hi kugerera mai mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki gutiri maratathi referrals slip urabatara niguo uheo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi yakinyagia ciringi 20,000 iria ikorengwo mucara-ini waku mweri ucio urumireire kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi hura namba no thimu-ini yaku nio *531# *531# ugwitia ritwa riaku payroll number kana gibande giaku kana namba ya gibande giaku andikithia ihinda riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau mai mobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# oro riu tugocota kwa mai mobi. Sawa namna hiyo tuko sawa twina ndagika ta 40 uguo tutigaritie wa mbere ri ndagika icio 40 ri ndina point 5 itaritie point 5 cia bata muno na ndina kihi giakwa ni ndi kihi giakwa gitagwo Alex Mwangi kana King'ori na giikara Gacaka Nyeri na ke biashara hau Caka na ngi ungiingira na njira ya guthie na kuria gwa githingithia ri yo biashara ingi hau na ni ararithia ndegwa mwanake munini na ni arahikirie mutumia na mena kana nona ni ndikiara gia kunorithia na nikanjikiria kindu ndona kuma tuonana nikahe kindu kuma tuonana riu taru mubuto no githi ndigutumuka wakarinde ducenjie nguo Mwangi kia Waithira Zanda na Charles G arauga ni wa Man Kush
king'ori ngai akũrathime ndona kĩrĩa wahe Maina kuma ikinoroga Man Kush uko chonjo tena sana. na kwaga chonjo hau na hatirĩ ũndũ wa gũtinda ngiuga atĩ ona Maiko Njogu rĩ kuma kũrĩa Kĩbĩrĩgu rĩ Kĩrĩnyaga rĩ Yes. aranjĩra atĩ anakũcrash Wakarende salimia Professor Man Kush anatujenga na masomo yake. He is one of the quick brain worker tokoragwo nake. Etagwo Carol Peter mwena wa Meru. God, Wow. Carol Peter tafadhali. Tengeneza mambo huko Meru. Nimekuja Meru, nimeenda Maua na msalimie mzee ako huko Maua anaitwa Jevio. Msalimie sana mkimuona watu wa huko Maua. Na muthuri wa batamu na muthuri ucio ndathire crusade ku no waheire mukawa wake Ngomage. Wow. Free. Yani, yeah, free. He's a good man, eh? He's a very good man. No tukuri ni kwahothagwo andu na kuni mahothaga mira. Riu hari ingi marehaga ya black. Akaje tutikuheana. Utukuri. Kumukawa. Ena andu maroria umatigeire gatagati uhoro watumia kuruga micere. Bakonini. Wakarindi ndigucoka uhoro-ini ucio tondu nie ni ndikirie point iyo no reke nyingire Gwiragwa mucere no mucere kene mere rira kuria tirire Wakarindi abotige me program ino ni yako yeah I've just hosted you no I'm not hosting you we're just operating kada yaku ya moko yeah you are KM kada ya moko ino ni kada yaku ya guthoma Bible twakiria microphone Wakarindi ndira kuria ndo atiriri arume aria othe marathikiriria mutumia waku angikugitira nginya how far does your love loves you mwendwa waku ni akwendete twina arume igana njera ni undu wa kubitirwo ni akawa kinya mama atumia acio makaruta wira aca njera njera egegwire aira aingi a maheni kuri athuri ni atumia ao na nikio njiraga nanisa wakahea nona rwimbo ru wahura to ndirwendete muno na ndi nyamu no nyume haha nginya Githumo rukiinaga ngari netu kairitu gaka kahikitio na my cousin na ndikendete muno to ni kaigite my cousin wega tondu ithuĩ kurerwo gwitu ri twaria andu aria iheiria cia murikagira nyina na gicinga githi kioro nona na kuga kanyitira ugathie kwene uge mutatirio nigetha murikie homework na to gwitu nikuo kwari rugio nikuo rugio to ni ndakire son of a teacher nikuo rwahoyagwo na hindi yo gutiari ngiri so ni gutwikania ithuĩ twatwikanagiria maigoya-ini rugiri rwari maigoya nona so I have come from far ni ndire totokuta na ni nguruta rwimbo ta rũu ni ndire totokuta aca ni ndiana cami wakwa ndunakora indo nakora kindu no riri Ngai akenyuma indo iria ingĩ ciothe akehe mutumia. My wife knows how to protect me. Na wakarindi ũngĩthi kwĩra my wife ũhoro wakwa ekwamba kũdeal nawe accordingly perpendicularly and sacafoniously adilu nawe tondu urahe ũhoro wa mũthuri wakwa nigetha wahe ũguo rĩu ndemũte ũhikie atumia aria twina thaa ici mahana atia no gĩtirũ tũracokia mũkaro atumia othe wĩra ũrĩa mũnene Ngai amahete nĩ kũgitĩra athuri ao because athuri we are very delicate ithuĩ emotions citũ ikoragwo very low no inyuĩ no mũhũndi emotions no inyuĩ no mũmĩrĩrie mathĩna mũkomĩrĩria mathĩna ma gũtũrĩkio ma kũgĩa ihu gũkua mĩeri 9 kũigua ruo gĩciara warĩkia gũciara ningĩ ũkanjokerera gũtirĩ mũndũrũme ũngĩhota ũguo gũtirĩ mũndũrũme ũngĩhota ũguo na gũtirĩ mũndũrũme ũcenjagio thakame nĩ Ngai o mweri rita rĩmwe no mũtumia to nĩ mũĩkaine mangĩaga gũcenjio nĩ ta kwaga gwĩka ngari service nĩ gũkwamĩra gatagatĩ athuri aya me haha rĩ
ngari yo we nayo mucio cio we naguo ungiehererio mutumia waku no akwende mucio no wathira utiri mucio wa muthuri na njiri arume othe makomete riu mekomithitie hau mundu akinyua tuthigara bedroom ta mundu tari na hakiri uranyuira thigara bedroom uwiririe mutumia waku ndugage ha ati muthuri anyuagira nginya fagi bedroom kinya fagi unyuagire bedroom. That's lack of character and lack of manners. Inui gwaku nyumba we mundurume wagirwo ni kuigira mutumia waku gwaku bedroom ati nginya ngai angikuwa ituro ryanyu no umuhe toro ni uria kuhana That's how we should treat our wives. Aria hau makiria ndikanona na gutire mbeca nyingi na gutire mbeca nyinyi ithuothe tuigananagio ni chiromo kuhuruka twahuruka moshari tuigananagia ithuothe ona he kamuthuri karata gakwa karutaga wira moshari ya Kenyatta kanjiraga ati ingigakua gakoni kogekua gakanjigirira muhindi iguru koria atiriri wakinjigirira muhindi emukegu muno ndeke tutinanyita ule utana rodire atumia matunye athuri aingi matunyitwo atumia ao ni sister ciao na brother ciao na manyina tondu ni maremirwo ni kugitira atumia. So ona muthuri na itemi ni kiuroria maisha ni volleyball ngaguthoka gutha riu problem ikoragwo neti neti no ituike your sister neti no ituike my sister neti no ituike brother yaku mami wanyu na mami wanyu no ithuĩ wĩra witũ mũtumia mwena ũrĩa ndagũtha mũbira nake akamukiria akagũtha agagucokeria na tondũ hatirĩ ribari-rĩ wana hũre double crash ĩtagwo Levanto bata nĩ mũbira ũkorwo on the go mũtikareke neti ĩno ya volleyball ĩgirĩrĩrie maica manyu twĩna athuri aingĩ mũno matunyĩtwo kao nĩ mbarĩ ya kũrĩa mũtumia oimĩte tondũ mũtumia ndarahota kũgitĩra mũrũme. Twĩna atumia aingĩ mũno matunyĩtwo athuri nĩ kũrĩa mũthuri oimĩte tondũ mũthuri ndarĩ na power of making decision. Erwo ũrĩa erwo tarĩu nĩ ũngĩanjĩrĩria kũhe ũhoro wa mũtumia wakwa wanjĩtie Ngai Jehova Jesus Christ no aikara hau kũ-discuss mũtumia waku na andũ ndiĩhĩtaga no reke njone ndacona tĩri haha na koko na ndahutia kinya wa Weru na Sami na Mĩrĩ wakwa matingĩndigithania na nyina to tarĩu Mĩrĩ nĩ ahikire nĩ itonga cia PCA Weru nĩ ahikanirie ahikirie Mũthamburu Sami nĩ ahikanĩtie othe mekwao gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gwake macoke moke kĩrĩa Ngai anengerete tu gĩakwa no mũtumia wakwa ũrĩa ndĩrainũkĩra thaa ici no wakarĩrĩ ndingĩhota gũkoma rũnyondo rũtarĩ kanua amĩaka igana mũndũ tarakiuma iria ona tibuku Mĩruke none roma arage vangushi no thĩ arathira ũthũkĩrio ũcio ona kanitha githĩ tũtirĩ na kĩa rĩu harĩa Kasarani githĩ tihota rũciũ tũgathomera acirika mathũkĩrie mũtumia nĩ gathire kanyamũ ndĩkaiga mũkawa gakũnjwo kanyamũ ndĩkaiga mũkawa kana ndĩgatũrange ngomborithie no kĩa nĩ gĩakwa niĩ ngũrĩte no mũndũ ndangĩthaka na kĩrĩa gĩkarĩra ndakua na nĩ tũranaga na mũtumia wakwa ndakanakue mbere yakwa ndingĩra mũtumia ndige no thĩnĩke wakarĩrĩ no thĩnĩke we tũcemanagia Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday ũkoragwo kũ makwa rũrũ wacugurikĩra niĩ ona twarĩkia haha rĩ ithe ndũtuaga weyoithagia thimũ haha ĩtarĩ hũre ũkoima ngona waiyĩrwo nĩ mũndũ wĩna nguo cia jeci wakari no ngũrũmĩrĩre ndacoka kũ
kwĩ nyina wa Waweru ucoke uthake nake arume aria othe marathikiriria ri mundu ungithaka na mukanguo ri that ucio ni muru gukira shaitani thiini wa maisha maku so riria wara tumuipango twaku turumage mukaguo mupango wa gwika atia yes de mundurume no ngoro naguo na ndirarega tia utindo ukihitha ndirarega no ngoro na mpango no mpango ungiheria uinterfere na haria thiaga gutanakia mathiko ni Friday tera thuri uguo mathiko ni Friday te mpango ukauthukirie gwakwa athuri magithetie atumia ao iteo completely ate mutumia atiriri mutumia wa kandori etagwo Sosa nona Sosa ri igagirirwo mahindi niwe athuri ni main plate ni ikiragwo main irio kiwe ndaria kiria gitigitio ni mutumia wakwa na uria wothe urathikiriria haha na ni mpango wakwa amenye uguo niguo ndoiga nduri hindi ukaria wega gukira mutumia uria wakwa athuri marathie nginya gucirira nguo cia thiini cia atumia ao ucine nguo ciao na ndo na kuja ugika atia wanikage mukaguo na maundu wanike mutumia waku ki uranika mutumia waku ki no ndungi muru muno is body shaming your wife ukiugaga tene gitugu kihana kabuba ga kunywira ng'ombe mai kana ni gaceke kara jida na gutuma kunia niguo athuri mekaga ne ucio ti muthuri giki ni gita muthuri ti gatagati ka maguru muthuri ni gatagati ka matu iyo ni tumbo gatagati ka maguru ha hutitie no tuhanane no turanirwo gatagati ka matu ona no mage kuhanana no tuhanane uraihu no kuhini kwenda kwa Ngai nigirira heo kiraihu to ni maradira ora x-ray wakarinde ndugacoke wakarinde no ni njui kwaria ndugacoke kungia na nindagukania andu aya othe makeiguaga abo thome message cigana ona ayu uigua ngiariririo thoma na ndiguthoma thimu yakwa aria marenda kunyandikira message ni thimu yakwa ni no na ni yakwa ndihithaga mundu retia give me number ya nani Mankush 0723 905852 na ndukahure 0723 905852 ona wahura ndikuoya no watuma nigukwira Ngai akurathime no agithio ni OCS from Eldoret ni kada ya bata muno wow yeah congratulations Wakarende you are very patient with Mankush Davida OCS wa Eldoret jaririria we murito ora muthikiria nyaraigua ni ngeragia akariri ni ndie mundu wa guikarirwo ni ndungiikarirwo mutumia orete miaka 10 na ena ciana 4 umwe niwe wakwa njeke atia tigana nake athie kuria cio mari a mbere tia ku stress ka tumia ari 10 ri tarutwa Jesu geithia think tank iyo ni Samson na Higa Moya from Pesi Shamata currently kutoka Sarani Mwiki andu Shamata Ngai amurathime muno muri andu a vatana ndi mwendete we tiga kuhurira thimu ndakuhe namba uikie kirio raiki no ti uhurire ikia kindu ngutambure Isaac Murithia gani agakuhurira mande ena vatana kwaria nawe very true modromen na ego yake ni yumaga he mutumia na ciana thank you umuthi wa Karindi ri umuthi ndaria nawe ri njukirire ndamba kugirira maitu dawa wa Ngigi chemist ya mutumia etagwo Rusi ndarehera maitu dawa maitu uyu ri ni mutumia uri uciarite mutumia wakwa nyina wa Waweru to no mami na no wendigeirwo aikara gwakwa na ikaraga ta muthamaki ndikanona and I never complain thank you dauma hau ndathie kiama kwa Baka haria Kaburi ndariria thuri makiria maigana rimwe ria 50 aga moraga ni ndaria wega ndaringithio rucuthi wow ruoho na magoto ndaruhura ngari-ini ndoka ndakinya mucii ndakahurira mutumia wakwa ruhonge ndaruiga rucuthi ndanengera
kuria wa Waweru wakwa ajira guka you are my best friend. Wow. This one I'll eat for 5 days. Ero neithe. Okatorie amwira no, go to your grandfather. My grandfather is rich. He takes care of me. Na grandfather wa ithe. Ndĩrenda gũkuonia rĩrĩ connection ya ciana na thuri na kĩ mũthuri wĩtue mũthuri ũinũkaga mũciĩ ahana ta gĩkĩngĩ gĩa thimũ ndarĩ onakĩ nĩ moko arahiũria ũcio etagwo maiyũria ma thuri kana maiyũria ndua. Haya ndigĩtie point igĩrĩ cia bata mũno na ũhe time. Anwagethio ni Dr. Kamau Walanet. Kora ngeithi cia. Arauga very good show. Ndikwenda ngeithi cia Dr. Kamau. Mwĩre ndĩrenda kuona thimũ-inĩ yakwa. Dr. Kamau. Kanyamũ kanjĩtie na M. Dr. Kamau Walanet arauga good show. Yeah. Alimia mankush sana. Niĩ andũ arĩa mandĩkĩte message haha nĩ ingĩ. Ona Njenga OCPD. Na Njenga OCPD nĩ tũraumanirwo. Ekareni. Ini rĩrĩa ngũrĩire ũnjĩre atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa ngũrĩire ini nĩrĩo nginya ũmũthĩ rĩ ini rĩu nĩrĩo rĩtũraga nda na program ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo tu ya gũthũkĩria Njenga wa hospital next Saturday ĩrĩtwo Honorable Sarafina Kenyanjui arauga atĩrĩrĩ wakarĩndĩ ĩra Bishop Kuria ena topic njega biũ. I fully support him. Athuri nĩ matige kwanĩkaga atumia ao. Instead they should be appreciating them. That's beautiful. That's so beautiful. That's so beautiful. Pastor Chaza Kefogo nĩ akũgeithia sana. That's good. Ainaga rwĩmbo rwĩtagwo mũcuba wa Ngai. Ndũrĩ hangover. Ndũrĩ gas. Ate? Uga tunywe mũcuba wa Ngai. Mũcuba wa Ngai ndũrĩ hangover. Ũgũragwo wine spirit ĩrĩkũ? Ũkoragwo kanitha-inĩ. Ego Pastor Charles Kefogo. Yũndũ marĩa njiguaga rĩ. Ĩno wakarĩndĩ. Niĩ nyonaga ta show itũ rĩ yanjĩrĩria twarĩkia haha. Na rĩu nĩ hĩndĩ. Message iria nyamũkagĩra. Warĩkia. Na gũcokia kũrĩa njokagia. Na andũ arĩa mitaga. Na amwe nginya matirĩ nginya mbeca na no nĩ ndĩhagia 4,000 gũkũmiti. Wow. Makai Jehovah Jesus Christ. Wĩciragia ndĩ. Appointment. Nĩ 4,000. Muthuri tukaigua ndũ nĩ akũgeithia. Ndageithĩka. My joyful sister. Cio nĩ ngatha ya Subukia wa Njoki. I like your quick talk. Jackie Muhambo. Kaiga atĩa? Na nĩ akũgeithia arauga kama kawaida ndĩ mũciĩ. Hau nĩho. Ati anaongea ukweli mtupu. Wangu alikujiwa na watu wao juzi. Mutumia ũragerirwo nĩ andũ wao. Hiyo namba ya Mankush once again. Namba yangu ni 0723 90 5852. Lekajire Njenga OCPD. Wageithio nĩ Njoki wa Njũgũna. Nĩakena nĩ ũndũ wa mara. Ngũrĩkia tũrarĩkia. Rusho nĩ ngwendete. Thank you very much bwana Rusho. Rusho nĩ kanda ya bata mũno. He mũndũ auga atĩrĩrĩ ha Mankush. My husband is not talking to me because I saw him chatting with his side chick. What should I do? You stop watching his phone. Tia ũtũrehera thĩna haha. Thimũ nĩ private. Ũrathi kũrora thimũ ya mũrũme guo mekwaragia nao nĩwe nyina. Atĩ ũrarora nĩgetha ũmũhũre. Ũgwĩciria ũkĩrehwo kũu atigĩte igana. Onawe akĩrĩ kũgwĩra wagwĩrĩire. Ndũ maintain mũndũ ũcio na mu entertain. Ariganĩrwo nĩyo. Nĩ ndeithagia magui. No igua. Na ndeithagia magui metagwo Caucasian marĩa maigana ng'ombe. Na mũthuri ti kĩmwe gĩacio ũmwĩkĩre nyororo. And you have to accept this. Kĩarĩ niĩ ũrakĩrora kuma nĩkĩ niĩ na ndi niĩ. Cia gũkuma. Niĩ thimũ nĩ ngũrora kama baya. Ũrarora wĩke atĩa? Mwaura Kamau kutoka Maktano ya Eldama Ravine. Nĩakũgeithia mũno. Nĩndageithĩka mũno. Davi wa Tiboroa. Ona Sami wa Duati wa Mwamba. Ngĩkoma
kiongererwo mathaa turikirie Mankush tawaka mundu wadumire ciringi 5 no njega njega kwa senti ya ule mjana ilikuwa kubwa na kwambia andu aria othe marathikiria mange ciringi 5 ingi rezi no njage vetu ya guthi kanitha rucio na last week kanitha maothete ciringi 200 matweri ndaciteire hau nja ngai ati norikie guthoma Mankush Bishop kila weekend napenda so hiyo thank you kuma Kamwangi kethome kaka mwisho kethome kaka mimi ni kijana wa miaka 24 na nimefanya masturbation for 8 years nifanye aje pia sijaoa si uache hakuna medicine wow wewe uache tu brother Bosman listening from Kabazi we love you God man of God thank you wangu huni protect kwa watu all the time reason hufanya nimpende hata zaidi tarure nona rucio my wife no okoragwo wa mbere gukinya kanitha ya nyondo wa intercession na kinyaga thaa 9:30 cia rucine tuma kwa thaa 9 I have to drive her kavaga kome ngari-inĩ she's my baby she's my honey afanyanga tunakaa mayatima wa mapenzi hakuna shanga kwani tunapendwa na akina nani sisi alivyo muda kimba ila ragithi kwa hizo matoto gathi mesi wa ile kuti mundu kuritie kani urire kani ukinyire wira-inĩ kana wi muoyo haya thomera verse 30 verse 30 ni uguthomeire ndithomete thoma tu ya umuthe ugia turathoma kirie mwe 29 Genesis 29 verse 30 Surada thome verse 30 kiambiria 29 muhari wa 30 ni wageithio ni wajiko wake ama ikora geithi kiambiria na wira wajiko wake ama ni ndiraga kanitha na ni njui ni mutongu mutumia ucio ni mutongu muno arido ahithimiti ya ajiko wake ama Mankush arenda thimiti nidi kiru kigirenda atiriri kiambiriria 29 muhari wa 30 Jakubu agikionana na Rakeli onake na akienda Rakeli gukira Lea agigicoka agitungatira Labani miaka ingi 7 now look here yes no wari wa mbere hari Jakubu ni Lea no enda muno Rakeli is that fair no it is not is that fair no why are we doing maundu matari fair to our spouses niki kiratuma nyone mutumia wakwa takura nyone wakariri tari we mwithi totagakura kero ni uibo ni kiibukaga na njeri arume oguo na kindu kiria kiavata muna ndiragiria rume kuhikia tumia ingi hikia yure wothe mwahota nino ningiritio kuhikia tumia eri inyui nyuothe mutari arori a maundu ma kanitha no mugie na tumia nginya 40 tondu mwina mugunda ikaigana no tuge na tumia atatu agukomborera nyumba tondu gutiri kindu kiuraga mundu rume ta gwitwo guka wi mukombori nducoke haha Helea na Rakeli harahutia Lea nyingi muno cie micii thaici Lea kire wa guciara na Rakeli no aguthie pati cia wira-ini oima believe you me no thiaga Naivasha ni Recho no thiaga Mombatha ni Recho no wi mugunda akirima ni Lea oi no we na ciana ithatu nyumba agicenjia na ni ngwira andu o chapter no ya 29 Genesis chapter 29 mathome mone ruo ruria Lea ari naruo agiciara ciana gutire kana atoigaga ego gaciara niki kinya heka maugire gugaciara ndore kana ni ngwendwo kinya we mwenyewe na niguo ari anikire yes rirahuthirwo agaciara no ndarendwo nyamu riu ritiri wendo ri ngiongerera thiini wa muturiro wa mundu oko wi hana ureciritie ati ni ukwendwo ni tondu wa sex nothing like that so useless love is exchange of feelings yes exchange of feelings nikava kuyenderwo ni Ngai love is not nothing to do with sex preach mere to ya riu reciria ati utigite muthuri na ciana ugotika muthuri gwe na ciana igiri riu ukehe kuria wiciria riu ni egukwenda akugurire Hilton mimi nitakutumia siku moja mimi nikugonga na kuondokea na akuhe ngiri ya guthi guthambia ndoro no tiwe ai
Ni a man. I'm saying, I'm talking to me, I'm a man. Ukwendaga huthira example yao. Niĩ nĩ ndĩhũthĩraga. Na atumia hũthĩraga mũtumia wakwa. Nĩwe ũnjũĩ. Nĩwe ũnjũĩ. Na nĩ ũramenya ta rĩu ciringi cithano ndaheo haha. Rea na Rakeri. Na ciringi ĩno ĩmwe ndaheo nĩ Cyrus Macharia. No rĩrĩa. It's her. Koguo no we ingĩhũthĩra. No we ingĩhũthĩra. Muthuri umwe erire mwari tondu ni wanyinira wega muno ngitia kiria giothe ukwenda na nigukuhe nari muthamaki mutumia kairitu kau gathi he nyina kwira nyina uria baba wa wakera akerire getie mutwe wa Johana matiarugire thubu ndwareirwo ni ngui matiatherukirie mutumia ucio akiunuhira mwana chance na ukorwo nake muthamaki tondu ni angerengeirwo nginya nuthu ya bururi. Some women have lost a lot of chances of their children. Ni undu wa ini undu wa gucaria maundu mangiguna tondu mutumia wendaga Johana oragwo no kuragwo kwa Johana gutiai na benefit kuma he Herodia kairitu ka Herode. Rea na Rakeri ri no wari mwende ni Ngai. Reke tuge eri mari ende. Yes. Tondu riri Rea ni aciaraga. Rakeri na kwa kahingo nda ni Ngai. Gacoka gabaka. Tathoma riri, tathoma verse 31. 31 Yeah, o hau 29 verse 31. Tathoma. 29 31 we. Tathoma. Reuga atia? Na riri Jehova akiona ati Rea ni muthure agikimuhe ruciaro no Rakeri ari thata. Rea agikigia ihu agiciara kahi agigeta Rubeni ni undu oigire atiri ni gukorwo Jehova nionete mathina makwa ni undu riu muthuri wakwa ni ekunyenda. Nona Rubeni aciarwo nigetha Rea endwo. Yes. No hari hagwo atiriri Ngai nionire Rea ni muthure. Riu tiga wone maundu maria mekurumira Rubeni ucio riu Rea aciara. Uyo waciarwo ucio waciarwo ri mutumia weciritie ekwendwo ni tondu wa kugia ihu ri toria tuire tuingi turoka hari ni ndituhire ihu ri nigetha tukona gia gutigirwo ri ona kono kanitha ani anyukwa noguo ni mugi thoma kiria thoma Genesis chapter 49 na ni turarikiria Genesis 49 ni guthoma handu hangi no handu ndona handikitwo atiriri apotia na hu handikitwo ni ukahunjia waheo handu kihunjio giakwa thoma Genesis 49 ungithikiriria haria ndona hena pointi ni ni mwene program ngwendaga guthoma haria harauga Rea ari mukuru na Retu ari muthaka tigana nake akure 49 niki thoma haha anatanga huriro studio wagaithige kora ni ndigihura mutumia tikuhura bara ya mwiri mutumia ona muthikiriria kirikio ranjiguira thaka jana ngeragia guikarania nawe tu athome ha mutumia uragwo na kindu kimwe tu umesema nisome wapi na unaenda ndoge 49 tatiga gukirathimo kiria Ruben aratigirwo ni ithe 49 aya thutha maundu macio mothe thutha maundu macio mothe na nyine kugite aragaciara nigetha endwo igwa kirathimo giako 49 ni muhari wa gatatu muthikiriria andika niguo uthome badai atiriri Rubeni we niwe irigithathi riakwa ucio ni Jakubu uroiga na hinya wakwa na kiambiriria kia uhoti wakwa wega comoka ka mbere niwe ndaciarire gukira ni ukirite aria angi na unene ukirite aria angi othe na unene to niwe mukuru na hinya wa gwathana no riri yathukia sentence iyo ingi othe but no riri wagagite ota mai na tondu ucio ri ndugakira aria angi ndugakira aria angi ukiugwatia thahu aca ni undu ni wahaicire uriri wa thoguo aya tondu ucio ri karumirirwo ni kirumi kiria ndugakira aria angi ni undu ni wahaicire uriri wa thoguo ukiugwatia thahu kakomire na mutumia wa ithe wetagwo Biliha
tondu Jakubu ni aguthie na mbere na kuhikania nake. Ni atia nawe Jakubu kari kiria kai. Jakubu akiri na ngundu. Jakubu Tau ni igihiki atumia rinde maigeko. Gwakwa gitathuru no maiganire. Atiriri Jakubu ni akuongera atumia. Ona hena na keri mahua mahua. Ona ni ai. Sura keri nyakinyire handu agikura. Jakubu akiona. Mukiguthagwo ni itha. Ureci yo guturo hano. Ai. Muthiro cucu wanyu one uria ukahana. Siambie. No. Thie gicagi urore cucu wanyu. Nitabit. Uka mangai ugachapa uhane ta thiteji. Na no igutire thiteji ikorwo bara gatagati. Wajira wega. Nega chapa. Tigo tuna jeta kwa kihiki. Nega hana thiteji. Mutumia mwerie Daudi atiriri. Ndarana mwana na thutha. Aboti mutumia mwerie Daudi atiriri. Muthuri wako ni kirimo. Ndukae kumuria tondu wa maundu macieka. Daudi atumite ariithia ake mathi makahoeirio kwa muthuri ucio. Togwo Nabali. Nabali akimaruma. Daudi akiuga ta uria Ngai aturaga muoyo no nguraga Nabali. Mutumia Nabali agikira indo digiri-ini ciake. Agithi kwa Daudi. Akamwandoka gucerera muthamaki. Urotura muno tene na tene. Muthuri wako ni kirimo. No ngimuraga ri ugucamba gukira uria we angicamba niguo aragwikire. Enwe Ngai we mwenyewe niwe woragire Nabali. Na mutumia wa Nabali akihikio ni Daudi. Ni maundu ma Ngai. Nyonaga andu makioya ta Ngai akomaga ko bedroom. Ni ndoraga andu na maitho. Ni thimagira andu ndi haraya. Ona maruga-ini, ona taru nyumo hiki. Ni njikana kore thutha ngerorera andu. Kona nginya atumia ange marakorora uguo ta kindu kiarehwo ni nyau nyumba. Ni ndu uria honokete. Ni ngamurora uguo ni ngethiira no ngari gwake. No station riu. Nini kanewe. No ajonore hari andu eri. No ni undu muconore hari andu milioni 18 aria matuthikiriirie. Ruben ri. No anyita. No anyita. Mutumia uyu ahikirio ni Daudi. Ya, ni undu wa ugi ucio. Ni undu wa ugi wake. Kuri atumia maramenya ni mahikitio ni irimu. No ti utiro gitangatha igicagi. Ti utiro gitangatha gicagi. Kimundu kiuga ku ni gikigu. Ti utiro gitangatha gicagi. Ngai ni agakiringa. Akigutho rimwe kak. Okay man kush. Gwire withecere Joy Center. Withecere Joy Center. Muga twike atia athuri wamenya. Ame muthuri kirimo ikara nakio gitue kionje. Atia? Ngionja githi ndungikihe hamai no kirithie ki hau. Kia gwitua we mugi gutire mundurume muraika. We are all the same. Tire mundurume muraika. Ni atumia urariria Ya. Tumia tiga ikumistriti andu acio. Ona mangiaga maundu maingi ri ni aguciarire ciana na koti ciothe ni umutukaniirie. Just accept him. Ningi wi kwao. Tuwe wi kwanyu. Na arume aria othe marathikiriria mutige urimu wa atumia magairwo migunda guthie gwaka nyumba permanent kwao. Kuu wi stranger. MC gacuhe between. Waje wire MC. Gacuhe between. Aigue guo. Arume aingi maraka gwa atumia hao. Tori atumia one magairwo migunda. Kush, Mungu akuongezee miaka mingi. Shukrani. Bravo. Ngai ndahinga mafuku. Wani guthoma message ri. Kedore kana hea. Wani thio ni wamba gukuma mukuru-ini. Kedore ka hea njega OCPD. No na riu gwikomithia. Ekomithagio guo. Ongererwo mathaa meri please. Renda gacugurikira mama na rucio niwe ukauga ameni ya mbere. No uge ameni ya mbere. Itamuhuthirite. Watuma ndicirie uhoro wa mutumia wakwa ona korwo ni aumire gwakwa tondu niwe nyina wa ciana ciakwa iria nderete kuma turi anini riu ni agima. Thank you. Brother, kungihoteka mugire onako ni muhuthire na kuu gutire kindu kinine ndani tura mukawa ni guthambio ukamwire ehure babu
Samu wake abo nekugeithia ure bavu ya thuguma nä gä athera Samu wake abo araiga atä tiå I don't know. Hello, powerful man. Love your teaching. Wow. Ambia Wakarede atuchezee wimbo ya 90K Kamso. Wendo nitaki. Haya, amesikia. Wendo nitaki. Amesikia Wakarede. Maguthakirwo nĩ rĩrĩ Jomo wa Nyathira. Ati njamba ya matanya Bahati na Ikuru ri aranjira ngurie Milika ari ukirikaniro-ini tondu ugutwiraga mundu na mehia make githe ndari na Biblia wakirwo mundu wa Ngai ni ndiera kuheo stress okuguguritwo Milika uthie rugano-ini rwake hena mburi haha mankushira twine ni rwa muritagwo Phyllis Buthia rwitagwo ni kaba kwiyenderwo ni Ngai ruheanaga rugano rwa Lea na Rakeli na uria Lea thutha nginya wa guciara ciana nyingi agiciragia hau niho wendo kuma mwisho amenyire inona na ona kairitu gake ka mwisho kairitu ka Lea ka mwisho akiriko katumire Rubeni athia koragane etagwo Daina ciana cia Lea ciothe ciarikiria karipwo na ku agithia akira andu acio marue orire marua maikarite thiko igiri akithia akimoraga othe we maundu macio me Bible-ini uyu ni mutumio ni anduire nyendaga gukũhe rũgano rwake rĩtwa rĩake etagwo Lea mũka mũkũrũ wa mũndũ wetagwo Jakubu na kĩhikio nĩ Jakubu ti kwenene tũrĩa nĩ kũringanĩrĩrio ithe ũrĩa wetagwo Labani magĩathĩkĩra ũndũire nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai wendo wa andũ ndũngĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai kuona tĩrĩa nĩathũirwo Ngai agĩkĩona wega amũgirie maithori kĩmũrathima na ciana kana gake kabere agĩgeta Rubeni ngoro yarĩ kĩmwĩra rĩu nĩ hĩndĩ kwendwo nĩ mũthuri wake onagia Simeoni na Levi ndaigana kwendwo nĩ Jakubu nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai wendo wa andũ ndũngĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai kwendwo nĩ mũthuri wake ũcio gwetwo Jakubu na nĩathingataga mũno kũnyitithanio nakĩo rĩa Rakeli endetwo ũhoro wake nĩ atĩ nĩetereire kwendwo nginyanagia kĩnoga na rĩrĩa ciarire Juda kiuga rĩu ngũgoca Ngai nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai wendo wa andũ ndũngĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai
mũtumia ũgũtũrĩa ndĩrutaga maũndũ maingĩ mũno nake no ũtũre ũthingatĩte kĩndũ kuma kwĩ mũndũ wa thĩ na ndũkĩone ona mandĩko nĩ maigaga mwĩhoki mũndũ wa thĩ ũcio nĩ mũrume wenda kwĩhokaga mwathani matukũ-inĩ mamwe wakwa nĩ kamba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kamba kwĩyenderwo nĩ Ngai wendo wa andũ ndũngĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo acaragia kwendagwo nĩ Ngai rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo acaragia kwendagwo nĩ Ngai. Thank you so much Phyllis Buthia rwĩmbo rwetagwo nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ amutha thita ĩtigarĩtie ndagĩka o ithatũ peke yake ũkũ nĩ kwa Inoro gĩthaa kĩahutia mũndũ na nĩ kũinĩkĩrĩra kĩrainĩkĩra njĩtagwo Vakarish na niĩ njĩtagwo Mankush kana Bishop Dr. Paul Kuria na ndirĩ na thoni ngĩmwĩra nĩ ndĩmũgwatĩte ũgeni kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Joy Center tomorrow harĩa Kasarani nĩ ndathamĩire Bruce Spring no ũguo ti kuga ndithiaga Bruce Spring tũmĩcemanio twakwa tũingĩ tũkoragwo Bruce Spring no ngĩnyenda tondũ hihi Kasarani nĩ haraya nawe Bruce Spring nĩ hakuhĩ koguo bata no kũnjĩra harĩa ũrenda tũcemanie njũke tũcemanie nawe nake Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ arokũrathima Mankush ndara ũnjĩre mũtumia mũng'athia ekagwo atĩa ũcio nĩ Joshua mũtumia mũng'athia akiragĩrwo no ũkamwĩrorera no ũkamũprovide na kĩrĩa gĩothe ũrenda no ũkamenyaga nĩwe nyina wa ciana na nĩ wamũhũthĩrire rĩrĩa arĩ mũtumia waku tia kũgeria kũmũcenjia. Hi, I like your topic. All time pastor. Thank you. Niĩ wakarĩndĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩkĩte nĩ ndĩyendete mũno tondũ ndũngĩhota kwenda mũndũ ũngĩ ũngĩaga kwamba kwĩyenda thuri wakwa ikaraga gwitũ one full week na hatahana haya mũtumia ũrauga haha no kwaga ndabu nĩ kĩrimũ kĩrĩa ũkugaga nĩ kĩrimũ gĩaku retigana nakĩo Ngai egũkĩringa o rĩmwe ona akĩrĩ kamũndũ kangĩ oragire getagwo Onani ni kahikĩtie mũtumia wa mũrũ wa nyina wetagwo Juda wakuĩte no rĩrĩa gathiĩ kũmũrutĩra wĩra rĩ gakona gatikũmũhe ciana gageka atĩ gagacomora gagaita thĩ so nĩ karenda no gatie kwenda rũciaro Ngai akaringire rĩmwe aikera herio rĩmwe funda gakĩringwo rĩmwe atumia rĩmwe na athuri rimũ ikarania nao athuri arĩa mwĩna atumia ng'ondu ikarania nacio ng'ondu ĩrĩagete kũmenya kana mwana nĩ arĩonga nĩ mwana ũka gũcaria mwana ũka gũcaria ũkĩaria tuhoro wa atumia no nginya ũngĩgũta ng'ondu atiga no you could use a kind of word atumia mahana araika amen mena mathagu nĩ cherubins Jomo wa Nyathira nĩ aroka Jomo wa Nyathira tũmwetereire takĩ na nĩ nyendete Jomo wa Nyathira na Pesh wa Jomo mũtumia wa Jomo etagwo Pesh ageithio nĩ Ndũra wa Thika Tony wa Bahati Stavi Karatina haya na ingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra Dan wa Sabasaba Saturday ĩrĩkũ ĩno ĩroka niĩ ngatinda Thika ũhiki kwa Vita wa Gloria rware hakiri icio nĩ njũĩ nĩ ũrĩ Vita wa Gloria ndĩ kũu kwanyu PCA harĩa Makongeni na ngatira ndĩ MC wa Peter wa Gloria mũthenya ũcio na tũreta nginya mũndũ tarĩ na kandi amenye Peter wa Gloria nĩ aragĩa mũka nĩ arĩ rũhiũ hiki na ena mbia ena mbia tondũ rĩu niĩ ndĩhĩtwo wega reke ndĩmwĩre ndigoka burĩ
ndĩhĩtwo wega na inyuĩ mũkarĩa wega tume na irio athiĩ ndamuka tucemania rũciũ kũrĩa Kasarani. Ũgĩkinya Kasarani harĩa Matanet ikũrũka na kabara kau gũke hau ũguo car wash nĩ ũkuona mwena waku ũrĩa harĩa kĩanda kanitha wĩna mabati ma green kũu nĩkuo Joy Center. God bless you. We love Enjoy your evening. Nĩmwanyathĩra nyaroka oro rĩu rũciũ nĩ Sunday. In fact nĩ mũthĩ nĩ Sunday tondũ thaa thita na ndagĩka ĩmwe tũnamenya Monday. Nĩ tũrutaga wĩra thikũ igĩrĩ. Yes, tũcitonyitithanagia thikũ igĩrĩ. Tũgĩthiĩ Saturday tũkarĩkia Sunday. Ene wetu ndo mũthũ. Nĩkĩ katarĩ Ngai gũtwenda. Ndigaturugia githaa gĩkĩte mũthikĩria. Bye bye, see you on Monday. Mũthĩ gĩkonyore wakwa niekire hiki. I'm divorced. Oh my God. Ngai no mwega. Ngai no haracaririo nĩ kanitha. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Timurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathiĩ na mbere, no timu igĩrĩ tu harĩ gĩkundi ikwĩgatĩra tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are Hihi aharĩria mbĩtĩka ici Kenya, Uganda na Tanzania nĩmekũhota gwĩtiria marũrũ ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kũingĩra knockout stage. But Stanley Omondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam. Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwandũka o mũthenya wa Jumamothi ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mashabiki, hii weekend Old Trafford ni kumoto. Game ni bigi. Manchester United versus Arsenal. Kwako timu gani kali? Gunners wataweza kuwa cut down Red Devils to size ama watabaki tu kuwa next season FC? Hii sio game ya kuwatch tu, ni game ya kujijenga. Wekelea beti yako, kamata 100,000 Kenya shillings kila wiki plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Itajira atiriri, njorua no, njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, mĩraa na indo cia hardware. Nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makĩnengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ ici na ingĩ makĩria. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Magana koe
moshe wega umagana moshe gemishu magana kuhe gemishu magana moshe wega umagana moshe ciana ciaku wega mahonia no mahumbe monie hagũkoma na maikare na thayũ gemicumaga na kũhĩ gemicumaga na moshe wega umaga na moshe gemicumaga na kũhĩ gemicumaga na moshe wega umaga na moshe Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi, DJ Mac George in the mix. Ozera na mumari rone mwetekeri, edio honi yara negetha wambe witume. Atwekira newe murera rikari aruga, ogetua tine jana neguo gikane okuru. Urenda guthugu nawe maende na ndore, magego ugage kinigia kune kiomire. Iga guthara nawe mae na thamberi, erera mumawe ogewi muserere. Sengire koyo neke aligire tewe doti komuna neguo yoshirambaga ugagarora ya majua tene kwa mosie aneka Nitumbe mundo na mo
ndungata ciaku makendigĩra karuga ndũgĩa cama ndĩmatũkie onawe ngũtũkie mũno acio makwĩre kũciarĩ acio magigi no makwĩre kayo magũcũthĩrĩrie awona ikonde cia mwĩrĩ ũyũ ingĩkeha na hawa roho waku mũtheru ũtũĩ owe ũmbagaire mbere ya mũcirĩri ũmĩne waku nĩniĩ ndarigĩrĩrie kĩrĩa bataraga warehete mbere nĩikomeire mũhorio wa indo ciakwa gũkwĩhoka gũkĩrĩte kwendwo nĩ thĩ gũkwenda gũkĩrĩte motonga mathĩ gwĩtanio nawe gũkĩrĩte kũmenya arĩa megumo kana mũndũ karau kiugo gĩaku nĩ kĩmũrĩrĩra ngũthiĩ na ndaikara thĩ gĩgatuĩka irio ciakwa na ndakama gĩgatuĩka irato ciakwa nĩ bũthi wa mũgendie rũgendo owe ũmbagaire mbere ya mũcirĩri ũmĩne waku nĩniĩ ndarigĩrĩrie kĩrĩa bataraga warehete mbere nĩikomeire mũhorio wa indo ciakwa owe ũmbagaire mbere ya mũcirĩri ũmĩne waku nĩniĩ ndarigĩrĩrie kĩrĩa bataraga warehete mbere nĩikomeire mũhorio wa indo ciakwa kĩrĩa bataraga warehete mbere nĩikomeire mũhorio wa indo ciakwa. All right, thank you so much. Good one. Thank you. Thank you. Gatha cia mwanya kuri muthuriti Pastor Paul Kuria Bishop mwenyewe orumwe na wakariri wa Ndeithi ni ndotwarithia wega thini wa tabarira ya hutia mundu tindu tanganja ni twagicenjia gia oro ringi na ni raigira kuri muthenya wa Sunday morning tariki na 17 wakariri marutire wira ira tariki 16 moka ginya Sunday. Na breda ya tabiri tufalito officially jitago jo mwanya how are you doing tukisonga nayo hadi tamati tutwara na ikinya gwe kinya tafarira ini ya rashuria na jo mwanya fira ni tafarira ya rashuria na gutiro tagajadi kwa dei kana juga na Bosco mami ai very fast Bosco igua sasa Jomo wacha umuthi mambo ni moto tena sana na corona dere titu ya utuko wa umuthi iria igututerefa niĩ nawe nigetha tũrane nawe ikinya ama vipi reke muthi taberi na rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Pastor Paul Kuria mukinyi horo tonge nayo hadi tamati ni andũ arĩa me mũcene ini yako takupiga nyaunyo. Twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwarane tociakwa kuria andu angi ai atari undu mwega onaga niĩ ndĩ naguo tondu ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kaba thiũke andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatukaria ndari na koko muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama akuire njeri wang'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tugitheka twingarine ati nani wagianganja kwenda kuria ini ati atungekira ngari bara ibindi 80 unjaragia wegune nake mukinyoro cari undu mwega harinyi ona kabagĩũkeria andũ ati ndina gacati kerũ karatukaria ndari nako kogo muni ndacenjirie ona maguta
mukinyoro caria undu mwega ringi ona kabothiukire andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogomu ni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyoro caria undu mwega ringi ona kabothiukire andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogomu ni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyoro caria undu mwega ringi ona kabothiukire andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogomu ni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama Aya, good one, bro. Muthuri cio gitufata Paul Kuria ni rungenagia muno ni undu andu aria othe makiribucia ni matenda kuona mundu gika kaundu kuongerera ndeto aganiri muona aganiri fanya acio ni ngoro tuko tukimarora muthenya wa umuthi acio ni marapambana na Bosco siku ya leo mtati lazima mpambane na Bosco wa Miai hapa. Are we together? Jomoanya thira na Bosco tulia, wacha fujo. Ni nini fujo sasa? Fujo ni za what? Ni mahwati hizo. Tusonge nayo. Igwa sasa. Tabora yako ihoria. Teko ihoria Jomo. Kani Jomo nasema kuihoria badala ya rasuria. Yaani athukirie kiongoma yao. Jetikirie gogo athimu ciaku tutirikaine baitha me thini watubarire no na wiki ngima tutereka kubonga nawe itikira thimu ciaku cio thikire woni tubonga tuambiane welcome mavupo igwa sasa Jomo wacha kabisa. Derati ni ithaa riri akaratuthi ithaa riri ingi Jomo wekelea tu. Na gatho cia manya kuri andu aria twatinda nao kuria mwena wa Makuyu. Nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa power. Watogolitiere mundu gwitwo Mojos wa Gas ndikule mwana wa Thika Kagesh Kamau, thank you so much. Twatindania wega ni uthoni wa Julius na Grace likuwa moto andu amaju maigagirira. Aya basi simu zangu ziko honda kwa nikichukua simu zangu ukishioya kahida katali joho, but in the meantime ndo na mundu gwitwo MK0 Shuthia ati Jomo aka karumbu natwanga wapi ugemanya we ugemanya kule karumba kauma na kwani hakana lyrics icio ni cio lyrics ndireka kaine so lazima Davi teka tukiara gikane mirongo iri na emwe gukuna session yaku hina wino FM mushuo tuginotana nijitagwo Jomoanya thira abago akiri kule mwena wa Mwea na ni ndakuona jira Jomo welcome the studio chitarire tafarira yaku muno karibu sana so ni Jacob Kimathi kuma mwena wa Mweru. Haya mulise Maguka Digital akiri kule mwena wa Kimutwira Kirinyaga salimia waru shosho Atimbalad Michael Jogu Karafu watu wengi kwenye mitambo Jorge Mtetezi. Thank you so much. Tuko pamoja kaboja tena sana. Kwa geshishodhia message ya kushio the todo yo kirimudu wa in the meantime talk MK0.
kamwega kĩrũthĩa getagwo ndicera ngĩitaruta nĩ kũmaka Magaraga aratakwa awe cia nyina no cio irĩ cama rũitogito nĩ bũrũri mwega rĩera rĩo rĩringa andũ atana twakundaga kamwe kawainĩ twĩroragĩre Kĩrĩmanjaro twakundaga kamwe kawainĩ twĩroragĩre Kĩrĩmanjaro twĩna gathu Meswe, no lirikane, moto kubwa, wagatete, ugoka kagutwara. Kaboro kamaito mena ngoge, na jeni nyina wako igakwa. Naiguire makehe anerera Nakabuna Karo na Fatuma Maigaga gũkũ ithuĩ tũtiroima Matatũ twarĩte Amboseli Maigaga gũkũ ithuĩ tũtiroima Matatũ twarĩte Amboseli tuone nyamũ Haya basa. Good one. Ribonu rakani ya mundu gitwo John Shike kwa kule mwena wa Thika. Ding na rimwe aikaraga gauga kanjikia kauga we John Shike kwa we. Tubocokete gujikaikia hau. Tulirorana nawe kana nguikirie joy. Bas. Good. Ribo tuguthakite hara mundu gitwo Paul Kuria mukinyia uhoro. Ndenda kodira na andu acio sahu. Kuri andu meho uraria ndeto nduramenya yes ni toru no akiona nyona nie togu pasa kurugaga hau ate no anyona nguite muhiki ngari ni yakwa ni ate tungekire ngari thi feed ya ite
kana ya igana highway-inĩ ũgathiĩ gũcitwarana kũu ndona njomoi aga kuhana tigana na ndeto cia andũ pilipili ucio ira inakuwa cia nini wachana kabisa wagora ũrĩa niĩ njikaraga maica makwa ũguo nĩguo nduĩte na nĩguo njiguaga ngoro yakwa iganĩire sawa tiga kũhambia kĩrathi kana kũnyihia kĩrathi wacha na nĩ tondũ wa mũceneneko na njene cianyu arume mũno arume tondũ na arume tondũ thikũ ici tũraigua tũracigua na arume andũ a mũcene kujeni hapa nyinyi wote kujeni hapa inama Bosco kula wale kula kabisa aya nikula mnaona Bosco shikao shushike Bosco kula kabisa uraheana mũcenene kwa andũ arĩa angĩ nĩki ndũhĩnjio nĩ maku Bosco haujamalizana nao kula kabisa ni atia we wacha hiyo wacha mũcene hĩnjio nĩ maku na nĩ tuko tuke ebu kwa tujamalizana nawe wewe kawe Bosco shika hiyo inama twakana ndio inamirire ndeto ciene tigana nacio ya kuigirira mũcene metha igũrũ juko itari kuria ire aya ya mwisho twakana aya na muthuri urire aya nyamaza manite Bosco nyamaza ndukire nyamaza rere yo ona hiki sasa kibaba kikubwa kinalia tigana na andũ tusiene chana nazo kabisa tirikanetie na inyuĩ no ndio koro rĩngĩ haha ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana social media mũcene wothe ũrabio nĩ arũme ona juko mashinani thikũ ici cirabio nĩ arũme ona mĩhuhu yothe ya ndũnyũ thikũ ici ĩrabio nĩ arũme wathire atĩa arũme aitũ oketoka tumia aitũ perepere mehuhu na meme ona tumia maraigua na arũme juko iria irarĩ waĩkĩra tinyo cikore kanitha-inĩ cirehetwo nĩ arũme aitũ ona tumia maracigua na arũme ona ng'ania ndarĩte nyũmba ona
oketoka tumia ito perepere hahe na mehuhu na meme onatumia maraigua na rome juko iraire waekera susususu tinyo sikore kanithaide perepere etwo ni arome aito onatumia marasigua na rome yatigeirwo ciana nĩ mũka onatumia marasigua na rome ciana ciake ciareirwo nĩ cibũ onatumia marasigua na rome no waimire gwake ndũndũ wa thĩna onatumia marasigua na rome wathire atĩa arũme aitũ oketoka tumia aitũ perepere hahe na mehuhu na meme onatumia maraigua na rũme juko iria irare waĩkĩra susususu tinyo cikore kanitha-inĩ perepere etwo nĩ arũme aitũ onatumia marasigua na rũme tũndũ twathĩ-inĩ twa mũheshimiwa onatumia marasigua na rũme tũndũ twathĩ-inĩ twa mũtungatĩri onatumia marasigua na rũme tũndũ twa hitho twa ndundu ya thuri onatumia marasigua na rũme wathire atĩa arũme aitũ oketoka tumia aitũ perepere hahe na mehuhu na meme onatumia maraigua na rũme juko iria irare waĩkĩra susususu tinyo cikore kanitha-inĩ perepere etwo nĩ arũme aitũ onatumia marasigua na rũme arũme aitũ na tũcokie ũndũrũme wa tene tũtuĩke athuri na tũcokie ũndũrũme wa tene ndeto citũ na tũcokie ũndũrũme wa tene cikinyanĩre na tũcokie ũndũrũme wa tene na ithuranĩrwo na tũcokie ũndũrũme wa tene na twethe indo na tũcokie ũndũrũme wa susu tinyo cikore kanitha-inĩ perepere etwo nĩ arũme aitũ onatumia marasigua na rũme arũme aitũ na tũcokie ũndũrũme wa tene tũtuĩke athuri na tũcokie ũndũrũme wa tene ndeto citũ na tũcokie ũndũrũme wa tene cikinyanĩre na tũcokie ũndũrũme wa tene na ithuranĩrwo na tũcokie ũndũrũme wa tene na twethe indo na tũcokie ũndũrũme wa tene na twende Ngai na tũcokie ũndũrũme wa tene Wazi, thank you so much. A good one too. Benny Githen, and that you need to go shabishora. Ati guagarera ona kana ruta. Rumulusi na kihuru mamonya hunyo make na ohomage pambana na Bosco Villavia sindiyo. A good one bora tukijiria wegane dha ditaka tukideka ni 37 guko shagolo tanisha ya kuhina ino FM tafadhali ne ara shoria itafarira yara shoria ndege muno kutoka mama speaker akiri kule mwana wa kahatia muraradia nigonete muri gutu Admiro King'ori hiko rogo najira jamu haje cimejeshi yako mirata yakwa itakimaka mitambo ina ni kuigwega muno wake mitambo na ni ngireu so Admiro King'ori wakore mwana magumu kaja matima mitambo ini wagiwa gasta to play magumu Dr. Wakiri Jerry wa Peace Haven kama Kiss Bypass na rutio the awira asakeja kuma kwa haraka othe wasalimike mahali walipo sindio mimi penda wewe igua leo igua sasa njomo wacha tu igua leo
igua sasa Jitekeria goge hathi mushiaku na umuthi kamutienda kubonga nani kwani iko nini kade murakaritie andu agai kakukurakaritie mbona mtaki kubonga bonga nami mbona mtaki kunipigia simu tupige mastori tuko muthi ko yakuria mastori kwirekereria ro nigetha ithaa ririgi tuingire thiini wa direct official Aya, jumwanya dhira ketheka sana. Salimia Andhuri, Irongo wa Makungu, Dr. Mureithi wa Kangara, Shaman kuma guka wa Inoro, kiaga ni kimirwe. Na wa Kadungo. Kegetige thomeka. Na kare mwana muraka maru. Aya basi nakuchezea ukitisha mimi na kujenga. Jamaa dhakare mwero ajimi wa yune. Airetu aroiro tiki dogo uchini maina wagara kuma gituiga jomo githia macharia mukuri no jorage wake huyo Mwagijogo na Murithi Sema nyijitago Michael Dego aka waru kuma farafari iguru rungu rwa muti nyamashaga Kinyeri jomo nicheze mwiritu wa muruka acio ni ngasha kirimenya wa Ridges maridadi igua sasa Daniel Kafole kuma mwena wa Nyagithuci Kirinyaga County Jeffrey geithia muno githika muno rucini ruru arwega na ugithiri mundu gitwo Kibiro mukurino na kwa mama Ken Shop Nyagithuci. Yes, thank you so much Miko mundu gitwo Michael Adumuna Daniel Kafole. Aya, amsaida Sigishira aka yoli na kusikiza tena sana giri kule Murure-ini ya yamma. Good one, thank you so much. Sukuru shio itigeri high school. Aya, hiyo nayo ilikuwa ya hapa kweli. Sidhani mie igua sasa Jomwanya dhirana Bosco ati kaba Bosco buma hotete ati aroro kuhuta we yaki mwana passenger nimekuona tulie kaba mudogo tore joge yake kule mwana wa Karuga ibiria mukono muno no mwere mudu ni yagathimu kagezi kama thank you so much. Igua sasa. Aya basi mimi sina budi kama hutaki tubonga bonge nawe, hutaki kushika simu, mimi ni nani tutaingia kwenye direct isalili lingi. Naja mwena githori kiki. Kamurashera nao. Joy wa masharia. Jomo kwa nini uchezi gospel? Nani amesema? Aya, halo Inara. Shutitire hamwe. Tintin. Igande maya mandore amanyendete na nasi ya kufa padera lewa konino. Halo Inara. Halo Inoro. Jambo. Jambo Jomo. Niko Firi. Mimi niko hapa Gangari Mkuruine la Kendo. Yes. Ni Michael wa gazete kwa hapa Mkuruine. Thank you daddy. Na bado niko kwa mitambo sana. Nashukuru. Nakupenda sana kwa sauti yako nzito. Nafurahia baba yangu. Basi mimi naenda kulala saa hii. Hapo muzika tutaonana asubuhi. Asante sana. Thank you daddy. Kwani sauti yangu inakuaga aje na hiyo side nyingine? Unajua kukomena usio gari ndidi thikiria. Inawezekana kweli? Jo ile uko na mitugo. Lero la murugo to samishege ni ruko hutia goro ya mudu we. Sindio? Good one. Hello Inoro. Hello Inoro. Jambo. Jambo. Kwero ati adalia nao.
Ucio nĩ wa gacunjĩ. Igua rĩu. Kuma Juja Mũrera. Igua sasa. Ĩni. Njĩra dadi. Ĩni tomo. Nakena mũno. Tuko pamoja. Gũkũ no mbura yuma nene. Nĩ yule twendaga mbura ya kĩrathimo. Wa kĩrĩo njega. I tell you. Thank you very much. Asante daddy. Thank you. Bas. Rĩu bonga nawe rĩu ngoro yakwa ĩkaiga atĩa? Ĩkaigua ro kũiganĩra twende sana Sambishege. Andore amanyendete na thacia kuva padera lewa koninwa. Sambishege music. Gayoke nyumbani woe kũrĩa gatura nĩ woe wega thĩno ihĩrio gwati tigane mahaya mandorĩa manyendete na thaa cia kuva padĩra rĩwa kũninwo tigane mahaya mandorĩa manyendete na thaa cia kuva padĩra rĩwa kũninwo rĩwa kũninwo nĩ Daciaro nĩ maitwo kĩndora kanitha-inĩ ngigĩrĩrwo moko njeheranio no gwati tigane mahoya mamaitũ na thaa ciaku igĩrĩ kaburi gĩakuire ndio mũnini tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo tigane we Ngai wakwa ndagimaranga ngĩmenya wega na ũru ngĩcemania na andũ moĩ waganu mũingĩ tigane mataro ma maitũ na mũhunjia ingĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo thengio Ngai tiganĩwe mangĩrarĩa kũnina tigane mahoya mandorĩa manyendete menya nĩ waheire kĩheo kĩa ũini nacio thũ ciakwa ikĩona njatendwo gĩcaina matiko maga magĩciria rĩkĩhuka mararaga magĩthiĩ no tukũmanine tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo ũi-inĩ kĩongo tũra njugaga tigane we na thaa ciaku Ngai tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Ceceni ya ũndũire witũ nyoko ya Jerry Winston Studios indo ciothe nĩ ciothe na itikoima kuo na cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda
gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Samburu ũyũ kuo mũthamaki niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Cabachaina ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Eli wa uji ũrĩa Kasarani maternity Hawone tikorĩrwo ahũrĩirwo kana gĩthethererio ta gĩkĩngĩ tikuma tangiuma ono koima tu njĩra kana ngiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Dama mobile spare parts Jetekeria jeke ũrĩa ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Wanja Asali Eithia bora bora chairman wa ngari cia Karũnga Ndacera gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩ mĩario kiugaga tarĩ kĩmone na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩyunanga ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Wanja Asali enderia producer Jokumoro Nyako Ajeri Alia Wisdom Studio Thank you so much Nyoko. Nyoko ya Jerry rĩbũrwega mũno tũkinyirie wega ndagĩka nĩ ithathatũ nĩgetha ciahande wega thaa mũgwanja cia ũtukũ gũcagũrĩte ini tũkaga nĩ rũcinĩ one is what okay ndeka nĩ ithathatũ ciahande wega thaa mũgwanja gũkũ na gũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe na FM muciwo tugino tana rĩakwa nĩ Mwanya thira tukisonga nayo hadi tamati Jaberia nditũ mũno makĩria tunasonga nayo good one igua rĩu igua sasa
Manshike kwa mama Kitaraji jamaa dhake aliboro Samiro na wigirire direct acha tubongo mongi dhali ya berekori madhimu tunaambiana welcome. Manake wewe ni mtu wa maana tena sana. Wewe sete. Goja sasa. Halo Inoro. Jambo. Oyo niye. Yoshio maikode gwa kana waru kuma barabara ine rungu wa Mutinya Mashaki primary Nyeri reure. Twakana. Tutira ina nawe. Ndakuigwa hafaita. Tucemana iyo haha weekend na wambere njokerie ngatho andu aria manyitanĩire na ithuĩ mathiko-inĩ mũthenya wa wetatũ tondũ andũ a gũkũ Nyĩrĩ nĩ matũnyitĩrĩire wega nĩ kũrĩ kana tũrathiĩte gũthika kũrĩa Thung'arĩ na Rumoro na nĩ twanyitĩrĩirwo wega andũ othe manyitanĩire na ithuĩ Ngai aromarathima rĩu rĩ mundu gwitwo Njoroge wa Kĩguyo Macharia Mũkũrinũ Mwangi Njogo na Mũrĩithi Kĩema rĩ yes nĩ moke tukorwo twĩ hamwe na Mũrĩithi Kĩema nĩndamũigua wega atĩ ndĩroria atĩrĩrĩ Njomo Nyathira yes Mabosco maarĩ wamatigĩte na hĩndĩ ĩno ũrarĩ gũcera Mabosco mathiaga namo we wamaheaga andũ toko rĩngĩ wamaheaga kĩrĩa gĩa thũgũnũ icirĩ na kwanja ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Bosco cingĩhaga hĩndĩ ĩrĩa irarũma mũndũ na harĩ ingĩ njiguire atĩ irĩire mbũri na gũkũ rũgongo na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtero ũcio nĩ thahu na waganu Mabosco merĩ atĩ marĩ mbũri manina ndarigwo kaĩ magũrũkĩte namo macio mauti Mabosco hapana usiite hivyo rĩu rĩ thayũ Maiko Ndegwa kana waru kinya YouTube-inĩ o Maiko Ndegwa thayũ mũingĩ asante wewe ti Mabosco haiwezi make Chakalia gatho timu itu ya Kenya Harambee Stars ni hotani munene thaici twina point mugwanja wewe tumesoga na remote letu Harambee Stars mretu millionaire kazi mzuri wanayoifanya good one Hello Jomo Jambo Jaya Menge Mlima Totally Molo ayada baba yangu mzuri sana Jomo nimekaa sana bila kuingia ndio sasa nimekusikia Gathimo gakwa gatia kiurie. Pole sana baba yangu. Ya kigana kagiru niko kanyitĩrĩire na njĩre macambĩki arĩa mena namba yakwa mahũrĩre tondũ marĩtwa nĩ maraorire. Nimegũgwetha. Manjethe mũno ũtukũ na mũthenya. Yes. Otherwise ndiakĩigua Bosco hau. Ndamĩigua nani? Ui, na ningĩ nĩ ndaigua mũndũ ũkũhũragwo iboko hau. Nĩ mũndũ ũkũhũraga iboko. Ya acio matige mũcenene ko. Acokania hau ta mbũri. Nacio Bosco cia mũtharĩkĩra. Wega tu. Twĩna ithuĩ no tũrakĩrora nĩgetha tuone kũrĩa gũkĩũrĩra. Bosco cia kũgana ithuĩ tũgeterera. Nacio iboko rĩ. Nacio iboko ndaigua ciakanĩte gwakana. Nĩ matiekoria ndeto ciene. Ndeto kwa menyeri. Yes. Na kwanja ati iraiwe ati atumia baracigwa na arume ati niguo iraume na arume muhahi acha hiyo baya hiyo wawache hiyo otherwise mundu gwitwo Njogo wa Kĩguyo ndoke na Mwangi Njogo yes mundu gwitwo wa Kamanũrĩ na mundu gwitwo Franjo wa Marĩ na mukera wake Hotana Gĩthenya wa Hiruti magiuke nao tukiigwe kandi maiguire Bosco asante daddy. Thank you. Good one. Tumetulehe biru kidogo. Football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove.
Hapa Shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Nitutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Rashuria na Jomo wa Nyathira. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tuginotana. Tututagaja nĩ ma nĩ mũciĩ wo tuginotana. Na uguo nĩguo gũkĩrĩ maũndũ makoma kĩrĩ chonjo wega ta wega. Gĩcokia ngatho nĩ atho makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Tondũ mũkĩrĩ andũ a bata. Nyinyi ni watu wa nguvu tena sana. Nĩ mũngenagia. Kũnjikaria haha tukiumagaria nduma ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria. Ta mũndũ gwĩtwo Mama Hesi. Mama Hesi by the way tumepoteanwa. Haya basi tutakuwa tukitafutana. Na nenjo ina ulioka kũndũ kutubonga bonge tupige ma story alafu kisha na maana. Tuweke hatia. Yes. Tuingĩre thĩinĩ wa ndereti. Thank you so much. Ĩno nĩ ĩregire gũgĩka atĩ nĩ ĩregire gũgĩthaka. Ĩno nyamũ macini ithondeketwo na moko ma andũ ataraimi na katanga kazi kini yote ni yetu, si ndio? Basi tũrũgeitha tiritangaji tondũ thaa ici cihandĩte wega nĩ thaa cigana? Wega nĩ thaa mũgwanja cia kĩroko. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
mũthamaki wa ndamathia ũrĩa werirwo nĩ ũgoka kĩoneki-inĩ kĩa Johana kũna rĩu nĩ mũkinyu gĩthama-inĩ gĩa Patimo Johana nĩonirio wega thĩinĩ wa roho akĩonio ũrĩa gũkarigĩrĩria erirwo andĩke ũhoro ũcio tondũ nĩ ũgakinyanĩra ndarora na maithongo na ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio nyamwĩyo nĩ gathana thĩ menithia andũ ũhoro wama ĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane mwathani rutane ũrutani mũru andũ mahoe mĩhianano amwe mahoyage arĩa angĩ namwe mahoyage arĩa kuo mũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ amwe makĩta Jesũ namwe makĩta Ngai ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio andũ agima na ciana itĩo ithire andũ othe mahane ta maigananire mwana karuma mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩihũre thĩ naguo mũthiro woneke andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana akoraga mũciari ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamu ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo nĩ makarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mĩhiama mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio matikera ndumerire makamenya ũhoro wa mano matikaũheana makaheana ũhoro ũrĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩ ũkũgũra na wenderio kĩrathimo ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ndĩrowe
kumwira inyue mwendete ohoro ria wama menya mutiga thanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gwa thamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini akiaimata wa manyu inyue njamba cia witikio muigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio. Good one. Thank you so much. Asante wega. Mimi nafurahia tena sana. Ukorwa tidikiri mwana uyu. Na mwana ucio genyitirire mitabu mwana ucio tunasonga nayo hadi tamati. Jamoyo mwega ndimwe kama makeria. Turatura nawe gafio. Uci mundu gwitwo gaicuru wa guku Kenya. Sawa. Mundu gaicuru. Bombo naye mambo ni moto. Jurage waki huyo geithiria mundu gututo mukang'ethe Deda na Michael Degwa. Hai njomo ucio ni Helen Sambili kuma Kavura-ini na Rumoru. Okay, ukagira matemeri. What is mateme? Mateme ni ndu. Mateme. Tajokeria hau. Nino ha message yojira mateme ni ndu. Hai njomo niko ndani tena kabisa sini maoro kama huku kutoka mwena wa makutano. Ya Elda Maravin. Good one. Jomba dito bogo. Aha, kwa sawa niko fiti sana Dhoita aka Madhara Kayole Junction tu yamwe muno makeria boine jomo salimika tena sana. Mimi nimesamilika na ninafurahia kuwa hapa na wewe uko hiyo pande nyingine. Are we together? Good. Ketoranelie thimo igire sikatugire dhino wa direct officially. Sawa sibubiri peke yake kisha turuke ndani ya direct. Okay. Kama basi hazigi mimi na endelea nayo. Tukisonga hadi hayo hadi tamati. Mugwaja ikaitugedeka ne 10 nemwe. Halo Inoro. Yomo. Jambo. Yo wake huyo. Kero tia dadi. Oti na urue. Andi yole. Tukwenda thayo. Nigo turafa itu. Ndweka ngeithi muthuri gwitwo to mukang'ethe ni ju ari mitambo-ini. Ni okay. Michael Degwa ni ngumuiguite. Yes. J.M. Menge ona kene ngumuiguite. Ati na namba ya ku J.M. Menge ona ndametha ime yako na nera na thina. Reke njire wa Kamano na kumenya mukire. Yes. Miri wa Kanyanjara na Mama Esi. Miri wa Murungaru. Nanse wa Kabaru na mundu gwitwo Mwagije ona macharia mukuri nuri. Yes. Ilaga cheri waru magogo na titwa shai dioka ne arugire shai titwa shai. Itokumanya. Ajeni wagithiga na mundu gwitwo Simon nikana irako yeri hagati turi. The matigi ukire kinya mundu gwitwo uri ha subuki gwitwo Mwangi dawa. Yes. Maina mundu gwitwo original gwitwo etawo uri ha town stage ya town. Nani huyo? Hari muthuri uri ho endagia iratu. Yes. Urata kwa muno akaniokire na mayanti ari kuranya mamithitagwo mangitu angare wathe ari. Yes. Okay, na Mwangi wa Njoroge ari gukiho-ini maina Mwangi wa Njoroge na Wachira wa Njoroge. Yes. Muthuri gwitwo Ngirubi ari hau kiho-ini othe mokire kinya wa Njohi wa Nyingi ari hau muthuwa-ini na mutumia yake ni ina nyingi. Yes. Na andu akihuyo othe matongo ici no aje magithongo na mutumia yake Miri wa Mbui othe ni mokire. Ati ndutagaja. No gye mahinda mega mundu murata kwa ndaigua macimba maku mai na goro muno mai na hinya muno. Marete kuria maya matiri na ithero. Macio ni kuria matiriaga nguku macio matiriaga gukuta macio mararia mburi. Tamere. Macio ni utuaga enda maigua mai na hinya muno. Asante dadi. Kigena mahinda mega nawe. Tukwarania yetu ya mitambo-ini. Tukwarania baba itu. Thank you so much. Thank you so much. Good one. Asante sana baba yangu. Nigena ndetera boga na agamanya ati we mwena ucio ni uragirite vilivyo. Are we together? Yes, tuko chonjo tena sana. Jemo ekelea. Jemo wacha. Jemo, nini hiyo nasemaga wacha? We. Tebu tuachane. Tebu achana na hiyo story tebu. Ona huyu.
Basi rä ici ciarĩte wega thaa cigana ciarĩte wega nĩ thaa mũgwanja ĩgahĩtũkia ndagĩka nĩ 14 tukisonga nayo hadi tamati. Request ciaku no thiĩ na mbere na kũnjĩtia tondũ nĩ ngũgũthakĩra. Mimi napenda wewe ukitisha mimi nakupa. Tiri hĩndĩ ũngĩnjitia request ya gũgũthakĩra hapana, haiwezekani. Hiyo nayo no. Mwaje kaito kideka 15. Uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Katuni ndina kieha ta gukuthiko cia ndugu kengeta mararia uru nini kugia ritwa ngarigwo thiko cia ndu mendaga tia arera makona ni wathietaga makambia kuga ni takeraga mathekaga magikua rota jarie mana timaendio kuigwa ururo ni rueni wenda kumenya menyoria ndani ndina twana aria tena kemeni na darathi mwenye mokaiga tene ndapeire majataine misere arapostire juzi ya garine na mati yake mam na baba ni mwaiguira kaigwe tuire tumaendi turaenia ne toko ikeno itari sigina cia kũnjitĩrĩra kwa ngoma ikeno itarĩ sigina cia kũnjitĩrĩra iherero na waro oroko na iherero nĩgĩkuo watienda itherũ nĩgĩkuo jaria mana ti maendio kũigua ũruroro nĩ rũeni wenda kũmenya menyoria ndani ndĩna twana arĩa tena kemeni na ndarathi mwenye mũkaiga nĩndateire majataine misere arapostire juzi ya gari nene na mati yake Miriam Martin yile kama yama tondu Jesu ari mundu tanie mamuriria ke mamwambeire ke na warora wega we okona niwe iruta ria wari wakaini na warora wega we okona niwe iruo ria wari wakaini Adawe iruma oro faini we jaji newere fama redikan jere mana ti maenio kuigwa ururo nero eni wenda kumenya menyoria ndani ndina twana aria tena kemeni na ndarathi mwenye mũkaiga nĩndateire kwajataine misere arapostire juzi ya gari nene na mati yake Taine tuire tumaeni turaenia nĩ tũkũhe ikeno itarĩ sigino cia kũnjitĩrĩra kwa ngoma ikeno itarĩ sigino cia kũnjitĩrĩra iherero na waro oroko na iherero nĩgĩkuo watienda itherũ nĩgĩkuo jaria mana ti maendio kuigwa ũruroro nĩ rũeni wenda kũmenya menyoria ndani ndĩna twana arĩa tena kemeni na ndarathi mwenye mũkaiga nĩndateire majataine misere arapostire juzi ya gari nene na mati yake Miracle baby yama Karoka true the real deal Matomat
morigo. Alright, thank you so much. Miracle Bibi makiri na murugitu karo katru. Ini rebo rwega muno makiria na rura tukinyiria wega tha mugwanja ikatugireka ni mirongo iri. Nagugo shagurite ni ceceni yakuhe na Inoro FM. Muchino tukino takana gojo mwanya thina tuigire thini wa Dadito officially direct njo. Likaigo mugabosho kamya rutha ici. Dali direct. Bas, jomo ni ehitha ritwa riakwa. Basi huyu ni muiretu. Mwitu ajira kire kujirite ikoragwo kiri thiini wa kihiko. Yes, kwa miaka mingi mena muthuri wake. Matikoretwo na undu ona uriku ati wa gukorwo marekuana haca. No riu muiretu tumuhe ritwa riake, tumwite Susan. Na ti ritwa riake. Haca tumwite Susan. Riu Susan akinyite handu agekua ati muthuri wake ena ndugu yake wendo na muhiki ungi. Ati muthuri nake urio kauga no mahatiri undu. Hatiri undu ona atia. Tulio arata. Na rimwe na moyanaga mundu gwitwo ru muthuri wa Susan moyanaga na murata uyu wake muhiki. Na magathie nginya kuria karajio handu we no ti wira marutaga hamwe no urata mari ruo ikira mutumia wake no urata hari atiri undu ungi ni rafiki peke yake nothing more nothing less ati na mrathi te othe mu batha mario heri ona muthuri une era Susan wenda ma no tugucemania nake uke cemani turi atatu wigue mama hatiri undu hari uri undu ucio wakituma twigire direct tu metha iguru tuteithie Susan tondu Susan irakinyira handu rwambia gwikua na ruto Susan reke turani atiriri muthuri no magie urata na muhiki hatari undu hatari na ndugu ya thiri muthuri kana hihi mutumia kana muiretu hihi no agie urata na mundurume hatari undu atiri ndugu moto kama pasi kaita tuye Susan. How far can they go? Alite ginya mwambatha na tuthimo tutarathira magithekaga muthuri uri kuga no urata serious hatiri ndutiri undu no urata ona wenda ni tugucemania nie nawe nake wigu hatiri undu tukoragwo no urata tu bas niratiko juu ya meza. Ajamo wacha kutubeba hivyo. Utiri hende mundu ekoro ndugu ya utiri hende mundu agi msabe kuigira message. Utiri hende mundu agigia urata na muhiki hatari na undu arenda. Ucio ena hidden agenda. Wow. Comments too.
mtaniua. Shuka Mungu Baba, shuka tukuone. Igua leo, igua sasa. Jamo, ira Susan ahingure maitho one hau ni arakungio wara. Tini ndauga. Masijira thoma guku mwena uyu ngana kuigua direct yaku, akanigura kuigua woni waku we. Thimu ciakwa ciothe ikirioni, mimi nakuja kuchukua simu zangu. Uniambie mundu rumeno wage ndugu na muiretu. Atari undu kana muiretu numagira as in two adweli. Na matina athaka meme na mena mawigwi. Wa Jamo hau ni hahio gutiri kwegwikana toguo. No nginya hakorwo umwe wao ni arenda urio ungi ona atekuga we yukeni. Hai Jamo, uhoro wa waini wakwa ni mwega muno. Ira Susan onake ethe murata umwe mundurume. One kana nima no makorwo urata hatari undu na ere muthuri wake oro uguo mugwe wa utuku ucokagio no utuku. Shuka Mungu Baba. Ati hau ndigute Jamo. Susan ni hemi hango su Steven Kago. Haya bas. Hello Inoro. Jambo. Hello. Yes. Roa. Wako ni mwega muno na gawa yours. Nere simaka ya ajarai. Yes. No magi. Urata. Matio ya uthi gugitwara na gucera. Iyo ina gathina. Urata ucio ina gathina. No riu ri. Ira Susan atiriri. Ako atire kindu aragona kiona kiri. Yes. Oi ndakaza guthukia mucii. Eni. Aya basi, thank you so much. Asi akini wote matuire ajiro gwake hiyo na ngo gwake pauine. Thank you. Asante sana. Okay basi, ali no tigani uriku wakorwo ati arakabigia kiuria wakanyanja rugu. Heno tigani uriku hariri wakorwo ati urato cio wao ri Mario guku na guthi Mombatha. Tikaba gikare. Aya. Masi jana no kuhingurira tondu ni nyingira kigira kundu guku. Jamo, ira Susan ndakamake muthuri araharire ni muthuri arahariririo wega. Ashuka Mungu Baba, shuka tukuone. Hello Inoro. You have received a reverse call request. Ambiririo leo ningiri. Roho cio nduri wathira. Umeanza tena? Nataka kuhura manyahunyo nataka kulithia mabosco. Yenda kusaidia sukari. Jamo imwe gathakira lebo rasa thiathu ngima ya ngui. Haya, kikuja kitisha nakupa. Twende kazi. Mesara ni otwagi. Kana waikatirwo.
murole ndakinya ninda mukorire akirima ndamuria irio akinjira gutinagira akinjira togote tugwacenjete twamaitika ngerie na njoke cukuru kirogota na kinjira tuinukanie kigiraji no niwahiteirie muno nikwira
All right, thank you so much. Good one, thank you. Ribo ramudo kwitu kashadwa gima yagui ratukinyirie wega tha mugwanja kaitu kihada gikambirogo itatona mugwaja guko shakurite tisheshe ni akuwe naye mushi otugino otana itagoja mwanya dile tukisonga nayo hadi tamati abi together. Good one, twende kazi dere titao tuko more than irage dina habere Jomo. Susan kwate muthuri wake akiri na ndugu yake wenda na mundu ungi akamuthuri kauga ucio ni murata wakwa uyo ni rafiki yangu ata ona arata akwa othe ni mamui no mutumia kauga acha urata uyu wanyu ni torathi ikiro kingi rutukayoni atiriri muthuri na mutumia no makorwo na urata hatari undu ungi without anything else na mena mawigwi. Is it possible surely? Undu ucio no uhotetekeke? Inawezekana. Hey, nakiwa woni waku nigetha Susan tukimutaithiririe kundu guku. Tijomo Susan anagogewa. Aya basi. Hai Jomo. Thakira kaigwa thiri atira Jesu masawa sawa. Tini tha ichitithari ama request, okay? But ni sawa zinakuja zote. More than maitu. Amkako Steven Arahura Joseph Wasufi Marimomba. Thank you so much. Aya, gutiri jaba ya mwero mwese ndi joroge kana akarege kumwena wa munada. Aya. Hello Inoro. Hello. Jambo. Jambo. Fiti tena sana. We Inoro kuni Inoro. Kuku niko Inoro jitagwa Jomo wanyathirani. Nizi tango sabi swara suja. Yes. Nizi ya treli. Gukora na murata muthurire. Yes. Togi hakora no dora happen. Bado no hakora ntakugana ngera ndakuje. Yes. Na bado mundu na maji. Kukutumwe noriku. Sisi mwana aliri. Adunia yima mekwete. Hey. You can. Aya sada sogara jamu hadi tamati. Susan no akuhota. Ithi muiki mubara mashoke. Oguo na wakora. Dina ngomeka kikuyi yake kidogo inaleta sege munege. Kujikipotea. Jamo. Tile dotoshio ni matwire ma. Mwitho Jomo era muthuri ucio ahingure ngoro na ere mutumia wake ati ni arenda mutumia wake nigetha Susan ahorere. Okay. Yokeni kuhiuhire gukushuka Mungu. Jomo wanyathira. Jambo. Jambo sana. Fiti. Raja na Alex Tumambere. Mbere kuno kana muna gani? Mbere udita zinai. Yes. Ni kule kanru ngwenda kwera Susan. Mwire. Ule. Dirende dirende galenge engedi kane gutuma rata na mboli. Na ndali tayale ile shao ne nyama. Aya. Ni na demo mutumia ndange tumo rata na mondorume. Bakali no ndo azina mbere. Kwa hivyo haiwezekani kabisa. Haiwezekani chui kwa rafiki na mbuzi. Charity wawe na maagano fulani. Na saa zingine unajua kuwa na urafiki lazima kuwe na maana. Sasa hivyo Susan yajaribu. Yes. Naye awe na rafiki kama yule, yani atafute rafiki wa bwanake. Sasa itakuwa draw to draw. Itakuwa draw. Asante baba yangu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Asante. Bwana Nyazira. Yes. Kuna jambo ambalo ningekuomba. Ndio baba yangu. Na ufanye hivi, yani
katika ile Inoro Fraternity. Yes. Mtembelee mahali panaitwa Kiandutu. Kiandutu, mtembelee hapo. Kuna nini baba yangu? Hapo kuna wale watu wasioona, wanaweza kuona. Yes. Wako hapo kwa wingi sana bwana Jomo Wanyazire, kwa sababu sasa serikali imewatelekeza. Haiwezi ikawasaidia tu, wanasema they consider people with severe disability. Yes. Sasa nashindo wale ambao wale na disability ya kawaida ya kuona au kutokuwa na uwezo wa kutembea. Watasaidiwa na nani? Okay. Jaribu mtembelee huko Kiandutu mkute. Iko inaitwa ni kama itakuwa kiitwa Blind People's Estate. Yeah. Hiyo maneno tutaangalia dadi. Jaribuni, nafikiri ni ule anaitwa nani huyo wazika? Ni Steven Ngige. Watu kama hao wakitembea wafanye research. Okay. Thank you dadi. Asante sana for your concern. Aya newega magitumenyithagia na inyu uria mundu mukihana ku ground nigetha twakiona tugiteithania sisi wote tondu maundu makiri oro maingi oro kuga tusindio yote ni yetu, lazima tusaidiane, bahari mtu anaweza, sio? Good. Tugithiete oro wega na gaikena tondu wewe wafata muthikiririe, wewe ni mtu wa maana tena sana. Wafata uko jikaria handu ha ginya shika kihada wega ati cio gitigana ri hiyo na ni tamu hiyo. I don't take it for granted. No I don't. Unatiga kiama wewe wafatana ntugutite na tugagikena ni gukorwo ati wewe mitambo ni miige no gwagicagura gukorwo ugithikirie mutambo Inoro FM. Thank you so much, ni tugutite. Abateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Basi tirutagaja takimanya ati kondu guothe ni muragitwamukira wega ta wega, nyinyi wote ni wa nguvu. We love you, tunapenda wewe tena sana. Ina kata thaici ni thaa mũgwanja itukitie ndagĩka 45 guo ni kuonania ati thaa 8 itukitie ndagĩka 15. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Joyce wa mama ndani ya Witston Studio. Terare mwati gakodera mahida no tiga ko
ngai kwenda ukenothio gutiri undu mwero kiuga tiga no maria ndanero njira uria urakienda na yenya mahinda ni pesa nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda ikaende sana nyimbo ciakwa indikuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe yohanire tukirwarire itumia nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda ikaende sana Jerry wa uji Salimia Jackie Washira Ariokoria Kirinyaga County Tokona tawana mwega wangu koninira mathina mabesa na mamesiria ndiende kichwa ngumu Kodoragwo na nawone ateniende njui hore Deremirie nderi ciothe itumagogo nitaki Nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda ikaende sana Kimenyera ugwatiga gwetigira ukijiro rio bakite ona koro no kuhenia henia tuiganire nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda ikaende sana ndagwiciria ona ngai ni anyendete ikuna tende muoyo nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda ikaende sana Njoroge wa Ndondori uraigua atia nĩ ndahĩtirie njoera nĩ caitani wahenirie
nejoene daetirie joera Shaitani ashindwe Tikaraganyiki Ngaririkana Twikarite nawe nyumba Ngaigua kurira Kuma riria wadigire Kuma riria we wathire Ona wakutherera mucii ndionaga ndakurira thimu nduoyaga ndakwandikira message nduonaga ndakwandikira email nducokagia twatungana nawe bara ndungeiragia joera sweetie joera baby joera darling tondu ni joy ni daetirie joera ni Saitani wahenirie nejoene daetirie baby joera Shaitani ashindwe kuma washoka kwanyu nokidiga ona majirani manyona nogutheka atiroreni fala atirona ni jinga uyu ndari kindu giake no thaburia ndakurira thimu nduoyaga ndakwandikira message nduonaga ndagutumira email nducokagia ndatungana nawe bara ndungeiragia joera sweetie joera baby joera darling tondu ni joy ni daetirie joera ni Saitani wahenirie ye nejoene daetirie baby joera Shaitani ashindwe ndakurira thimu nduoyaga ndagutumira message nduonaga ndakwandikira email nducokagia ndatungana nawe bara ndungeiragia ndagutumira thuri ukora ndagutumira tumia karakara ndagutumira iretu kamaruma ndagutumira ciano kahura joera sweetie joera baby joera darling tondu ni joy ni daetirie joera ni Saitani wahenirie nejoene daetirie joera Shaitani ashindwe ndakurira thimu nduoyaga ndagutumira message nduonaga ndakwandikira email nducokagia twatungana nawe bara ndungeiragia joera baby joera darling joera sweetie tondu ni joy ni daetirie joera ni Saitani wahenirie nejoene daetirie baby joera Shaitani ashindwe nejoene daetirie baby joera ni Saitani wahenirie nejoene daetirie joera Shaitani ashindwe na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi nä umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi. Haya basi, tutatangaza ni mwisho tukinotana, tumesonga nayo hadi tamati. Tukipiga mambo yetu hapa. Yes. Ereti tutokeriwa nayo. Ili rato terefa. Aya nitukoretie horo wa Susan hado haha. Susan ni arauga ati muthuri wake nekoretwo akiri na murata wake na akiona ati ni mara spend time nyingi muno na murata wake na wona orio akiuga ehe matikoragwo no ndu ati no urata mari twakiania atiriri andu no maikare mari eri ati muthuri na mutumia no urata tu peke yake hatari undu ungi wa kando. Inawezekana kweli? Haya basi, simu zangu zote ziko on, tukipiga nayo tukichoge nayo hadi tamati thimu ciothe cioni. Neje ati mutikomete hamjalala na mutitikagira wikorwo muthuri ni ariema Susan hao ni wendo. Okay, nakinyita. Steven Kago, thank you so much. Jomo, burina gari itire sieka atia. Siati dania sio nijore wake huyo. Asante sana baba yangu. Hello Inoro. Jambo. Hello. Yes. Yes, usieta wasiko wake huko. Wasiko ito, thank you muna kukinya mitabo ine. Ewe. Susan nini okererie matu. Okererie matu tondu riri. Mũndũrũme ũcio wake nĩ aramukuana. Aya. Aramukuana tondu riri. Tena nĩguo gwakoragwo na andũ mahana ũguo gwatuĩka kwĩna arata. Mahinda maya nĩ mahuru mekuo. Atia. Nĩ mahuru mekuo ũnjĩre atĩrĩrĩ. Mombatha-rĩ. Yes. Ti Nairobi atĩ nĩ mũndũ nĩ egũthiĩ na acoke-rĩ. Nyũmba ĩrĩa egũkombora ĩmwe. Na megũkoma hamwe. Yes. Ũcio nĩ ũrata wa naku. Ũcio nĩ mũciĩ arathũkia na akorwo ndarenda Susan amwĩrĩrĩte tene. Yes. Ĩni. Thank you so much. Thank you, Jomo. Geithia andu eri. Niĩ ngũgeithia twana twakwa. Yes. Niĩ ngũgeithia twana twakwa wa Njiko na Sera na Kabura. Na neighbor ciakwa Siro wa GP na Karani. Asante sana. Thank you muno. Daukena. Thank you tida wega. Basi atiru tagaja tha ici ciandite wega tha cigana. Ciandite wega ni tha 8 cia kiroko. Aya ina imekataa maneno hii. Imekataa maneno. Ni ale kama. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe, 98.9, Ugeno mwetu, Inoro nekuo mucie.
Muciĩ wa tũginotana. Nitutwarana ikinya gwe kinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa tũginotana. Haya. Okulingi kuruwawaja. Yerigita gwitwo Mombasa. Kaina club blues waluo. Since it was due to high public demand, Nieboroikia kere hondaga. Jejerange horero dhimo. From a lady who sounded strange to me. Hello, Tita Washiro. Surely I have fallen in love with you. Kai, when well, Gemoriana baru teteko. Come on, darling, relax. I'll brief you on arrival. Sawa. Niye doira waya ganga ye. Tuna nangaro ya kwekele. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. Yeah, oh. I read on a good more. She got my access from the media. Ebalina nenda shogire and hugged her dearly in a dream. Ivo wanda kitagaruta Adumagi leka ngeokera Uma moi kinya Mombasa. I got scared and slept no longer. Mama moja akanena kwa sauti kubwa, oh kaka karibona akili nini? Ina shara dari Mombasa Nanga tesa tini orugare. Thousands of fans had thronged in quest. Makituka na bugererio. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. I read on a good more. She got my access from the media. Tugawanyesi, awatego, nakoma. Muleo kagenyo. Kirai, mweigwere. Gerere, kodolita. Julio, shoulder high. Kenya Club was a dancing hall. Makijera karibu pwani. Ahiki pole kwa safari. Kiunairu kiuganisha poa. Shiroga kuhevi tidato. Bravery paved way from behind. Kayu irieta jao ya mbogo. Gake togerero rori mwe. Niza shoto kigwa nagete. Yesu bata kukongeni. Because I hate and fear child abuse. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Whoa, whoa, whoa. I read on a good She got my access from the media. Motuli wa boro wa waja. My son. Kerwani adoshiro timwana. And should I from then henceforth stop underestimating her?
Niegere bebe nengoko, na kwa hivyo buru wache ushenzi. Kaigwo guoga ke mumunyania, ngai mwere wothe igiokera. Gagithaitho kande kienyine, on condition that I'll give her full attention later. Kiabereria na rwagaceri, andu nitamoragia nere. Shiro gakihiuria njohero, andu othe makiona na ndonua. Mame mwe iganaga irimo, ekiuga ati Shiro ni shado. Na mayageririe kwengea, yathekereirwe kieherera. Hey, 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 oh, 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 yeah, yeah, yeah. I wendo naguo ni ulimo. She got my access from the media. Edikagira, uri onakaine, tageithia John Bururuhio kuria Gatanga. And please don't forget. Narwa mwisho thinashara, liuwa ligishomoka ngoine. Hende o Shiro kangangire, ota nguku irenda kurekia. Andu makiuga ni makena, makihura na no ndingegwa. Niye ndethe kiumba kungania, Gikuyu gitithoire mbia. Makiuga uroke njikerie, na makida thimera Shiro. Makijira mwako tanahwa, ndioka tuina ndioka gothoni. Oh my goodness. Hey, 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 oh, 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 yeah, yeah, yeah. I wendo naguo ni ulimo. She got my access from the media. Warukogo, ulioka mukoji. Wemethaine Shiro adiraga, ahiki mahanaga nguya. Akijira geithi kinjoru, nogeria ndinatinie ng'ano. Thimo ciothe no tu selfie, makiugaga nĩ mũhoreru. Makihoya namba cia thimo, ati no mende tũchandage. Mangeithirie ngĩganda guoko, kiona wega ngĩigĩrĩre. Shiro shouted, "Nitwaimeria, kila mtu ajipe shughuli." Tukirada bukire ndege, tugithii Gatumbo na Shiro. Tuakihorera twendehe, ngĩmwĩra njikĩrie na thimũ. Hey, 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 oh, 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 yeah, yeah, yeah. I wendo naguo ni ulimo. She got my access from the media. Kongo wakuthia, urege gati, iria Njoroge ishanyukwa. Sega wa Mogota wa Morogaro, abanyuke wa Kayuyu, kava muki andwarite. Tondu kwari miago mama, yari miago. Kaimwa githaka. Aina watu bro, airogo wa mwalimu, ombragura dikirebu. Indikani. It's a very nice composition from Buru Wanja. Chonjo. Toire mandeli dageria kogia mutumia ikanie tandadi ihoya ngai muthenya ngigakinya akae mutumia tuikaranagie utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndiraigua kuinuka ngoro kahauka witanyongerera totia haina se
magoro nĩ makinyaga ngĩikia mũtumia wĩtagwo Peri rĩrĩa twaciarire Paula na Zuchu akĩgarũrũka mũciĩ ũyũ ndiaragia utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahahũka wĩtanyongerera totia haina se Kevo Afrosoniki wĩra mũraya wa mbaũ iko shida taririkana ndĩtitũ ya mbere tuonanĩire nawe ũnjĩia keno Samburu nĩ mũira ciugo wanjĩrire atĩ ndũkenda kuona gĩita maithori utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahahũka wĩtanyongerera totia haina se koragwo thaka na igũrũ no thĩinĩ wacio na no nginya ũrĩkaya gĩkũi kĩa ndio ĩno ũganũrũke atĩ nĩ niĩ ũhĩnjĩtie nginya magego utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahahũka wĩtanyongerera totia haina se Engineer Zakaya Wesitras na Ikuru Othie were mami Ndũrĩte kanitha-inĩ nĩnditĩraga ngũrutĩire magongono harũrũke na rĩtuorere cidi twake mũciĩ wendo nĩ mũrũrĩragia mũthamaki utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahahũka wĩtanyongerera totia haina se Engineer David Kĩrĩnyaga gwĩthayo nitutwarane ikinya gwe kinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira na Bosco Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Ceceni ya ũndũire witũ Guria ĩno nĩyo nyũmba
to nie madeja Fururi we ne otarigi Gireo ni heho nyige Mwana wene ni de soja Vivino ya kwa ya ruo Uimane orirade Na mateso ni egereire Adaitoma ni edegafu Vivino ya kwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Vivino ya kwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Noria twakeiguitha neirie Gũtiganya bethie gafu Nare tuone maisha maitu Uikana no macenjie Waheire mwĩhoko mũingĩ Ũrĩa kũrora mũciĩ ũyũ Hagina kisi waheire Twĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege Vivino yakwa ya ruo Uimane orĩra thĩ Na mateso niĩ ngereire Andũ aitũ maniĩ ndĩ ngabu Vivino yakwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Vivino yakwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Mheshimiwa Mugambi wa Roysambu salimia Danmar Nadani na meri tatu Tũgĩcira twake nyũmba O kĩrĩa ndathũkũmaga Ndatũmaga ngetiga ũguo Nyũmba itũ yambĩrĩria Ũkĩanjia gũtũma mbica Ndacionaga niĩ ngakena Na ngagĩa kĩo makĩria Vivino yakwa ya ruo Uimane orĩra thĩ Na mateso niĩ ngereire Andũ aitũ maniĩ ndĩ ngabu Vivino yakwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Vivino yakwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Jasper Gashunga Roysambu 1 salimia John Fon Place Nakinya madaigua kũgũa Akorwo ĩno nĩyo nyũmba Githe mbica icio tũmaga Ũtũire ũhũraga ciene Ndakwĩraga mami acere Ũkanjĩra nyambe hosti Nĩtũkamũcapuraici Nyũmba itũ mayarĩka Vivino yakwa ya ruo Uimane orĩra thĩ Na mateso niĩ ngereire Andũ aitũ niĩ ndĩ ngabu Vivino yakwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Vivino yakwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Mofamu wa maovakado Geithĩria Saimo wa Matinga Ndĩkũhutia mana guoko Ngũkwĩra wĩthiĩre thayũ Wathiĩ ũkarĩhĩrwo thĩ ĩno No moko ndũnakĩnyuna Ũtũire ũrĩaga mbeca Vivino itũ tũrĩ nja Mũndũ acoka no maithori Ũmenyage nĩ ũkarĩha Vivino yakwa ya ruo Uimane orĩra thĩ Na mateso niĩ ngereire Andũ aitũ maniĩ ndĩ ngabu
Idino ya kwa ya ruo Wamiana gamana ikeno Idino ya kwa ya ruo. Alright, asante sana. Good one. Good one at 90k. Itego thigino ya gaf. Ribora tukinyiria bega ni thaa 8. Igetukide kana mirongo iri na igiri gukushagurite ni station ya Queen na Inoro FM. Mushino wa tukino tana geshokia gatho no kiri mitambo-ini. That is so nice. Mimi napenda wewe tena sana. Ate gutindika utukumugimanie na twi ha tukera tukimagararia nduma audu cino agukenerwo na wagwitirwo muno makiria ajoge gatho na tawo gitinda na kule mwena wa makoyo kagesh kama. Thank you so much. Mujuzi wa gasa tutwara hali mfalme wewe ali ajuja twaga nyama lazima na muruge tu Anita babes pale pana mfalme. Salimike mahali popote ulipo. Kazi mzuri unayoifanya. Mimi tatafuta wewe sena. Tafuata wewe. Bora tako thigino ya gaf 90k. Na tukiuge ati adwani ya makorogo ati twathie gaf. Kana mako mfufuri wa naja. Na no besha marage tuma. Ithio tutumagirwo besha tunago kutume he kati mathondekere project ciao. Matutige ikuria besa ciao. Ni mbaya. Shidwe. Mudu ya Qatar, mudu ya Doha, mudu ulioge Iraq, Baghdad, Tarecho Jenga. Agatuma abesha shiake shio the naina usihora bara. Shidwe tena sana. Mbaya sana. Mbaya. Haya JN gakuhe gwathiri ati tukisonga na harita marikisho keralia. Joka tuthie na bere na dereti itu. Iyo tuko hamothe Anita baby. Salimika mahali ulipo kule mfamle. Anita baby. Kule pande wa Keno. Muhareriro neo thingataga githaka nyomba njega niendaga muthingi ukuruma wendo witu ni ndanete na ngarimira waimya kirongo makingira kuona tugunyu wathira tawe ndore wae agogetinia ciraniro wanjeragiro giteaniria no ithenya ria kundika ea na nginya tene ono ngisoko muthi ndarinda kwamukira yuarira bagana wainere gathua kwinda ria kuhanda ndari na ria kugetha mundu no ciaro muthiro cia imbe kombirira watu manje thikie gutire undu tathiraga wathira tawe ndore wae agogetinia ciraniro wanjeragiro giteaniria no ithenya ria kundika ea na nginya tene ono ngisoko muthi ndarinda kwamukira Maina Tubros Mwendia wa Shuma Nari na ikanya riago hago twanya kiambi ngera mufe aririe ngatumithia neti uisia nyunga menyorige kwa itiga kuhe mifango yothe maindi yo githumira wathira tawe ndore wae agogetinia ciraniro wanjeragiro giteaniria no ithenya ria kundika ea na nginya tene ono ngisoko muthi ndarinda kwamukira nasenjetie ngaria miangango ase na manyeni ndasi ya nyumba ya toro ndikae gufacia ririkana mwigarurire wakwa hariwe kugikia wahuraga kisingiri magana wathira tawe ndore wae agogetinia ciraniro wanjeragiro giteaniria no ithenya ria kundika ea na nginya tene ono ngisoko muthi ndarinda kwamukira Iragwa Mwangaza Insurance
ngoro eno ikiganire wathira tawe ndore wale agogetinia ciranero wanjeragero giteaniria no ithenya riaku ndikaheana nginya tene ono ngicoko muthi ndarinda kwamukira sakata mso wewe igwa rĩu igwa sasa Nekana mirongo ĩrĩ na inyanya ugunishini kuhina Inoro FM shuo tugino tanari kwa nejo mwanya dhira tunasonga nayo hadi tamati message cia kuna go gishithoma emwe kwa emwe dagetabure mejeshi iria ikiri mitaboine Jamo tuere thimu haya basi mimi nachukulia simu tunadere tito ya tuko muthe niturorania tukorania ati murugitwo Susan yarauga ati muthuri wake ni makoretwo mari urata na muiretu ofio tegira mathite ginya mubatha Susan yarabia kuyuria ai mutumia uyu kana mundurume uyu muthuri uyu wako turiganitie nake tuikarania nake miaka mingi hihi muiretu ucio mena urata nake no urata tu kana heno ndu no leto yake turehera dereti tu tuko muthi koroni atiriri no mukorwo no urata na mundu hatari udungi yes either we muhiki kana we mutumia wakorwo ati you have a friend wa opposite sex wakora uyu ma no urata tu hakuna kitu kama hiyo kuna kitu ingine Jamo ate mera matigo tuhenia ati kugia urata ati urata togocio nitakuhuthira kigwa kita mukwaju no ri nyoto gakaria mutaniwa hawezi kuwa rafiki na msichana na usimumezee mate Jomo tunawajua wanaume ni mafisi najifanyaka ni rafiki lakini kube kuna kitu tunataka kunyemelea a comments too mtani huwa jitikije elimu cia kwi mwigire jiguye woni waku tondu woni waku ni wafata orokuga tu woni waku ni wafata orokuga tu nafurahia gatena sana mama Yesi where are you mdogo tu arwanye onaewe naku ukituteithanie dereti ino katumagalie duma tu hamwe oka Jamo mwega ndimwe kama makiriete mathakire rwimbo rwa sera ruriku utire jogo ya mwero mwe wachezea hiyo Jomo akibita cheza hiyo haya Jamo mehere atiriri gukorwo tutigo thoma hapana yani alega ayo na itetete vita hapa lakini bora juiaja gashiko amuranga shiko kamuranga kauga gati tie doctor na guona aini de juiaja kula turaria achuhia inukire mukagu tuanze na hiyo si ndio juiaja tabina juiaja katabina sera tuanze na gani sasa sera utire jogo ya mwero mwetu anza na sera chokato hiyo kiogogo shiko kwa muranga juiaja achuhia deiga tekwani iko nini songa nayo twende Njomo sera Nyandarua finest Irori foti atene ora chegagai akire ora chegagira ndera kunyeiro yodona chukeiti kagiota chogomai gekere goro getire kiaotana udhuri waku ikigorio korutero wako arome meidoni na makoko
Nĩkwa mũthuri mũracerie. Nĩkwarabĩtwo nĩ kũrĩ ndĩgakinyaĩ, andũ aja mũgwanja makegwatĩra njamba ĩmwe, mũtheka ndamenyorarĩra na mũkĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũrathi no nginya ũkinyanĩre. Mũthuri waku ikikoria ũkũrutĩrwo kũ, arũme maithoni na matũkũ ya ngoro-inĩ, ikĩndũraragĩra na ciana na irathoma, ũriganĩirwo gũtirĩ njogoa ya mwero mwe. Kero Investor na Brown wa Kawamu, ũguo nĩguo kũrĩ. Maũndũ maya kwĩre mwarĩ matĩrĩirie tene, Suraimani arĩ na akiri na arĩ wa Ngai. Tũro twĩragia mũthuri waku no tũĩ, hatirĩ bata ũrware pureca na ironda ciana. Mũthuri waku ikikoria ũkũrutĩrwo kũ, arũme maithoni na matũkũ ya ngoro-inĩ, ikĩndũraragĩra na ciana no irathoma, ũriganĩirwo gũtirĩ njogoa ya mwero mwe. Warabu mũndũrũme hana thitima acoka gakena. Ũtinda ũkĩoha nguo no ciana ũraherithia ĩ, ũtinda ũgĩcambia mũthuri waku no tũ, ona ora gwaku ũthiĩ ũkaike kũngĩ noguo, Ngai ombire arũme othe na matirie hanaine. Mũthuri waku ikikoria ũkũrutĩrwo kũ, arũme maithoni na matũkũ ya ngoro-inĩ, ikĩndũraragĩra na ciana no irathoma, ũriganĩirwo gũtirĩ njogoa ya mwero mwe. Zakayo Contractor wa Naikuru na Ndũng'ũ Ndoci, mũrĩ athuri a bata. Arũme aya wonaga mwarĩreke kũhe kiugo ĩ, nĩkĩenyũ kĩa Ngai mendaga gũthuthĩrwo. Igua kũigua wĩiru wanyona na mũthuri waku, irwo nĩ wasiwasi hau nĩho tũrĩ. Mũthuri waku ikikoria ũkũrutĩrwo kũ, arũme maithoni na matũkũ ya ngoro-inĩ, ikĩndũraragĩra na ciana no irathoma, ũriganĩirwo gũtirĩ njogoa ya mwero mwe. Yurelioni mũndũrũme waku wiki ndangĩoneka Kenya. Jomwanya thira na Bosco nitutwarana ikinya gwa ikinya tafarira-ini ya Aracũria na Jomwanya thira nĩ tafarira ya Aracũria nĩ tafarira ya Aracũria nitutwarana ikinya gwa ikinya tafarira-ini ya Aracũria na ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080.
tora ria wasuya deigate Mheshimiwa Gathe Wanjeri Mwambagiroko Salimia John wa Fun Place Deno wa Daima Salimika baba Matumat Wapi kelele Ah Haya, good one. Thank you so much. Thank you. Haya, dhaishishi alitewe daikane chigana. Daikane ikumina. Haya, mathire ni kurike hapa witu. Ya. Igua leo. Igua sasa. Njomo wacha. Njomo wacha. Okay, basi njomo usiwache. Wacha kuwacha. Akinjomo sinakwambia uwache. Ona uwache. Igwale. Igwa sasa. Mwisho kashioni negena kama bonga nawe. Njomo ena jiko juu kwani umeambiwa aje? Umepata budenge. Umepata mudemu. Aki wewe njomo wacha. Uraidi mutorana rieta mutakakeria we koma. Ngathuthi na mbere guteithia Susan. Susan yo turamwira ati kwa tuka muthuri wake ri. Muthuri wake mena horata na muhiki na wona audio. Akauga no murata oroguo hatiri undu ungi mena guo nake. Sasa tunajiuliza no mugie urata na muhiki kana wina mundurume ri no ugie wita muhiki ri no ugie urata na mundurume urata tu general hatari undu atari ati undu wa kwiraniria akora ati riu uyu ni ambia kurora na karitho kage ka wendo ameanza kumnyemelea andu no maikare uguo wanaweza kaa hivyo wanaweza kweli watu wanaweza tu kama huyo Susan si anasema alienda Mombasa na wakalala kitanda moja hakuna kitu kilifanyika. Jomo acha uongo. Showman Jomo acha uongo, haiwezekani. Yana Bosco. Oya, itakuwa fiti, itakuwa sawa, itakuwa chonjo, mambo itakuwa fiti, tutasonga nayo hadi tamati. Ni dereti ratu terefa. Nyashiha dewe gatha shewe katia. Tha shewe gitigana isumia yewe tuachane. Nagakira todo thimu ciaku ni ukoro ikiingira anytime from now no ho kule kwa SMS ni guguthuka kuo nigetha ndore uria kurario. Thaici dekane 15 iraciha wega thaa kenda. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Osia Chamba Junior, wacha ilie baba. Nengere kuona newe wakakunjaria gwakwa woka na nduthio na ndumambia watira ngurihere neke kioruna newe oigaga kirabu gutoruma ona no munyaka wanyona ingira mama torugire goko kwaigua muruke wangimoke nunga torotina yokuria inoria ngui mandu kiarumire ngimai torotina waigaga ati ureaga ngimeka Keni Keigoro Torotina karibu nyumbani. Okay. Magi wa Magdiv Igwema.
yaku yathire nako tondu woka na nduthi aume aria makumaga thutha kirabu mathire ku aingi aria warumithagia mukaguo mathire nako njira no ni prank mani no hatire na kamera hii goko kwaigua muruke wa kimoke nunga torotina yukuria ino riako emando giarumire ngima torotina oigaga ati uriaga kimeka hata keni kia iguru torotina karibu nyumbani wacha ilie baba ndani wa Crucial Event Tools and Services Gutire pesa nyingi akorwo niwe waharire wathiaga kiro metha iguru nukehura na ngiri ukatira ndi makerore na moko ndige na ngiri ndaririkana thina gwakwa ngamahura takurahia goko kwaigua muruke wa kimoke nunga torotina yukuria ino riako emando ngiarumire ngima torotina waigaga ati uriaga kimeka hata keni kia iguru torotina karibu nyumbani Maina wa Young Line Clearing and Forwarding ni unyonagira kioi wa murera igwe murigo no nio konywa kaneso kionde tigiro kimenywa watire ugaga yagereirwo gwithambaga maguru turungi watiraga twithambe nayo tuthire ndutu kuhara nikwega ngikorwo niguo gwa gutire mundu goko kwaigua muruke wa kimoke nunga torotina yukuria ino riako emando kiarumire ngima torotina waigaga ati uriaga kimeka hata keni kia iguru torotina karibu nyumbani ongethire kirabu koretho gukumũthigithania ukauga enderio na kanywere kwĩgĩcia rika rĩake rĩu na nĩamathunire kĩrathimo kũruta nako wĩharĩrie gũkanywĩra gwĩthamba nĩ kũruta nguo goko kwaigua mũruke wa kimoke nunga torotina nĩũkũrĩa ino rĩako emando kĩarũmire ngima torotina waigaga atĩ ũrĩaga kimeka hata keni kia igũrũ torotina karibu nyumbani Jasper Gachunga Simba wa Roysambu Iwema Maina Kai Buchari Maroroi Niori momo na neko thagia ndu tondu wina mbia geithagia ria muri nao mang'otore ni mathiraga no heage bamĩrĩ gĩtĩo nĩyo karigia nayo arata magũtiganĩria mũndũ arĩkagĩria mũciĩ goko kwaigua mũruke wa kimoke nunga torotina nĩũkũrĩa ino rĩako emando kĩarũmire ngima torotina waigaga atĩ ũrĩaga kimeka hata keni kia igũrũ torotina karibu nyumbani Ale Osia Chamba Junior wacha ilie baba MC Hype Mash #1 in USA geithageria mama bia munoma no kamwiraga ni kuigirira Shiro wa mabati kaire tugate tonyere igwe Fide igwema Fire simo irore ne baba Otoka B Johnson igwe morigo Nali
Introduce. Igoma. Anguka nayo. Asali yakianguka fika Mombasani jameni ya. Sweet baby maro amakune makinyire. None dagire mahida maoke madhama. Makinyire dedasi mwana wa Kirinyaga. Nane okioewe ganie wajade moini. No mododo kamake, roshone go katende. Tore mera mogoda, otuko ginya goke. Moyorelie norea, kahora kahora mwendo. Mewe naitino, gai yoko nyumania. Yedo Kirinyaga otore ugifatie. Kapa kogera Kiambu gakione twana twakwa. Demagorera shopping yake dothi kunyanya. Nade mere jokete mobada korea rwego. No mododo kamake, roshone go katende. Tore mere mogoda, otuko ginya goke. Moyorelie norea, kahora kahora mwendo. Mewe naitimo, gai yoko nyumania. Jose wa Uto Empire mureta wako mono. Ekore ya Kiambu Road nane mwedia wakari. Niene kwalia nake akabori vye Volvo. Egari ya masafa nisubiri mpenzi. No mododo kamake, roshone go katende. Tore mere mogoda, otuko ginya goke. Moyorelie norea, kahora kahora mwendo. Mewe naitimo, gai yoko nyumania. Sweet baby my lover, uniombe Mola. Tafare korwa jega, ona ina umivyo. Fata wakwa monene, nino kone na maigo. Tupalilie shamba, usiku mpaka ngware. No mododo kamake, roshone go katende. Tore mera moda, otuko ginya goke. Moyorelie norea, kahora kahora mwendo. Mewe naitimo, gai yoko nyumania. Walisema hatuwezi toka Mogidi twende tarabu. Wanja sali uyo, wanja sali. Wanja sali uyo, wanja sali. Toto wa Kiambu uyo, toto wa Kiambu. Toto wa Kiambu uyo, toto wa Kiambu. Studio 56
All right, thank you so much, Wanja Asali. Ribora tutige, atukinyiria wega, daikana shikana, daikana idatu, na shihada wega. Shihada wega dha keda. Wow, Masai imesonga kusonga. Tuketia madhamage. Keda, kwenye kumi na hemwe. Wow, tumo amaza. Tukuwe tukimalizia show yetu ya siku ya leo na wewe. Na kurudishia shukrani zako wewe. Washukulia gado shiaku wenu kukorona utoto ridhania wega. Murajira ati woi jamo keki ni marete wega atiri udugi so ira Susan ahulire ahulire tumiri. Okay. Steven Kago hai jamo ni dhita akaja kumwona asubukia niko na wewe hadi mwisho. Thank you so much Amkago. Steven Arahura Joseph Lipuka na familia yake kwe akina wa Sophie Mombasa Kware County. Steven Kago again, thank you so much Jomo. Niko chonjo, asante sana. Niko amani Esat Cairo, amsha Madam Mary na Victoria Masharia Mugu. Amlinde akienda shule kule Cairo Primary School. Thank you so much. Tawega simu nitachukua moja kanyabe githina bego thoma message ile sira kigira kundu guku atabe tukiri ugeitha nyinyi ni mafata muri afata muno makari gicokereria una itha ria kuhonoka na ma request maku mothe ukorwo ukijitia ni ukorwo ati mathaa mangi matigarite tukambie kuhata guku nigetha ndungata agiuka gutuhe kiugo kia Ngai akore kundu guku ni gu sanitized kuko sawa kuko chonjo atena sana thaici ciarite wega thaa kenda na mathaa uramanyithie no wakama no wakirere. Aya basi. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩondehaga mateta na mabata makwange iturura amundu nogagio nĩniona ingĩ gwĩta norimũ nĩũyuago kanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya
muthenya ingiriganirwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeiturura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta ndorimu nĩ ũyuaga ũkanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya All right, thank you so much, Mudogeto.
Haya, ribota gotarora riboro wega muno makiria tukinyeria wega athake ndake tukireka oro mugwanja gukucagurite ni jeshini hakuhi nawe mushibo tuginotana riako ni Jomwanya thirithari ni thari yako harahura na tonu ngenaga muno ria turabonga bunga nawe na furahi yaga tena sana bawe we thank you tukumagaria ndi matwi hamwe ri undu ucio ndio wega tari undu wa kawaida aca ni undu wa gwitirwo undu wa gukenererwo na oho gucagira thini wa direct ite tuko wa umuthi iria turakiuga ati twateithia Susan arakiuga ati muthuru wake maikoretwo makiri no rata amwe rata na muiritu na maikarangagio maikara makibonga makiarangagia no orio akauga ni hatiru tukoragwo nake no urata tu koria mundu no akorwo no urata na muhiki kana wita mundu muhiki no korata na mundurume na akorwo hatiri undu urathie na mbere ati no urata peke yake. Haya, Charles Majani ndakuona, nimekuona tena sana. Thank you so much my brother. Tunasonga nayo hadi tamati. Ndeka ni nyanya. Nitafarira ya Rashuria. Jomwanya thirana Bosco. Nitutwarane kinya gwe kinya. Tafarira ini ya Rashuria na Jomwanya thira. Tikiria goge ya thimu yako imwigirira tunigetha tu. Kono tukibonga nawe. Sio? Nasikiaga mzuri tukiongea mimi na wewe. I feel nice. When Jomo watch. Wacha basi. Tadi Yesu zariba wewe. Nagojea simu zako ziingie. Na ndio vya diaspora pia tunapenda tena sana. Watu wa diaspora. Nyinyi ni wangu. Atejamo era Susan ate matuda. Mono liro tene. Amakihibito. Sio Steve nikakona ni fresh. Hello Inor. Jambo. Yes, baba yangu. What's up? Dili na rayo mwingi muno makiria iwe. Ndio tatoi. Alikaribia rai. Asante wega. Ija tekeneta muno. Yes. Ya, kiri hado hega. Randirai kina ni ndo wawe. Nani kina ni ndo wawe gukorwo ati ukiri mtabu ine ucio ndo afata. Ina ni godete muno. Asante baba yangu, nashukuru. Haya. Thank you. Muno tendete kwedu. Muno tendete kwedu. Ninyi ndete kwedu. Ninyi ndete kwedu. Hata mimi napenda kila mtu. Shabiki yote. Ninyi nawapenda tena sana. Manake ninyi utumaga, wewe utumaga gorodi hadu ha. Iyo kada regi hariri ama. Sasa kwa kitu baya. Hello Inor. Jambo. Hello Inor. One hu. Jomo kwa nate. Ina dai mwigi muno dadi. Holiday. No wagasuje. Wagasuje holiday dia kutuiguane. Dame horia. Asante dadi. Wagasuje mwena uliko. Ije mwena waji uja murera. Ndushino afata. Nino burera kirigana njega guku murera. Nejuru. Yaura buraje kamuno. Ni yule bu. Mala inya. Ni leader ukongo. Ni kebu jara hore maigaro. Aha mara hore. Na bajara hore maito witu ekoria. Mayo bega tu gorono mirika waji waga shuje. Jara hore guka witu Samuel kaigi wa musheru ekoria. Tu goroge ine. Okay. Ya kile maiga. Na Michael newe Joseph Maina. Yes. Abudia ekole iria ine. Okay. Na James kama uwaga shuje ekre maiga. Demere maikale mutambo ine wa Inoro na maokanira. Asante. Thank you very much, Jomo. Asante buddy. Aunayega.
Aya, good one. Bure kura na kayure nigetha twafara bura kirathimo inari ikirinde karukungu. Yes. Ana agerete kumuna ajuje muthenya unge huna rukungu reke ngure rakiri iguru moro kuga tu. Ari bure gukiura uguo tugethagathaga kuhanda. Halo Inoro. Hello, Jama. Jambo. Hello, Jama Nyamira. Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria na ngana we. Yetagwo Gĩtaũ kuma Ngorongo. Aha. Ye kana mwana thimũ kũingĩra ndũra hũraga iwarĩ na ndĩngĩagĩra. Ũndũ na ihinda rĩa gwata koherethe. Kuona guo. Niguo. Nĩngoragwo ngathiĩ bandiki. Agũthikĩrĩria tondũ ndakĩhũra thimũ ndĩngĩagĩra. Silent listener no mũthĩ nĩetĩkĩra. Asante wega. Ndera hurira wa kamano muno nĩ ndĩmũiguaga kũu mũno. Wa kamano wa Kĩrere nĩ njũĩ eoni. Na Gatiba. Pastor Gatiba. Na Pamela Wainaina. Jabeni ĩngĩ tũthiga gwa Fasco. Yes. Magĩthiĩ mũno ũmere nĩ Gĩtaũ kuma Ngorongo. Ihe. Thank you mũno. Asante sana baba yangu. Sawa. Haya. Zagi muru tu Fadhili Nelson ajira tunde from hapa Equity Bank Kasarani. Rashidi iko tunde sana. Muru Pastor Mudhodho Joseph akiri mitabu ine wega tawega na Shiro Jones ataye nimekuona. Tutigiria no kuga ne wega tunawakilisha shone muru to kuga Zak ataye kwenye mitambo tena sana. Thank you so much. Tukisonga nayo tusonge nayo hadi tamati. Kugradho manera makile live kwa mwana wa Facebook page ya Inoro FM. Asante wega, mimi nawaona na watambua. Nyinyi ni watu wa nguvu. Na makile live mwana wa TikTok ya Joma Nyavira pia. Nyinyi mko sawa, mko sete. Mimi napenda bebe. Baishi shiadete wega ndashikana. Aya, mara mane marahiyuka Jomo. Thakira riri borwa Elijah John. Ditika kuga ni wega. Cover version. Ni cover. No dhakitwa na reggae. Takutafutia sahu. Manake ukitisha mimi na kujenga. Halo Inoro. Kisha kapotea. Ishi daikumi. Amin dhakeda. Tukitie dakika. Ni 15. Na madhari. Urakimanyithia no. Ni ithuĩ gũkũ kwa Inoro. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Basi ũguo nĩguo kũrĩ tũthiĩ na mbere tabarĩra itũ tuko mũthĩ. Halo Inoro. Raigera ikirengekaga inaingia inakatika. Something is not right over there. Jambo gĩthũngũrĩ. Tolekia gũtorekio. Ate gũtirĩ mũndũ ũngĩona ngiri ĩikare ĩtabunjĩtwo. Ayai. Halo Inoro. Jambo. Aho. Kareta sege munege. Corona patients. Iko kwa kigira hida rĩngĩ. Bathakire buru ndagĩtio nĩ special request yaku we wajiti no njira witagwo atia bado ndakuchezea hii ya Elijah reggae version nditika kuga baba ni wega sikia sasa hallelujah Elijah John hallelujah kuga baba ni wega todo ne ojo bere yangu nenda sokia gado bere yangu yuga ni wega tora goroba nani dore keso kagia gado goro Nani dore keso kagia gado goro ikenete ne waire maro
kunyonereria njira ya iguru ingerigwo nikuga ni wega tondu ni wanduire ithaga rĩagora ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri na umereru na okeje radona madena kore mode kiwita papa adonego onire nivega kireke kwarerie adonego onire nivega kireke kwarerie atakwa ni muiudusyo todo musharitwa na jira yaoge mwathi anyue na munene wanyu na tura thinwa tura igoro ikaraga imumenyereire wathore mwairwo ikaraga imumenyereire wathore mwairwo kireke warerie atakwa ni muiudusyo todo musharitwa na jira yaoge mwathi anyue na munene wanyu na tura thinwa tura igoro ikaraga imumenyereire
ngacoka ngĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia ngĩngiria maithori makwa ngagĩcoka ngĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga nganinĩra thĩna wakwa na nganjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga nganinĩra thĩna wakwa na nganjokeria gĩkeno. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Inooro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Ingĩrio mĩigua ya ũũru nyitaga yothe akaunanga ngamĩhũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhoreire. Ingĩrio mĩigua ya ũũru nyitaga yothe akaunanga ngamĩhũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhoreire. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra Right, thank you so much. Jeff Munga wa Waithira thoma mahoro kugitwa kwa Inooro FM
ibura korega muno hote wone gumuinera tukinyilie wega tha kedeka tukideka ni mirogo iri na mugwaja. Asante sana. Njomo wacha kuacha. All right. Thank you so much. The right to go move no turathi na mbere nayo. Turametiriha. Turaraniria na murugo to Susan. Hey. Kiabu kabete wa Karoli. Muranga digisia maguru. Nyeri gaki wa Tetu. Na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Igua leo. Igua sasa. Susan ni muhiku. Aikorido aikinyarereti. Susan ni muhiku. No murata, kalabu to muthuri wake. Ena murata. Utana gweta ritu hali yake. Murata umedogo muno. Urata fiu na triudu kana ki. Ya, na hele maraikoroketia mubatha o thiku ciganona ni macemanagagia makahuranira thimu. No mundu gito Susan oya muthuri wake kauga hapana, kuna kitu kama hiyo, sisi hatuna ini. Imagine ni urafiki tu, tiwira turutaga hamwe, ti ati ni ndugu tukiri nayo. No, ni urata. Tukoni atiriri Susan egwikatia kana hihi mundu no agie urata na mundu ungi hatari undu. Turu mwiritu no agie urata na mundu rume na hatiri undu mareka. Jomo yo nayo ni wongo. Ni akono hote. Tona ndi arata mwingi muno airitu. Kini watu wengine hawawezi. No, is it possible niketuraniria nie nawe? Ego woni wako. Muno muno to audition wakiri umena wanya urwanyambo. Solomon Kimani, how are you do? Wasema ni wa mnyina audition. Hello Inoro, good morning. Good morning. Kamano wa kirere. Ese ni wanyagira. Kora tema mwitu. Asa uti na uru. Nuko no bura umuzera ira kiura na vaishini agitia. Ni yule. Ne kuwa mare bura mera wa masiuraga. Oneho. Leo niye goda kuga serere. Tu sarire. No waiti ahideiro. Ahideiro waiti. No ndaramenya. Aya, hatiri urata hau. Rĩu ira akirĩrĩria korwo nĩ aragĩteithio na maũndũ marĩa mangĩ ma mũciĩ. Akĩhurũkia oro ũguo agĩeterere Jehova. Rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩmwĩra niĩ ndĩmwĩrire eterere Jehova tondũ mũndũrũme ũndũ nĩ arakana maguta marĩ ũthiũ agakana megũkũ mĩromo. Nĩ ũrĩire nyama acoka ambĩrĩria gũkana niĩ ndirĩte. Na maguta maiyũire mĩromo. Nona mamu itu. Ego guore. Kere msemo gijogo di muigwete agĩũka akĩingĩra nderetu-inĩ agĩtũũria ũrĩa gũkiugorwo nake. Ona mwagida wa matigĩũkĩre na ũkĩngeithĩria mũndũ gwĩtwo Patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara ICCU GW. Githĩ tiguo? Ego mamu itu. Tũtigũkĩaria ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Yes. Waiti budura ibero waiti. Adogera Simon fundi wa radio. Wewe thogotheire fundi. Akiugarenda kumyongerera machanero. Agithie nayo akimithogotha kihingurania. Mwiso na kabanga gikarite onayo. Kioikana ni uri watigie mundu na kiratu. Cha namba 10 agacoke 14. Oguo nongo ndaigudewa yari kĩo tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marĩndĩ kĩaga hinya. Wee wathogotheire rĩndio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha rĩndio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethũgĩthie missing ndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ekingeria nginya mithi wethogete misi yenderenda kuona wasara no ukwiro yo
ndaririkana ũrĩa ndagũrĩte ndio goro gĩkoma itarĩte saimongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma kĩũhĩrwo nĩ tombo kaigua ta ingĩgũrũka niĩ ndaimagini Samina Shage nĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ maraiguire kwa kwĩ mũtino Samia kĩnjĩro na fundi ũcio ndacerete gwake na rendio yake yathokothirwo na tarimbo ati what kai mũtaritha we wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na nĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethwo gĩgĩ missing iendereta kuona enyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethwo gĩgĩ missing iendereta kuona oi taribo nikireka gwafu Manjirani ciakwa nĩcio iratirendi tathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye norĩa niĩ ndĩraigua bungi ũcio arĩ na ndirendi okorwo ti mochi ũcio nĩ manĩrwage fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanĩkana ngũmeane kwĩ DCI nĩguo chunguzo nĩ rendio cigana wanathũkia
ĩno yothe mũndũ agimarethaga mũndũ mangĩhota na matũranie mũndũ ngĩmũciarĩra ithe na nyina arĩ ethire tondũ nĩaciarirwo no niĩ ndakuona ndonire rũbaru nĩgetha ũtũũro wakwa ũkamirike twacemania ndacemanirie na mũndũ tangĩhota gũtũũra itarĩ nake nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri ciara ciakwa cia moko itinyitanĩte nĩ itiganĩte na itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione hakũingĩra tondũ nduombirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wiki na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũre ndĩ wika nengera guokona wamũkĩre gwakwa na korwo wĩna gĩcũhĩ njĩkĩra nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri ciakwa cia moko itinyitanĩte na itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione hakũingĩra tondũ nduombirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wika na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũre ndĩ nyika nengera guokona wamũkĩre gwakwa na korwo wĩna gĩcũhĩ njĩkĩra nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri Shesheni hakuhe nawe Inoro FM shesheni yaku we Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku Yo que hikure kadu wage
kugoria uzikire ni undu tete kuriku kajomora iguru ukaja urasia magigi ukahumba kajujeru ikiukaja yana iguru ndianire na nene Aya basa. Thank you so much. Good one. Thaici ndaikana 13 nigetha cigane wega thaa 10.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Aya basi kukiana rogu mathaa mathiĩte wega. Itharĩ nĩ ithaa rĩa kwarahũrana na ngagĩkena na ngaigua wega tondũ ithuothe hatukĩte na goal ĩmwe ngũrĩ ũkorwo atĩ no nginya tũracũrie twĩ hamwe. Hello Inoro. Jambo. Hello Jambo. Ũyũ niĩ. Wana kwa dadi. Ina thayũ dadi. Nani ragga na ndaigua twaranĩria nawe. Akĩrĩ hega. Ejera ore mundu gwitwa uria wa Kamanu. Kamanu wa Kirere. Wa Kirere ni mutumia nyendete muno. Yes. Yoka ndeje mu nyendete na twitagwo Coro Mai. Nda akidre witu kore tetu. Yes. Acho de machokiri gaga de medra kinire my brother zima utoje za humuta nyedra kiwega. Okay. Ena waru kimacharia muiga mukorino gaida kurarime. Anaye rathimirwo ho nawe. Aya basi turutagaja tunasonga naye hadi tamati dakika 10. Ciande wega thaa 10. Aya yena tunatohoa tukagutohosi. Utohosi wa lugha giwa Solai. Kwanya Kenya niko ndani sana nimesalimia mama yangu Madhu akiwa Solai. Asalimike mudhuri tumagemo tu. Wabeni wa Matara tuyamwe muno kabisa. Good. Hello Inoro. Jambo. Jambo sana. Menge mlima totally molo. Once again pole sana kwa homa. Sasa homa ni sawa juu kuna mvua nyingi sana hapa Molo. Ni baridi. Mambo itakuwa sete. Itakuwa sawa. Yes. Ndaiwa mundu gwitwa macharia wa muiga mukorino. Mundu gwitwa Joe wako hiyoke hau na mwangi wa Jogo na mundu gwitwa Kamanu. Yes. Ruze wa ciana mundu gwitwa Miro wa Murungaru. Mundu gwitwa Deda ni mundu gwitwa Mukera Githenye Hiruti na Kanyoro Siboroa. Yes. Na Mpasta Isaka Moro na ile wa Giradi Mesayari Moro marahuke na andu amuri ma Jogo haraka othe na arĩa marigicĩirie mbere cia Moro marahuke. Thank you Jomo. Thank you sana baba yangu. Na majeze tondu gathimu ni karorire majeze. Megogwetha muno. Chonjo tena sana. Jomwanya thirana Bosco nitutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Aracũria ni tafarira ya Aracũria. Aya basi turutagaja tuthiĩte roguo Ileka ni cigana ndagĩka nĩ kenda. Aya wasai nasonga ithare kwa thimu kwarahũrana nayo. Hello Inoro. Jambo. Tafauti ni kama kumasugukia. Yes. Nabia na ona bugashuka mama wa Laikipia. Na bo sipi Kanyoro. Yokere mudo wetwa nya provision to digate. Yokere mudo wetwa Fadi Mari. Yokere mudo wetwa Zakaya wa Sipikia. Yes. Mandawa. Subukia. Yokere mudo wetwa Mwakasalga. Yes. Na mwisho Ekario ya kusikia. Yes. Mitambo no ino. No, trio Dr. Gaja, thank you so much baba yangu. Asante. Aya. Nitutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Aracũria na Jomwanya Thira. Basi mimi nafurahia tukibonga naye tudite rogo, nafurahia tena sana. Hello Inoro, good morning. Morning Jambo. Jambo. Wesete. Ndesete. Ni andesete muno makiria. Ona ni dewe rabioi. Atiriri kwanyu ni nako? Moko Githurai. Aya. Oti ari ndo amutori muno. Ni Githurai kana 44 kana 45. Hata ni Soraya. Oh, Solai. Oh, ndio Githurai. Nasikia. Soraya na Ikuru. Itora rita gwenya kenywa. One hu. Asante sana baba yangu. Mara hule.
Mukera kende maiki ekuo. Mukera rai. Yaya una gari. Yes. Mwenye wa bari rai. Na kariyo ni ali kwa kelema mutukani oli kwa zojori. Yes. Na ndio fanyisho na chazo raisako matobere tione dereva bajiari. Na my daddy owe to jogo ekodo to rugaire. Ina na kiroro manyabo. Yes. Na yo tidio nayo. Asante sana. Thank you. Thank you so much. Igua sasa. Grashiri tara shoria. Hawayu arwanye. Nimeona message yako. Njomo wacha. Njomo si wacha wewe. Good one. Yes, how you know? Good morning. Hello. Jambo. Hello, salama sana Gamo. Niko fiti tena sana. Niko fiti kabisa. Bafla Gamo nado niko pegiri. Good. Kale mara hule. Nayo. Kale hule pole na madamu igwa. Yes. Kila mkara wake hotoka bazi. Wapendo wa matara. Yes. Ni kaba. Yeah. Wana jeshi na papa. Itawa na ogo. Good one. Titoa sai wa marigiti. Thank you baba yangu. Na matidega hamwe na githega na deyo mege. Thank you. Onagera muthaja mwega wina irathimo cia Ngai. Tangana ni kanitha wangu ugituhoere. Asante lazima. Asante. Acha mudogo tu Grace Moai, makina mudogo tu Hira Mumaina. Hapo pamoja. Songa nayo. Oja kidogo. Hiyo lazima itaenda. Ukuje tije ribo ro mudogo tu Grace Moai. Ati odumu na Hira Mumaina. Nakuwekelea sahu. Manake wewe ni beshte yangu, ukitisha mimi nakujenga. Ndikoragwa na huru na mudu, si ndio? Jambo kira. Mwana yukoragwa na makoro kalega kuyathi musitu. Kuna kuigirero. Halo Inoro. Jambo. Jambo sana Jambo. Yes. Inoro ito fanya kile kumbe roho kana nguvu. Yana kumaki yako wewe. Yes. Kana jia na mudogo to mwagi dawai. Na mudogo to tuweza wa marigiti hapo na kwa tarbu. Mudogo tacho ni kitanya kiria muno na mudogo gutajira wake huyo ni kumugute hau. Wa bida ni ndede naze ulije sapa mukuma mugo na mero wa murugaro. Yes. Yonga muga todo wakamano. Sita shirena wanyeka makani kana na ya sashia mani. Yes. Jaba doko le. Wajo mbalimbali kumbuka na shana jeni wake. Mtu tanga waka mago na bele kitu na gaje mmeke havuge. Yes. Oda meka mtabwende ke yena le msemo kijogo le. Na wajeni wagedega oda matika ha mitambo ile kitawatarbu. Yes. Thank you baba yangu. Aya, tiro tagaja dai kadinya ngala si hada wega. Shihada wega tha ikomi. Cia kiroko tukisonga nayo hadi tamati. Kwa niko Inoro mushie awo tukinotana na mimi nafurahiaga tukibonga na wewe, si ndio? Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Nĩtũtwarana ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Shesheni hakuhe nawe.
Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Bas mambo iko chonjo, mambo likagaja huenda yakaja leka nigerera ciade wega ana ikomija kiroko na rutoga no kuniko fagia turafagira ku korogyo ya request ciaku nigetha ndungata ikinya kundu guku akori kundu guku ni kuhate kundu guku ni guthabie akori tuhitetie kana twaria mĩario hihi ingihinga ndungata tukathabetie kundu guothe tufagie rikana no tuli hoithio ni mundu umwe ni kwira nyendaga rira twambirite tabarira itu ya Rashuria na tukimetiriha tugatiriha na mahoya tondu haria andu eri kana atatu mari hau niho Ngai ari riu nie ndi hau na ewe hau mwena ucio ungi Ngai witu hau sindio wega tukagitana kana iguru nigetha ona maundu baitu mayo kama kigacirite na magirite urogithemba orota kiu tondu undu ucio ti undu wa kawaida gukorwo ati nitwambiririe nawe tabarira okuma thaa thita tuka uguo tuka tukite uguo enyewe Mungu ni mkuu sindio. Bas alama kile mtabini na samia Mujirisi Original. Thank you so much Mujirisi Original. Wewe ni wafata gaithiria mundu gwitwo wakamuno wa Kirere wa Charles Maji na mundu gwitwo Muriithi wa Kang'ara othe makiara huke jemo please thakira mashabiki rubo gwitwo wanahotanira sawa sawa nitaitafuta kisha na maana daruona mimi nitawekelea vile vile tekelea nyingine zote vile vile yakagera hau ai vile vile ndingagera hau Chimono watu henia anywho raishi ni thaa 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakai move nemotare Inoro FM. Ni akuaga merigo yakwa enderea niye ndethino niye rona rucio irana leone toku no umothe Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niye na rucio irana leone toku no umothe Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe ndikogieka tondu Ngai ũyũ ni baba wako ũrĩa wama na ndangĩriga nĩrwo nĩ niĩ ona ngĩoneka te
ithete niendirinde rona rucio irana leone toku no mude gaine oe mavataro ma kwa mode niendirinde rona rucio irana leone toku no mude gaine oe mavataro ma kwa mode Dikogieka tondo gai niaonagia na utugi niaheaga kiria kiagĩrĩire ngoro yakwa ona mwĩrĩ niendirinde rona rũcio irana rĩone rĩtũku no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niendirinde rona rũcio irana rĩone rĩtũku no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe mahũa mothe we nĩũhumbaga ona nyoni cia rĩera-inĩ ũciheaga irio na gũtarĩ mĩgũnda na makũmbĩ niendirinde rona rũcio irana rĩone rĩtũku no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niendirinde rona rũcio irana rĩone rĩtũku no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe nengenagande thĩinĩ wa Ngai na nĩngũina ta nyoni nĩnjũĩ atĩ baba nĩarĩmenyagĩrĩra hingo ciothe niendirinde rona rũcio irana rĩone rĩtũku no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niendirinde rona rũcio irana rĩone rĩtũku no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe na rĩu no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe na rĩu no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe na rĩu no mũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe Asante wega Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe ayaya sikia manjama aya Helen Mwai
na muruge tuhira mumai na rwimbo rwega muno rwambiriria gututhereria kundu guku. Are we together? Tukisonga nayo hadi samati. Aya muruge to Dr. Kivisho Dr. Paul Kivisho na rwimbo rweru na wiki inya na roko wega by the way. Kujite jomo nicheze moja hii mupia ya muruge to Dr. Paul Kivisho ni gwira guku yimbo iria wetagia we ni iria guthakagira sawa tundu we nujigite haha thina mbere guteretanga thina mbere kwentertainana na tukahoho tukigira thina wa reality citu ciothe na tunasonga naye kwa njia hiyo iya Dr. Paul Kivisho. Hebu na tuisikie we waje tia gwe kana ukurathima. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku ndinyihitie ni gukorwo ndi mwiya nindakuhoya unjiguire tha baba niguo ihoya riakwo hote kurigwa mathina mokite mari maingi muno ngoro cia ndwaku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuiguire tha baba tweroherie witikio ngoro-ini citu. We Ngai nitugubatarite muno ngoro-ini citu nigetha uke ugarure miturire itu na ithwe tutire hindi tugacoka na thutha ringi. Nitwaguthaitha baba utuigue na ithwe tugutura nyumba-ini yaku. Hallelujah. Uho nyingi irahurutana thi imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩndakuhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtorania ithingithĩ icio ciothe. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Olagani no tunyani nĩ mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcabanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Ihoya rĩakwa Mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka nĩndagũthaitha
Aya basi, thank you. Itakuwa Dr. Paul Kifisho ribo ororwega kugatu nirebo rero na wiki nyere thaici na narukire ororwega sawa. Dekani shikana dekani 13 hituketie thaa 10 cia kiroko niguo gucagura tension ya kuhina Inooro FM mucie ni wotugi no tana tuhorerete oro idhari ni ya kwarahurana sawa tinde to nyingi tunapigana simu alafu tunarahurana si ndio mudogo to Paul John Githe John or Paul John Githe wakuma kula mudogo to Hilti. Acha nitafute hiyo. Ni John Githe Nyakuma mwana wa Hilti. Aje tuka pamoja tena sana. Tukipata nafasi murekereria agutohoithia. Tutajua hiyo maneno. Tutaangalia tu sidia tuko hapa sisi wote. Arahora Reverend David Mwangi na Dr. Wakangara sio ni Kanyi the dancer. Naenda kuona thank you so much baba yangu. Tuko firi. Songe nayo. Hello Inooro. Arahora nai? Munamakiria. Nokira kagara nene wa Kamanui. Mbere ndi gucokerie ngatho ikaguo na ndagitari Dr. Etagwo Kifisho Paul Mwangi Kifisho. Yes. Tuina nyimbo njega. Onehu. Akirathimwo na nduye na wira muingi no professor. Yes. Mundu gwitwo patron witu Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSUGW na mutumia wake. Komoririkania tukwamba guthoma kanitha wa pastor. Yes. Ndungata ya Ngai. Uturi wa muiru. None. Ona tuthoma tukiharagiria na ithuĩ gucoka kumagara. Yes. Ngia marathime na meke wega. Ndiagova mukana Michael Jogu na sister Jemima na Rusi wa Twana. Wangi Njogo na Njoroge wa Kigiro na Macaria Mukurio ndi muigire muci ucio. Yes. Mugirisi original. Na Kiamara na Maina wa kuria mwiki wa maguru ri. Ikana kudigana ni muko afida ni na mwalimu Jago ni na Njuguna wa Leso. Yes. Na mama Neria cia haria Koide. Ngaruri wa injinia arahuke. Yeah. Ojara uri wa miri wa Kanyanjara wa miri wa Murungaru ya papa iga wa Gacaru wa Magogo titwa sai wa Marigiti. Na Peter Githina othe na Beni Githina Njai Mmengeri. Yeah. Na ndenda ni wa Mikungi na andu akirere othe awasikure mundu gwitwo Muthii tene. Matiarahuke no ria wariganira akimenya rio ngoro-ine yakwa uguo niguo kuri mami witu. Thank you so much. Eta Mwanginda wa ndawa ndakakiriganire. Thank you mami witu. Umerage ni ndimendete nawe ngakwendithĩria muthenya mwega wa Sunday na wathie kanitha-inĩ wanyu ukageithia andu kamera ni mendetwo ni macambiki. Asante mama yangu. Thank you. Thank you. Aya good one. Jomo Wanyathira na Bosco nitutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Arashuria na Jomo Wanyathira. Inooro shesheni hakuhe nawe. Yes, hello Inooro. Jambo. Hello Inooro. Good morning. Jomo kwero wate. Ina thai muigi muno makeria na ngawe. Wala chuje. Yes. Nyade Jarore Maigano. Abe Jarore James. Yes. Ewu Kumurera. Yoke Jarore Simon Mwangi wa Gacunji. Ekore kwa hiyo kanyire. Na chao sikaizi. Thank you. The mere maikare mutambo-ini wa Inooro na maroke guthie kanitha. Asante sana. Thank you. Okay, good one. Nagira muthenya mwega ni thimo cia Ngai. Hello Inooro. Aya tukisonga nayo hadi tamati. Hello Jomo. Githia mwera mundu gwitu naiteke. Hello Inooro. Jambo. Hello. Yeah. Gato kajaro wapi boroa? Yes. Ile kadema la ule. Twende nayo. Jadi na mkera waka badi. John Githe nyara hiro titi boroa. Gitawar Magogo. Kika na furaje mari. Asante Jomo na uko na wewe kali mno. Asante sana baba yangu. Asante Jomo.
Ukarerwo na thina na riu uri ona thina ngwenda gukwira umuthi kuri maiguaga uguo no riu ngoro ciao iraraho gikeno no riu ngoro ciao iraraho gikeno riria kwina mathina ni kuri na mwihoko ona tathibitari ni kuri na mwihoko ona tanga mawira ni kuri na mwihoko ona tanga mawira ni kuri na mwihoko Mudu ni adoige mena dothibitari biruno kuneneha mararigo mekeate mwihoko wanyu weho gwenda mugie na hinya mae tumanaga riria kurathi gukia mae tumanaga riria kurathi gukia riria kwina mathina ni kuri na mwihoko ona tathibitari ni kuri na mwihoko ona twaga mawira ni kuri na mwihoko ona twaga mawira ni kuri na mwihoko utoire na gucokio kariga gukari atia kuma guciarwo gwaku utoire na mathina githomo wathomire urigagwo ni giake Muthenyo mwene ugukia yuari kwerekeire Muthenyo mwene ugukia yuari kwerekeire riria kwina mathina ni kuri na mwihoko ona tathibitari ni kuri na mwihoko ona twaga mawira ni kuri na mwihoko ona twaga mawira ni kuri na mwihoko Ketano kuma muthuri gwakua uenyige masira uturaga igotini andu anyu maturaga mamuherithagia na ciana makienda kumutunya indo-ini cianyu makienda kumutunya indo-ini cianyu riria kwina mathina ni kuri na mwihoko ona tathibitari ni kuri na mwihoko ona twaga mawira ni kuri na mwihoko ona twaga mawira ni kuri na mwihoko limonya lirikaga ni kuigirwo nyumba ciana kuraragira nundu wa kwaga mbeca reke ngwire murata ugie na wetereri Ruciora kundorowe tiga gute mwihoko Ruciora kundorowe tiga gute mwihoko riria kwina mathina ni kuri na mwihoko ona tathibitari ni kuri na mwihoko ona twaga mawira ni kuri na mwihoko ona twaga mawira ni kuri na mwihoko Danso a forklift Wafamua maovakado Geithikadani Dama wa mobile spares Dago ithia thimo Jeff Warugai Geithia maina wa mahoga ni muno Jerry Wauti Wapidi rangu Mwangaza Insurance Maina watu bros Nikuri na mwihoko Wapi Jesse Finance
ndagicokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria atĩ mothe mekĩkaga nyone wega rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire Jesu nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire gũtirĩ ũndũ ndanahoya wanakũrema no kwĩ hĩndĩ wanarega kũhingĩria kana kiuga eterera ihinda tikinyu thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa ngoro ĩkĩinama no nĩndacokia ngatho nĩ kũngũrĩria hĩndĩ ya mogwati meha na nĩtie nawe ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra ũhingũraga nĩ we ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire nĩwe njũĩ ũtanyũmbĩte ndainĩ ya maitũ wanyũmba ũkĩnyamũrĩra ũhonokio wahonokio ũkĩhe Roho Mũtheru mĩrango yothe ya mehio kĩhinga nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio ti niĩ ndagũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra ũhingũraga ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingũrire ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Thank you so much. Asante sana Edith Wairimona hukafena tuigore borwa amurugo tuona NTK Kamson kurina mwihoko nyimbo njega muno makalisa ithaa riri ria muthia ithaa riri ria kuinikiriria tabarira itu
ya kuihuria taburia itu ya rashuria tukisonga nayo hadi tamati tondu nducio ni andu afata muno makiria nagagikena tondu we nikoragwo tutwe matua maku makaria ndimanie naye twi hamwe Inoro FM, shesheni yaku we. Basi tutangaja tunasonga na vilivyo, si ndio? Idhaa yako barahura nanie ndakwalia muno idhaa riri tukakuadhi musiaku halo pole sana kisha akapotea. Agama message yako bado vile vile nazisoma zote manake wewe ni mtu wa maana. Halo Inoro. Halo Inoro. Jambo. Good morning Mr. Jambo Nyamira. Kama ndo bene githu. Akinya Kilimoro. Akire niguo. Ule rekere marahule. Marahule. Yagereria na nyina wa Karigo. Yes. Kora mirimo mitatu haria murimo wa mbere. Yes. Ana nyina wa ule tetaga Bethu wa Njiro wari akoragwo Eldoret ere my classmate. Na kĩrĩithĩ kĩa Eldoret. Rapo Bishop Mũrĩithia mwanake kũrĩa AIC agena mũthenya mwega na Eden arehareria gũtungatĩra ashirika AIC. Ona wegena mũthenya mwega brother. Atũrĩ athĩgĩtie ndomo. Ramũrĩrĩ. Udogweto Jaya Menge kũrĩa Mũmaricata Limoro. Yes. Akamano akĩrere nĩguo mũigwĩte hau. One ho. Jesi ya papa Mũrũngarũ. Udogweto ithe wa Gĩtawaru Magogo. Yes. Twaca iwa Marigiti. Uje Mũnyero wa Barire Kabatini Center. Yes. Pastor Francis Sidira kũrĩa Kĩrangi harĩa kũrigania na St. Breeders. Akuka wito etaguka kimuwe kũrĩa Mũkorobo thirĩ. Makinya hau ndo ocio. Kũrĩa warũmbania kũrĩa mĩcoru moro agena mũthenya mwega nĩ Ben Githu kuma Kilimoro. Asante sana Ben Githu. Good. Tukayuka nayo nigetha tuhote kũranĩria na andũ aingĩ. Ici thaa 10:30. Hii na imekataa ile kabisa. Ile imekataa. Hapa ndio tunasemaga. Ikikataa hakuna kufosi. Atijaribu tena. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Moshi watu ginotana. Yes, agone guo kore tunasonga naye. Hai Njomo. Naomba wimbo lukarikeje terere muno. Kule soe tuko pamoja tena sana. Nisio ni Joel wa T. Arahora muruge tu Duro. Dura Jogu na Dr. Paul Kivicho. Wakamono wakirere na aka Dr. Wakangara OGW. Simeko Jogu wakivirigu. Hai Noro githiri mashabiki othe. Na Pastor Ben, ni Pastor Ben na family yake. Wakora KAG Nyakariaga. Turamuthikiria tuli Kagu Stone City kule Old Jororok. Tumuthani kuma Kagu. Aya, jamaa yemwe ni mwega muno makiria arahura Reverend David Mwangi na David yani akanyithe dance tukoranite. Good morning jamaa kuma mwena wa Karia mune gacara. Wakirita na Jane gacara mara, okay? Itawol Magogo na gaceri gake. Na Nyadaura United Group of the makiara, okay? Safi, thank you. Hello Inoro. Jambo. Good morning. Anyite makanika hii. Anyike mekanika ndio. Kademe harure. Hali ale dia kutuiguya na dadi. Kademe horetie. Okay. Aigere mundu muge digera gwikira round riu ri. Thank you. Demete hau. Asante. Idaga ceri. Kurime hale Mũrũngarũ. Oneho. Wa Bidani. Thank you. Takeja na Dedani. Masalo kimo matithiaga na magiro na Sunday na etaguo. Ona etaguo. Thank you so much. Aya Dedani wa Mkungi. Ukiara hukio na hali ho the ukiri. Aya, ndio hiyo sasa. Tuna na mbele ya gai. Aya basi tukalisha tukue moja. Halo Inoro. Ebe munene. Yey. Getago bogo wa Bidani. Kwa hiyo tena divitu. Igweta mudo wa Primoroi. Yes. Rego muduri wa kwaita wanyika makanika da nathika mo wa Bidani. Ureta ugetawa gaceri gakiri. Yes. Au ngwira maina wa maguru mwata kwa muno ri. Wagijo kwa kariga ni ya gwafa mkori. Wakamano wakire na tu wa twanari. Wajai wake oine jika ni guka. No ginya.
Enda diwa mekongire. Yes. Na kadaka ke kuriga muthuri mwata wakwa muno ri. Mweci wa murungaru ri. Acio the na Paulo pano ina ri. Na Paulo ngwe matika ukandu so atwana. Thank you. Asante sana. Tuhonoke kidogo. Makune makogania Jirashia kune nyike Jehova Musake orera kwa njerero Yetueka moreithia wa ngondu Wamwareire reke ingaine Oneo yalio tira yaku Fidao nilele alegire Kurekele Israeli Walagire marigidali Oneo yalio tira yaku Jehova nileo lito aliaku Monene waita Chila iliogeraga nyinge Wendo ngegetarereka Titheruga indo tarereka gore otarie Ugati waku ni munene Mwikire waku wa maundu naguo ni ngurani Ndungitarereka gore otarie Nĩũbatie kũgocwo na gũtĩo Wĩre gĩthima-inĩ ndĩ monju Mũraika oke anjuge maĩ Anjuga maĩ ngaga mũndũ Ũngĩnjikia kuo nyone onio Mũraika gũka no njĩre Nawe kwere no jiremwe Kiriga koya no jirenge Wendo ngegetarereka Jehova nilio ritwa riaku Wewe munene waita Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wendo ngegetarereka Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene Ndũngĩtarĩrĩka Jehova Ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ We nĩwe mũnene wa ita Naturaga ndĩgĩtumumu Kioyanda kokeaka maitho Kiuga gera mbeciro wamu Oneo yalio njĩra yaku Mũthamaki warĩ na igweta Ngai kĩrwara mũrimũ wa mangũ Kiuga getha mbecoro tani Oneo yalio njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku Wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wendo ngĩgĩtarĩrĩka
Doarinenema Gai Alemire Marifitare Naoneire Kiongonaine Oneo Yaliotira Yaku Shoiliana Toilento Eto Gaganayo Gagamwehoko Noreiro Kiongonaine Oneo Yaliotira Yaku Jehovah Eleole Toaleaku Wewe monene maita Tira iriogera ya nenyinge Wendo ngegetarereka Sio dande boraga Nare muhene moshuka ni uyokoketora Sirashia kunenyinge Iriogera gogyoka goteithora andu aria makwihokete Gwiondeire na maitho makwa Ugwende na wĩira mũiganu Wĩkaga maũndũ manene Marĩa matangĩtarĩrĩka Kũhonania nĩ ũhonanagia Kuohora nĩ wohoraga Kũrathima nĩ ũrathimaga Wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Ewe mũnene wa ita Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wendo ngĩgĩtarĩrĩka Ewe mũnene wa ita Jehova Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka Ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme Ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya Roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova Amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Haya basi, good one. Good one rĩborore mũno makĩria. Good. Rũtũmaga mũndũ arikire. Haya tigĩtĩrĩka nĩ 15 nĩgetha cihande wega thaa cigana? No ti 15. 18 nĩgetha cihande wega thaa 11. Nĩtũthiĩtie ũguo na njĩra ĩgwete. Sawa sawa, asante sana. Hello, good morning. Good morning. Jambo. Kamano ndũkĩreke tũgĩthiĩ mbere ya Ngai githĩ tiguo ugire. Ũrĩa ũkwenda mami witũ. Rĩu nĩ kũhoya tũkũhoya. Yes. Na tũririkane kiugo gĩ thĩinĩ wa Jeremiah 33. Mũhari wa gatatũ. Yes. Kiugĩte ta kĩngaĩre. Na nĩ ngũgwĩtĩka. Yes. Nguonie maũndũ manene. Marĩa ũtũĩ. Yes. Nĩ kiugo kĩa Ngai oigĩte atĩ ona twamũkaĩra. Na maũndũ marĩa mehitho-inĩ nĩ egũtuonia. Yes. Nakĩo kiugo gĩ thĩinĩ wa Isaia 45. Mũhari wa 7 gĩkoiga ũũ. Yes. Atĩ Ngai nĩ egũtuonia ũtonga witũ ũrĩa ũhithĩtwo ũhaĩtwo kũndũ gũtoĩyo. Koguo kũrĩ ona indo citũ nyingĩ twetereire he Ngai githĩ tiguo? Nĩguo mami witũ. Reke tũthiĩ mbere ya Ngai. Safi. Nĩ twagũtĩĩa Ngai mwega na mũigua tha rũcinĩ rwega. Kuona wega atĩ ti-itherũ nĩ wĩtĩkĩrire gũtwarahũra mũthamaki mwega watũrũgamia thũrimo cia moko na cia magũrũ Ngai wa kĩgongona ti ũrĩa tũgwĩkĩte maũndũ marĩa magĩrĩire no nĩ tha ciaku Ngai kũhũthĩkĩte ritho rĩaku rĩrĩa rĩ tha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩtarĩ njereri ũkahũthĩka guoko gwaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũu gũtarĩ kũnju Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ twahĩtũka kĩbindi-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ kĩaracũria tũtongoretio nĩ Jomo wa Nyathira mũthamaki mwega na rĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ no tũramũiga moko-inĩ maku agĩcoka kumagara ona agĩcoka gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai wa kĩgongona
Muthamaki mwega ihinda rĩrĩ rĩngĩ no tũreterera ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ agĩũka gũtũrathima na ciugo njega cia Ngai wa kĩgongona. Ihinda rĩrĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ thirikari itũ mũthamaki mwega ĩtongoretio nĩ President Ruto. Ngai ithe witũ mwega na mũigua tha ũmũhe ũgĩ ta ũrĩa waheire Suleimani Ngai wa kĩgongona, na nĩgetha ahote gũtongoria mahinda maya Ngai ithe witũ amatu-inĩ maritũhĩte ũguo Ngai. Mũthamaki mwega tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa othe marĩ wathani-inĩ, ona arĩa matirĩrĩire bũrũri ũyũ witũ Ngai ithe witũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ Ngai onao maiguĩre tha. Nĩ kũrĩ na arwaru marwarĩte magakoma mathibitarĩ, ona angĩ makarwarĩra mĩciĩ Ngai ithe witũ amatu-inĩ, kũringana na hatĩka Ngai ithe witũ amatu-inĩ iria cikuo Ngai ithe witũ wa igũrũ ũmaiguĩre tha mũthamaki wa kĩgongona. Ciana citũ nacio irĩ gũkũ mĩciĩ Ngai ithe witũ hingĩte macukuru, nĩ tũramaririkana mwathani ũmagitĩre na makĩrio meke wega Ngai ithe witũ amatu-inĩ mĩgendere yao yothe, ona makĩria kũmonia nyũmba cia gũthiĩ kanitha-inĩ Ngai ithe witũ amatu-inĩ, tondũ kũu nokuo kwagĩrĩire baba. Nacio barabara citũ rĩ tũgũcikaba na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ, ona makĩria rĩrĩ tũraigua mĩtino mĩingĩ ya barabara tukaigua tũkĩmaka mwathani. Tũiguĩre tha no twĩke maũndũ mega Ngai wa kĩgongona, kuona wega atĩ ti itherũ kũrĩa guothe wathiaga ũgĩkaga wega rĩ, ona rĩu twetereire ũthiĩ na mbere na gũtuĩka maũndũ mega mũthamaki mwega. Na ceceni ĩno itũ ya Inooro Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũraririkana SK Macharia Ngai ithe witũ amatu-inĩ ona ndungata yake mũtumia wake Ngai ũmaiguĩre tha tondũ nĩ marehire kĩande gitũ kĩande tũrĩragĩre ho mũthamaki wa gũtũũra. Ngai ithe witũ ona thikĩrĩria othe matikũriganĩra, arĩa mahũraga thimũ na arĩa matahũraga rĩ maiguĩre tha no meke maũndũ mega Ngai wa kĩgongona. Tũrahoya na mama nini tũkĩmenyaga wega kwĩna maingĩ tũtakwĩrĩte, no nĩ atĩrĩrĩ mwathani, kuona wega atĩ no meciria maitũ marĩ mothe no gatwĩciria ma thayũ rĩ thiũgĩtuĩkaga wega Ngai wa kĩgongona, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. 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 Nĩ ndakena. Asante mama yangu. No thiĩ thayũ. Okay. No rathimwo mũno. Ona rathimwo mami witũ. Amen. Haya basi. Thank you. Haya tidutagaja tha ici mũndũ gwĩtwo rĩrĩ andũ othe arĩa bai marahũke mokere tugacokeria Ngai witũ ngatho, ndũkariganĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Father mũrata wakwa gwĩtwo wa parish ya Kiambu etagwo Father Gabriel, ũcio wanjĩrũguo nĩ Boni Kimani, na agĩthirie taxi drivers othe harĩa Archives CBD na mekuagĩra mwena wa taũni. Wasalimike wote, wasalimike wote. Bas, kishokereria tukerutũrane, bye bye.